TV titagoko kumagwo. Mwirore riri ngombe yake ni ajia kurugira na ndoi ithaa riria riagiriirwo gukorwo ikiheo ndume riria wona ubatie heo ndume ihoreire he mathaa tutaraga hau riria yajirie na riria ikurikiriria twajirie na rita kenda hidio na riu 3 lita 250. Mishesheni ya Inoro TV. Good morning. Yes, good morning Njoroge. Ndi mwega muno kama uti na kauru ho waku. Kwega ruci. Ndiraire wega. Wega biyo. Nyona ni ndaire wega. Ndirega kungeithio guo. Na nika ngacokia ngatho. Niguo. To ni mweri 5. Twatigia thiko 10. Tuheo warubaje. Mweri wa 5 kinye nuthu. Niguo. Na tukera Ngai ni wega. Yo rani na weekend ihana atia. Weekend yakwa rari njaga muthenya wa ira ndatindire kuria radio-ini. Of course. Kuma thaa 7 ni undu wa ngogo yo. Thutha ucio ndiragithie weru taringi. Muthenya wa juma naguo ri ndatindire matura kuria kahua-ini gakwa. Ndirahanda kahua. Ndina kahua kega muno. Ndire caria ciro wa ciana njire uhoro wa kahua. Twana nyona ndendete kahua. Koguo ni weekend yakwa rari njaga yakwira hanaga atia. Ndiaturirwo na ni matura. Ndiari ground. Niguo. Ninathie kundu ndiraikaririo mucii ukirorera uria bururi uragithie na tugakira Ngai ni mwega niguo tondu twi muoyo no turakena uria bururi urathi tutingite maitho no ndero ngwire atiriri ni mundu watuhe kigo gitu kia muthenya wa umuthi ati ndukaige mwihoko waku hari anene acha nikio kia Ngai ticigo ciakwa cia kanua turia ni ibuku riri kurathoma ni thaburi igana ria 46 146 kamuhariga ithatu ikoiga ndukaige mwihoko waku hari anene mundu ri ndangihota guguteithia ndukaige mwihoko waku hari anene mundu ri ndangihota guguteithia Ngai no yo ngota guteithia anene tigana nawo tia kuya mwihoko waku hari anene ni ugutika disappointed nikirikanio kiratwira uguo na ni thaburi igana ria 40 ena na ithathatu 146 na thaburi niyo Psalms muhari wa gatatu na twatumirwo ni Esrom Reverend Esrom thengio muno niho tugaga mwathani arathime ciugo ciake na riu ritwa riake riamure ritwa rigocagwo tene na tene Ngai ni mwega hindi ciothe Ngai ni mwega ithuĩ nĩ tucenjagia God is good all the time and all the time God is good and that is his nature na waikuruka kianda kuri arata kukamera Mungu ni mwema macokagia na gĩthwari kĩega kila wakati Mungu ni mwema rucini rwega Njoroge rwa Jumatatu ya mbere hino ni ya mbere tiguo tondu ni mweri 5 mweri wa gatano ni tukorwo tukari uhoro wa barabara bururi-ini waki wa barabara wiro wa ukinyete ha ni barabara iria ko irakwo atia irakwo na mbia cigana na ikari kare wiro ucio kana nderetio tukorwo nayo mwandiki mukaru kuria gwa barabara ugwito engineer Joseph Bogua na ni wekaga ni kumuria hori wa barabara ona na ngomuria horo wa barabara ndorite ngwirite ni engineer wa barabara yo Njoroge ndegure ria president ya Ikino ni ugire kwa jamwitire Bogua agure tuko hapa na engineer Bogua wewe Bogua hiyo barabara kuma Ikino nginya Karia kore kwa haria bari ya githire iyo ni barabara njuru muno niguo na kagekete go gakuma haria ngemo ruko ni kayanageria kayo kuma haria ngemo abate nginya muranda-ini riu umuthi ciuri cio ciothe mucirehe maundu mothe makonie barabara maigirirwo metha-ini mundu ina kiuria kigie bara yani ona engineer Bogua ni aguka itha igima no cio ni mwandiki mukaru thini wa ministry ya barabara hatiri ungi ungikora o hatiri ungi urakora muci ucio tukumũria atiriri ateti itu mangire kana andũ muthurite mangire guthi kuria barabara ri itwe muingi no tumukinyire agikoti kiuria political ni agucokia ndiamini atiriri ateti aria mekuo taru for example maiga matirenda guthi Kolombe barabara ri ituri
aikaria kodo fulani tuge magumo kana kuna ri no tuhote gukinyira no tuhote gutuma petition twakirwo bara mumitume bunge no tikwe ministry tondu representative wanyu akoragwo thiini wa bunge ya bururi koguo ni ari atha igire nda ku ngoro ari atha igire tukorana mundu witagwo riri Joseph Kinyanjui Pastor Kinyanjui ikeriria maundu mengi uhoro wa kuramata mucii nderetio ni njaga muno ya mucii tondu maundu mothe Njoroge manjagia na mucii bururi wakagwo kuma mucii itura riakagwo kuma mucii na mucii naguo wakagwo ni muthuri na mutumia Ngai agacoka akamarathimira ciana koguo itura na bururi ciambitie haria mucii-ini nikio ngoigua nderetio njaga muno na ningumieterera ona nie ndimithikiririe ndugakue ngoro ni undu woguo wa kiria tondu ndamenya gacira karia ugereire no ne tugukiuria engineer Mbogua oka na ni ndeto tukwaria muno ona ni tukwaria horo wa barabara ino ya Naikuru iria irauma haha Rironi ethie nginya Mau Summit etwekania Naikuru gatagati na kongehoteka gathie nginya Maraba na ni hoyaga barabara ni ndikaraga mwena ucio ni hoyaga mwikiro barabara yo duo tondu mundu othe wanagira barabara ni barabara ni ugwati ni barabara yo uri no ukoro guthia airport kana guthiaga handu nginya thibitari ucererwo no tamenya mundu mwe wa kuria Naikuru reto Dr. Peter Bae yarahura na ganenda gitiga Senate ku tamenya ni arahura barabara yo ndarenda yako hai mundu reto Peter Bae ari MC wa Kabathi na hindi ari wira kwa thirikari ni ararugama Naikuru ni arahura waki wa barabara yo ya kuma Rironi guthie Mau Summit tukurora ndete na njira ndikino reke ngwire kire kya gwikirwo ngatheti-ri turatuika atiriri kuma 2014 nginya 2022 ni gwitangitwo ciringi bilioni 22 ati ciendago ciarahure andu ethi no ikiakinyaniirie ni miradi etiganite kuma mbeca cikaneano ni World Bank gukambiririo maundu kuria kwa Grigasha gukambiririo maundu kuria kwa ministry ya andu ethi gukambiririo taru mubango wetagwo KEOP ogwetagwo Nyota na mbeca icio ciothe wagithinji ciari eteithiriria andu ethi kuona mawira maya matari moneka aya cikambiririo nigetha moyuthi eyandike ndari ahota kwiyandika na mbeca ici ciakinyirwo ri kirahanire githiururi athurimia mathabu makinyira mbeca ici matinona mutwe wacio kana mutingoe wacio ona nikio njira na githungu heki guhuthagira gitagwo zero impact ati mbeca icio na cieka uruo ri ona ni handike no impact on the country's economy tondu maundu ma mendagwo makurie andu ethi meyukiririe undu ati ni gukoneka impact ya maundu macio anake kirio no mwe wokiririo iyo ni gatheti ya Daily Nation turore The Standard ni undu wa mathaa The Standard iratwira atiriri ni hindi ito ya kuruma na ni irarumia Raila baile gatheti yo muthiri Raila irarumia tonyete kwa Raila pio igatonya gwake mucii ikoiga Raila Odinga hindi ciothe twarikia githurano ri Raila uria ukoragwo hindi ya kampeni mugambo wa andu aria hinyiririku ri acokaga akagaruruka agatuika wa kugunika riu kiuria gikorio Raila ni bururi wendete muno kana ni kwigeta haria ho kugunikira we mwenye kana ni ka hari indo irokira no tugacoka tukerwo ni mundu mwatiriri siasa ni biashara family ya Jaramogi Oginga Odinga yoete siasa ta biashara ni kuo njorithia monjorithagia kuo tondu Raila ri ni mageithanirie na Moi mageithania na Kibaki na magicoka mageithania na Kenyatta na magatwira hindi ciothe tweka githurano na riu ni marageithaniria na President Ruto ri Raila arehaga ngahiha thutha wa ngahiha icio ri agetwo agatuika wa gwika atia tariu ha turehirwo andu ana a family yao aria mahetwo mawira mekwiko hena brother yake wetagwo Oburu Oginga wa miaka 81 no ithi tiguthura thuritwo ni senator wa Siaya guthura thuritwo mundu wa guthura no gatungiuri ithi andu akuria kwa mamuthurite ni andu akwa mamuthurire hena ngiretwo Wenwa Akinyi no ni sister ya Raila Odinga na athuritwo nginya chairperson wa kiritwo Kenya Marine and Fisheries Research Institute mwari wa Raila wetagwo Winnie Odinga ri niwe kihinganda giake ri ni mubunge wa Yara ndatumitwo ku ni ODM Jaoko Oburu Jaoko Oburu ni wa ru Dr. Oginga Oburu Oburu Oginga tiumwe waria marakehirwo wira wa gwetara president maundu megi utonga wa bururi no iria ciakirirwo rito muno ni undu wa mathaa na aria heo wira kwa Kanora Sanga eta CC wa barabara neguo no iria ciagikirwo rito muno ri ni ndeto ikunjekira kieha ati president araikirio kiratwe kuria Migori akiariria andu Ruto shoe down ngatheti ya The Standard yandikana ni akira kabisha kau
arekirio kiratu no ni harahotire kwegitira etina muringa kuria account ya Migori kuria arathi na mbere na icera ria maendeleo. Haya, reke tambe tukirie kama uwe ni njokere na mohoro maitu maitha riri then thutha ucio ri tumuramure ngatheti maundu macio ma president gwikirio kiratu maundu ma Raila Odinga maundu ma Mbeũ Njĩthĩ na Gachagua gukorwo na atongoria kuria wa Munyoro na maundu mage magitikanite bara mari ngatheti na tungihota turikie gatene nigetha engineer Mbugua age na ihinda inene tondu ciuria cia mabarabara ni iguka Njoroge urashira na mundu uria woigira barabara itire agwo ri ni hakwa ni ireagwo ni ona ni hakwa ri ni ndimitanukaga na ningi gwa barabara yagiakwo tondu taru barabara ya Thika super highway ri na barabara cia bypass maundu maria utongoreire hete ri ona itirari ni uria waciakire acha ni ithuĩ turarira koguo uria woigira ndekuria barabara ai ni hakwa na Njoroge nicio turiagira kae tohota atia guka wira he gutari fara muti na dika ni accident ndakora haria Kiambu Road haria riri nana haria sherere ujira onyu magutoka andu makureithia hau uguo hau akora kihuraga kona waitu ka Evergreen ri ndakora ta hena accident na mundu agikirwa ni undu wa mathaa niguo no hakire na andu haya tukoka ni megutangikirwo ni aria mefara hindi yo thengi muno mwiroreri karibu sana 2248 ni namba itu ya SMS na no waririe Njoroge nginya TikTok. na mbere guikarania reke guthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri na ritwa rakwa ni Njoroge wa Githĩnji. Andũ nĩ maikĩtio ngono makigwetanio na njũragano ya mũmbunge wa Kasipul Charles Were Ong'ondo uria gukirikana ati kana gukiringana na uthuthuria uria wiyumiritie umwe wa ekwirwa cio ni afitha wa borithi wa ruhonge rwa AP na kuringana na mitambo ya thimu na mbica CCTV kurekana niwe mwikwirwo munene jama-inĩ ĩno. Njenga wa Mbũi nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Thiko ya gatatu thuthuria wa gwethana na aria matabanirie jama ya kuraga mũmbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo. Mbica cia CCTV hamwe na mitambo ya thimu nĩ igwetanĩtie abitha ũmwe wa borithi wa gĩkĩro kĩa AP ta mwĩkwĩrwo mũnene jama-inĩ ĩyo ũrĩa ũnyitĩtwo hamwe na andũ angĩ atatũ. Kũringana na ũthuthuria, ngari ya mwĩkwĩrwo nĩyo yambĩte kũhũthĩka kũrũmĩrĩra mũmbunge ũcio. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere kumbũka muthenya ũrĩa mũmbunge Ong'ondo Were arathirwo, haha nĩ harĩ na ngari yaikarire kwa ihinda ina andũ erĩ ukirikana meroragira mithiire ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mbunge metereire ngari ĩrĩa arĩ nayo yume. O kũratuĩka ngari ĩyo noyo yakuire ekwĩrwo mwena wa Railways thutha wa gũtabania ngero ĩyo makuĩtwo nĩ nduthi na thutha wa kũhithũkĩrwo mwena wa Pangani. Ngari ĩyo nĩ ĩmwe ya iria ihithũkĩtio hamwe na rithathi na mĩhuko ya gũcikua. O mwĩkwĩrwo ũngĩ anyitĩirwo mwena wa Umoja 3. Mwĩkwĩrwo wa gatatũ akira maabitha borithi nĩoĩ kũrĩa mũcinga ũrĩa wahũthĩkire jama-inĩ ĩyo ũrĩ, no nginyagia rĩu ndũrĩ ũronekana. O President William Ruto nĩakũmithĩtie gĩko kĩu akiuga arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩmegũkorana na guoko kũraihu kwa watho. Juzi tumepata matatizo makubwa, tukampoteza mbunge wetu Bwana Ong'ondo Were, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kasipul na watu wa Homa Bay, wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them and we will go after their collaborators mpaka tuhakikisha kwamba kitendo kama hicho hakifanyiki tena katika taifa letu la Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambũi. Nĩwega mũno Njenga wa Wambũi. Andũ makĩria ma 70 makomete thibitarĩ-inĩ itiganĩte mwena wa Gĩthii thutha wa kũgurara ngũĩ-inĩ iria iratũkire thĩinĩ wa ngucanio gatagatĩ ga Shabana FC na Gor Mahia kĩwanja-inĩ kĩa Gusii.
Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kisii augĩte andũ erĩ harĩ arĩa maragurarire marĩ hatĩka-inĩ. Mbĩtĩka ĩno no ĩrathire na mbere ona thengia wa ngũĩ na haro ĩrehĩrĩria mũico-inĩ rĩrĩa timu ya Gor Mahia irahotire ngucanio na Gor 1-0. Abitha a borithi marahũthĩrire ndogo ya gũita maithori kũhoreria macambĩki ya timu ya Shabana arĩa marareganĩte na moimĩrĩra macio. Anatoka Aero Battalion Branch. Chenye imefanyika, tumepigwa na mafans wa Shabana, watatu wamekufa, wametukata kwa panga, lakini sisi ni watu wa Mungu, tumewasamehe. The tension, it could be people never followed the guidelines that were given. From G1 to G10 to G9, they were issued for the Shabana funds. G10 to G13 were issued for the Gor funds. The moment these stands were not upheld, then we had a crisis in the field, and that is when now tension started. But hii mpira imechezwa vizuri, lakini hao watu wamezoea kupiga sisi. Wakati tulikuwa tunacheza mpira hapa Kodero walitupiga. Leo pia tumeona wanataka vita. Wakuje pole pole. Game ilikuwa vizuri, but vile mafans waliingia wengi kushinda the capacity ya stadium. Tension ilianza. And then security apparatus kulikuwa na lapses kidogo. Sababu usually wao ndio wana barricade between fans wa hii team na hii team nyingine. Hiyo haikufanyika. Atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM nĩmokĩrĩire na njĩra nene aruna ao arĩa maroneka gũkararania na ũiguano wa kĩama kĩa ODM kũrutania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza. Makĩria marĩ kaunti-inĩ ya Migori kũrĩa President Ruto arugũrĩtie icera rĩa thikũ ithatũ. Atongoria aya ningĩ nĩmanyũrũrĩtie ngwatanĩro njerũ ĩrĩa ĩrombwo nĩ atongoria arĩa marang'ethanĩra na thirikari magĩtanya gũkainũkia President Ruto mwaka wa 2027. Wangũi wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ wori na ũhoro ũcio makĩria. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Suna East kaunti-inĩ ya Migori nĩkuo President William Ruto anyitanĩire na atongoria athure na thirikari igongona-inĩ rĩa hamwe rĩa mahoya ma mũthenya wa Kiumia. Ũteti wĩgiĩ thiriti ya kĩama kĩa ODM na thirikari ya Kenya Kwanza nĩcio ndeto iria irungĩtwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ na njĩra nene. Atongoria a ODM makiuga nĩ monete umithio mũnene wa ũthii wa na mbere gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza kuma maingĩra thirikari-inĩ. We have been in arrangements before, political arrangements and partnerships. But if there is a partnership that is well-meaning, if there is a partnership that is well guided, Your Excellency, it is this partnership that our people have made with you. Na Mungu ametupatia nafasi ya kipekee katika serikali hii ya broad-based, serikali ya mapana na marefu, ya kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Nĩmokĩrĩire na njĩra nene aruna ao thĩinĩ wa ODM arĩa maroneka kwenda kũregana na ũiguano ũyũ, mũrũgamo ũrĩa President Ruto onekete kũnyita mbaru akiuga matianyitanire nĩguo macindane no nĩguo matungate bũrũri na ũrũmwe. And for those naysayers, especially in our midst, who still think that we can go backwards, they are daydreaming. If you want to know who understands the body language of Raila Odinga, check what Mbadi is saying. And then stop listening to any other people. We are moving forward. Some leaders from this community are promising that they want to go back to jail or they want to go back to the streets. I want to tell those leaders that some of them, they are so advanced in age that if they go back to jail, they will not come out. Those who are annoyed, who think that this broad-based government is not right, they are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from without? The commitment we made to ODM to work together is not going to be a working together to compete against one another. We are going to collaborate, we are going to partner, we are going to work together. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ ngwatanĩro njerũ ya atongoria arĩa marang'ethanĩra na thirikari nĩ nyũrũrĩtio na njĩra nene. Atongoria aya makiuga gĩkundi gĩkĩ gũtirĩ na wathi mwerũ kĩngĩrehera bũrũri ta ũrĩa mareĩra. Sasa ati wanapiga picha ati Audacity of Hope, ati New Dawn. Nikaangalia picha namna hii, naona Martha Karua, naona Rigathi Gachagua, naona Mukisa Kitui, naona inaitwa nani ile mwingine ile
Chris Wamalwa, Eugene Wamalwa, naona watu tumetembea nao miaka mingi. Icera-inĩ rĩrĩ rĩa thikũ ithatũ gũkũ Migori, President William Ruto egũkorwo akĩrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nega muno Wangui wa Mwangi nĩ ndwa riboti akutabatikĩrio rohani tũgĩcokeria nĩguo kũmenyithia nake mũnini wa president arauga atĩ thirikari ndĩrĩ na gũcindanĩra cindana na andũ a mũng'ethanĩro. Icio tũgũcokereria nacio reke tũbatikĩrie. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Muraiko waku murekia bi. Samirwa ni mwago. Ngamwona ucio pasa. Akajira nikia handire guku. Wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Uhonokio winaguo na mwarigwe na igu. Ndukunye gutogwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia rugeire ahunjia acio ange njogo ciothe. Goku gicunje ga 10 na uriira story. Niki itari ndakuhe. Thayo wa ngoro niki utari wahe. Nginyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari. Gukuhorera ni mucorore bitu. Kana ni muhiki ungira urakwa Ikamuru karangia. Utatoka. Niye. Dukana hitukuone magegania ma Central Cinema. Marigo methege bao. Nĩgũra na muonia wendo. Wendo uri kwatae kwendaga. Ngai. O muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na irio. Thirikari ndĩrĩ na macindano kana ndĩrĩ macindano-inĩ na mwaho wa mũng'ethanĩro ĩndĩ ĩrorereirie kana ĩrorereirie maitho mayo harĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ. Mũnini wa president Kithure Kindiki niwe ũheanĩte mũrũgamo ũyũ arĩ igegania Gatũndũ ya rũgongo hĩndĩ ya mũcemanio ya kũhũra njeki ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia. Mwandĩki Towerũ wa Mwangi nĩwe ũrarĩ mwena ũcio na arakĩharĩria riboti ĩno. Akiaria igongona-inĩ rĩa kũhũra njeki ikundi cia mama mboga na atwarithia nduthi Gatũndũ ya rũgongo, mũnini wa president Kithure Kindiki augĩte atĩ gũtirĩ mũndũ thirikari ĩna macindano nake, ona arĩa makoretwo makĩgeria kuonania ta thirikari ĩna macindano nginyagia na kanitha. So our competition is not against any politician. We are not competing with any politician. We are not competing with anybody. Hata juzi nimeona kuna wengine walikuwa wanataka kutuletea ati kuna mashindano baina ya serikali na kanisa. Kindiki athiĩte na mbere na kuga atĩ thirikari nĩ ĩrĩ na mũrigo mũnene wa gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo iria yerĩire mũingĩ wa bũrũri, akiuga rĩu kũrĩ na mbeca cia kũigana cia kũrĩkia tabarĩra ciothe iria cikwamĩte. Nimeona watu wengine wanatukejeli huko nje ati wanatuambia hatujui siasa, ati hatujui kwa campaign, ati hao ndio wanajua siasa. My friend, Biblia inasema ya kwamba kila kitu iko na majira yake. Kuna wakati wa kazi na wakati wa siasa, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, wakati ya sinamna hiyo. So this is the time for work. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa akiuga matikwenyenyio nĩ gĩkundi kĩa ateti arĩa mareyũmba, akiuga atĩ matirĩ na kĩoneki. A confederation of tribal chiefs and failed political rejects today. Your Excellency, as you say, attempting to be now the cleverest people in the country. We want to tell them we shall not be diverted from the focus we have on delivering on our manifesto.
and we shall remain focused. Abunge arĩa makumagaritie Kindiki mathiĩte na mbere na kuga atĩ matirenya ĩndĩ magũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ nĩguo makinyanirie tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ. Hiyo ward haina hospitali pia. Hata mtoto hawezi zaliwa huko. Kanda henania. Niguo. Tunaomba hospitali. Baraza Maumau 1B ambayo inaanza pale Wangoi inakuja mpaka pale Kakoe. Hiyo ndio inagusa Gatundu South na Gatundu North. Tafadhali tunakuomba ushughulikie hiyo maneno. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mathiĩte na mbere na kũnyũrũria mwoho wa mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua makiuga nĩ njĩra morĩte. Kwetu kuna watu wamekutana, nimewaacha huko saa hii na nikasema hakuna kufanyia mkutano ya siasa nje. Nikawafungia kwa mtu binafsi, nikawaambia wafanyie mkutano kwa mtu binafsi. Uteti wa mwaka wa 2027 uthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria atongoria thirikari-inĩ maugĩte matirenyenyio ĩndĩ marorereirie maitho mao harĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatundu ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ wega mũno Werũ wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku kuma mũno ũcio wa Gatundu na nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara mohoro magĩkoma mũkĩra na cihanda thaa ithano hĩndĩ ya tabarĩra ya uga waku. Lawrence Ndekere wĩ kũrĩa Texas, Dallas, Texas ũranjĩra kuma rarĩ nĩ kwanyu mwena wa Gatundu North. Mũndũ gwĩtwo Bernard wa Marema Pastor geithĩka mũno wĩ kũrĩa Missouri, mũndũ gwĩtwo Wangui wĩ Iowa geithĩka mũno, Charles wa Ng'ondu wĩ kũrĩa Atlanta, Georgia geithĩka mũno, Kinyona 1 gwĩtaga Kinyona 1 ona gũtuĩka we kwanyu nĩ kũrĩa Kinyona no ũgathiĩ kũrĩa mwena wa Rũraya wĩtagwo Bage geithĩka mũno na wanyonera mũndũ ũgwĩtwo Roba onake mũgeithie mũno. Charles Mathenge wa Kabiru geithĩka mũno. Ũranjĩra waturera wĩkũrĩtwo Malindi no kĩgo geithĩrio Kamau wa Kang'ethe, Philip Mwangi Kabiru na Peter Macharia kuma Golfview Estate kũrĩa Thika na mũndũ gwĩtwo Charles Kari geithĩka mũno o rĩngĩ mũndũ gwĩtwo Charles Mathenge wa Kabiru wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kũndũ gwĩtwo Solai. Mũndũ gwĩtwo Janet Gatahi geithĩka mũno. Ini Charles kandi Joseph Mathenge ni Joseph Mathenge wa Kabiru ndi kuna ndakurutira ritwa Charles. Haya Jimmy Kiro higaithika muno mundu gwitwo Joe Modi agaithika na mundu gwitwo Thega wa Munungo na agaithika muno. Jimmy Kiro henda ndakugweta Mrs Maringa rukaithika wikura Kitale na ya mwisho ni ya mundu gwitwo Betty Muturi. Itarathie haria handu hetagwo YouTube toni ho ndiragithie gaithika muno mundu gwitwo Mashawa Amazing na ndakenie muno ni kundwara kundu gugwitwo ni kundwara kundu gwitagwo Gikomba na gikiona uria Gikomba gukihana na kumbia andu Gikomba ni andu eruteri wira na njira nene uguo ona kwahia no macoka magacokia ndio ni kuria kwahite uri hindi kuracokererio. Mundu to Douglas Bogu ageithika muno haria YouTube channel itu Naomi Mwangi geithika muno, Joyce Anthony uranjira good morning kama ndiramura ndikuru gwitagwo Australia kuni kwa raiha wa Kiiro wa Murera wa Kibo geithika muno wi Murera na Kahuo wa Njokiraiga ugeithike Sara geithika Douglas Kafugi na mundu gwitwo Peri wa Gakai na acio giothe mwandikite hau YouTube channel itu nigukorwo ngithoma ndumiriri cianyu uria mathaa megukorwo magithie tondu ndagika ciakwa igiri ndi ciathira. Njaga ciathira wega yes nigetha na ni njoe ithano ni igiri no igiri ni igiri njitikiria nyanjie na kuhe pole sana mundu ngumenya muno murata ugwitwo Muita wa Ng'endo Muita no wa kuria Mugumo Muita wa Ng'endo ni kwandika ndandika wa kuria Mugumo Kiambu ni atigirwo ni mutumia wake uria gukorwo akihurukio umuthi kuria kwa Haraka Kinangofu koguo nigwenda kwira Muita wa kuria Mugumo pole sana na wiyumiririe brother ukihurukia mutumia waku muthenya wa umuthi Ngai hamwe nawe na ciana ciaku. Ndumiriri yonge ni kuria Gathiro-ini Kiambu gwa family ya mundu gwitwo Moses Muiruri Moses Kinuthia wa Muiruri Kinuthia wa Muiruri akuria Gathiro-ini ura ni brother in law ya mundu igwa ngeithia okuria US wetagwo Gilbes na mutumia wake Josephine ona ndimahe pole sana mathiko macio ni makiumia-ini giki muthenya wa acio othe ni andu ngumenya ndimahe pole sana ni ndu wacio na arĩa matigitwo ni endwa ao harĩa hothe maracaka tukamera Ngai amahe kumiriria niguo njoke nyume hau ngeithia andu eri ni ngwenda kwanjia na mundu wa ndumira message nyingi muno cia barabara arenda turie engineer Bogu abona oka uhoro wa barabara na muno ndirerwa atiriri kuria Muguga the road network all over Muguga is superb wa mbere barabara ni thondeke wega biu kuria mwena wa Muguga
mugoga ni kafete kana kikuyu mugoga ndeona tari kikuyu no he imwe handu haretwo Chungamali underpass ndirendwo njurie PS uhoro ukinyete ha Chungamali underpass oka nde ukiuria kiu na ni nyingi muno by the way ciukite andu ni marenda maundu marenda gukurutirwo wira by the way andu ni marenda maendeleo muno ndona message icio haha shosho wako mu ni atugeithia rucini ndaga niguo gutheka ona ni agenagia muno shosho wako ni prank gatene ne agenagia shosho wako muna guka wako mugeithika ina mwikaga wega na ndaririkanio ati Chungamali yo hali ya riri muguga ikafete ni kafete ni kafete rimwe ni higicaga mundu kikuyu na kafete haya iyo ngejoroga nigetha tugeikerie ri ndirerwo ni Kimani wa Gacehe gugeithia tugeithike muno na tutindie wega na tugena kiumia kiega Karanja wa Gofu ario hari amiga ndamuona na Karanja ndukahuragire thimu ngithoma mohoro wahura ngithoma mohoro ni guku block na ukuona ndi muru na ditio die na uru ni wira turakiruta Mr Jago ndari na uru ndamuona Kenyomo wa Gicuguma senator niguo ndimwitagaruga it's uncouth wikiria president kiratu mundu ucio rekire uguo ndaneka wega giko kia muthemba ucio ti giko kiega ni tuhe president gitio ndona ndingi muno mandikite uguo by the andu matinakena niwe president wa bururi uyu tutire nongi nginya hindi atugathi ithurano tumwe gitio kiria gigiake mutugo ucio wa kuruma president kumikagiria indo ti bicha thaka ti undu mwega urona hanini iyo yauma kuri Kinyomo wa Gicuguma message yo ngejoroge ndirona hane ya mundu rori atiriri kaitu hindi ya campaign kaitu hindi ya siasa tondu ona kuria gatundu andu magithie gwiko empowerment empowerment yo rekwo Kiambu ri ni gutwarwo Nyeri ni gutwarwo Murang'a ni gutwarwo Gwitu Nyandarua kaitu hindi ya campaign getha mbeca ciro imaku yorori ciria ja muno na aria angi mathi kuheana mbeca makerwo cio itikwendwo ici iraheanwo kiumia ri ciro ima itiranĩrĩrwo koguo ri andu akuria kungi na inyumira imwe ko empowerment kuna empowerment irathie na mbere andu ona ikurumira yo na inyue muhe mbeca cia empowerment mbunge wanyu ri ni egwitikira andu akirinyaga empowerment igoka ri kana siasa iria kwa Kiambu no kiuria ni riri mwananchi naenda kumenya ka arenda maendeleo mwananchi arenda maendeleo Njoroge niguo turoria atiriri empowerment ino iria kwa Kiambu ri ni siasa iria kwa kana ni wa matangi urahurwo na empowerment no uria kiuria tondu wa matangi ona kiagika empowerment yake ya kuhe andu tucui na ngurwe mwananchi githira yake nda yarongoreria Kiambu kikaniki kuria kungi ni rigitwarwo ni twetereire Nyandarua empowerment kiuria kiria ngoria ri ni ingitwa kwaria no njugire atiriri mwananchi ndarenda kumenya no urarehe maendeleo bata ni maendeleo mareho uri ungi urarehe ri ndagitige kuhurwo kana atia niguo niki kiratuma kuri amwe marehe mbeca ni njaga aria angi makorwo na mbeca ni igenyo yoracira na no wageithire Charles wa Sabasaba araturere hari handu hetagwo Keno ndageithika wa Sabasaba ona inyu mwiti empowerment kuna bia cia empowerment iroka Saba tukire tugicokeria turore ngatheti cia tukorora ngatheti ya The Standard na ngatheti ya Daily Nation cina maundu maingi muno makurogoreria aya ona moro ni gutoro empowerment ni yetereirwo sawa Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover.
Muragia, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Iguo kuri. Acia ndu aria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One, imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwanja meguka mbere. Ndigora meguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciirinde kamwe kamwe. Na warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo, thitima ithindu kiwe no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana cera wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*287#. Na haria tutakienda kwaria muno andu matigakimake ni kuri ciuga gutire hindi ungiheo ni mundu wi mwe wende kana ndwende na to anufama akuhiriire nginya anu ona gwathie na mbere uguo vi ukimenyaga uria anuji ari mbeca aria thimuraga andu magetika. Cooperative nä kå heaga kä ndå gä tagwo economies of scale. Karia gaku rita ĩmwe kana nuthu rita rä gaka process ona nä gagatuä ka mbeca. Njorogereke tuthi ngathĩti-inĩ nĩ ũndũ wa mathaa tondũ SMS ciũkire nyingĩ cia ciũria kũrĩ PS wa barabara Engineer Mbũgua na nĩkĩonania kĩ atĩ andũ nĩ marenda maendeleo. Tauna ndĩracaria nginya PS wa mathako. PS wa mathako ta Elijah. Na ndĩramũcaria nigetha moke tũmorie ciũria ciĩgiĩ rĩrĩ maũndũ ma tondũ woria mũteti aracokia kũringana na mwena ũrĩa arĩ. Na reke ngwĩre kaũndũ kamwe ũngĩkona mũndũ wa gĩkĩro gĩa PS nĩ accounting officers agĩtĩkĩra gũthiĩ kũrio ciũria ũmenye maũndũ marĩa ũkorwo akĩaria nĩ maũndũ aruĩire nĩ ndeto oĩ ndangĩũka thĩinĩ wa media kwaria ũndũ atarĩ sure ecua atĩ akĩgweta bara fulani nĩ nembia akĩaria ũhoro wa daraca fulani nĩ he mbeca ndangĩũka ithĩrĩ thikũ icio gweta mũteti haha aracokia kũringana mwena ũrĩa arĩ tikuringana na nginya uria ringi kuri ndu riu ni aratetera mwana wake no nginya oke kuhorania ngoro cia muingi tondu aragika ati kuringana na kambe yake uyu mundu tocio PS wa muria kiuria aramuria barabara tondu na niwe wira wake ona ndari siasa-ini ndagi ukorwe mwana siasa timo siasa na akiaria cia bara umenye arauga undu arueire no ndu gwikika muteti okaga gutetera kambe yake nigetha mahoranie ngoro cia muingi na geithika muno wa Mbugu wa Kanoru wi kuria ruaire karitu muramure magatheti ndongoria kuratwika atiriri kwina scandal ingi scandal ino yanjiririe 2014 irathi miaka na nginya 2022 scandal ino ri ni ya uria mbeca cikoretwo igikirwo mitaratara-ini ya kwarahura mbeũ njithi no ndirakinyanira Njoroge wa Gĩthĩnji irima rĩrĩ wĩiguaga rĩa mbeũ njĩthĩ rĩa kwarahũra mbeũ njĩthĩ nĩ irima rĩtaiyũraga no mbeca citagĩrĩrwo kuo igaitĩrĩrwo na hatirĩ umithio wonekaga harĩ kũgacĩria ũtonga wa bũrũri tarĩu ciringi bilioni 22 nĩ irĩkĩtie gũitĩrĩrwo no anake na airĩtu aitũ matirĩ na mawĩra ona tũraigua atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩkagwo rĩ kwendagwo marahũrwo na mahũrwo njeki no thutha mũtheri-rĩ njeki ĩyo tũtiramĩona tarĩu aya mahũrwo mbica nĩ kũrĩa Warubaga hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũradi wetagwo Kazi Mtaani warĩ kuo mwaka wa 2022 ũngĩcoka Warubaga no ũmũthĩ ũyũ rĩ ũgũkora anake na airĩtu aingĩ mũno matarĩ wĩra kĩonania kĩa atĩ ũndũ ũrĩa mekire hĩndĩ ĩyo mahirwo mbeca hĩndĩ ĩyo ũndũ ũcio ndo wamateithirie na ndoteithirie bũrũri ũyũ riu taru hangiekirwo nĩ tũrĩ cio tukuria andũ a Kenya matwĩre a Kenya nĩ mekwenda magakuruhanagio na maũndũ ta manigetha makamenya atĩrĩrĩ ũngĩroteithia andũ ethĩ thaa ici rĩ athatha nĩ kũmahe mbeca cia o mũthenya rĩ ũngĩmateithia atĩa na njĩra tũthiĩ page 4 tondũ
korwo mubango wa thirikari wa bururi state ni bururi wa guthondeka mawira ngiri 90 kuhitukira roni twaire kwa World Bank rwa 9.2 billion korwo mubango ucio ni warutire wira makiri na makiri ma our brothers and our sisters aria matari wira magire wira niguo no mubango uretwo Kenya Youth Employment Opportunities Program KYOP andu ingĩ nĩ moĩ KYOP nĩ waharaganire thutha wa thirikari gũitĩrĩra mabilioni ma mbeca kuo Njoroge na ũgĩtiga anake na gĩconoko kĩnene mũno matarĩ wĩra wa kũruta matarĩ na wĩra mararuta ta rĩu rĩ tũgĩũka gũtiriha KYOP ĩno rĩ yatirihirwo June last year ciringi bilioni 15 nĩ ciaitĩrĩirwo kuo nĩgetha iteithie anake na airĩtu ngiri 87 na yarĩ rĩrĩ yarĩ maheo grants kana maroni na nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Wanĩga nĩ ndonaga nĩ oĩ maũndũ maya wega biũ atĩ gwatuĩkaga atĩ kwarĩ atĩ andũ 248 ethĩ nĩ maheirwo 3.6 million grants each. Grant nĩ kĩ? Nĩ ta gũkomberwo mbia ta kũheo mbia nĩ mbeca ũtagacokia. Ici kĩrĩ mbeca nyingĩ mũno. Andũ 435 makineo o mũndũ ciringi 900 mbia ũtagacokia na andũ angĩ 78 young people makinengerwo o mũndũ 40 mbeca ũtagacokia. Njoroge mbeca ici ti kũheo ithuĩ tũhetwo ta bũrũri nĩ gũkomba. Na tiga ũguo mbeca ici manengerwo rĩ tondũ nĩ gũkineo mario nĩ thirikari rĩ auditor ageria kũmakinyĩra makĩmwĩre atĩrĩrĩ ona gabiacara kana wakĩambire ndũgĩtũmĩre pin taigwe ndangĩamakinyĩrire taigwe but auditors could not trace majority of these beneficiaries last year since they were unreachable on phone or even refused to give auditors direction nditimaheo pin nditihe thirikari pin muthurimi wa mathabu ageria gukinyira andu aya nigetha akurie Njoroge 900 wekire atia nacio Njoroge ndarĩ thimũ kana karega kuoya kana karega kwiranira haria ari nigetha uditokio ni atiriri twakune 900 rĩ waigire ngũrwe cigana waigire ng'ombe cigana wekire ate na mbeca icio kwi maheirwo 3.6 million andu o mundu andu 248 riu kuratuika atiriri riu na gatheti ĩno rigatiri no korwo mbeca ciana citiakinyirire ciathire kuri andu ghost beneficiaries yes to corona ti youth anairwo yes to koti anake na iretu manairwo toko mbeca icio Njoroge ciakirirwo mondo nĩ muteti fulani taigwe for instance out of the 308 aru beneficiaries nĩ metagwo rĩrĩ business startup grants ara merito majie wĩra BSGs business startup grants wajie biashara andũ harĩ 308 rĩ 98 were unreachable on phone matigekinyĩrĩka na thimũ to give directions to their businesses while 119 were uncooperative acio ngena ori ahuriro na shuriri arorio daracokio ria kwagiriire tanjira atiriri kwanyu itura ri ni urona mwanake wambiririe kaundu ka urimi na mbeca ici cia kuheo tondu ni maneirwo 4.7 billion mwanake akambiririe kaundu na kuiga ngũkũ kana ngũrwe kana ng'ombe ya iria kana kaundu ka urimi he mwanake kana mwiritu mwana kwanyu itura ureka undu wa urimi gotire wakeri makinengerwo ninge ciringi icio bilioni 15 ni twari he getagwo nyota nyota yahuthirie 28 billion nigetha iteithie ayuthi 800 ono mwoguo gotire nyoni omwe igagania nyoni omwe tomotomo gotire nyoni omwe karagita na Ivasha gotire mundu ono omwe mbeca ici ciathire ku tuthi page 6 mundu wa mathaa na nikwenda twabecoka hanini page 5 hanini ndikunia ndeke mone kaundu ndona kana kagiteithia kumbe a Kenya ri kuringana na uria unemployment hana kana wagi wa mairo hana ri andu ingera magaga mawira muno ni andu gatagati ka ukuru wa miaka 20 ginya 40 nona mundu wa miaka 20 ginya 40 acio nio matakorwo na mawira uria rathio gikuraga anga Kenya ri niguo mundu athia akionaga wira no notice ndio na mundu atongaga agikura ukarigwo ri watonga ukuru-ini andu ingera makorwo mawira andu ingera makorwo mawira ni gatagati ka miaka 40 guthi na iguru Forte gucoka na thi na niho mundu arabatara mbeca muno aingi matire mawira mundu na miaka 40 niguo akorwo agibatara mbia tondu niguo akorwo na ciana irathoma na aciarima akuru Njoroge wa githinji muthenya wa ira ageni ne maracerire itura ritagwo wa Munyoro riri kuria Mathira niguo county ya Nyeri uri wathi wa Munyoro ndathi no ndikuwi no Mathira ni thiete muthenya wa ira ona ni Mathira ndi muthiu riu muthenya wa ira atongoria Mathakarwa Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa na Fred Matiang'i ino nire Matiang'i athie kwa githi
kwari Friday kwari ni Mwagacaga andu ni amukirirwo Mwagacaga andu riu andu acio othe ni marathire kungetia Rigathi wa Gachagua former deputy president gwake mucie kuria wa Munyoro na Njoroge ni gwacirwo wa Munyoro ira ni gwacirwo tondu maraiguithanirio ndu umwe ati no thirikari irathie tamu imwe meherie me hamwe na matikogorwo ni mundu meguikara manyitanite taki na ki gikwana mukungugu ituraga hamwe kana thi na ikinya na taru Rigathi wa Gachagua ni araugire atiriri Mount Kenya tuturaga twitagwo tribalists no ri muthenya wa ira ni kuronekanire andu a Mount Kenya tie yendi tondu githe mutia kiamukira andu ndurire ingi ucio ni Gachagua raiga uguo mwe kwamukira Matiang'i ri mwamukira Kalonzo ri mwamukira uyu Marara ri na mwamukira uyu wina Seki uyu etagwo Saito Torome mwe kwamukira uyu ri githe mutia kiamukira andu kuma ituri ciothe cia bururi koguo mutigetagwo andu a ukabira ringi Kiambu irarugamirwo ni mundu gwitwo Karungo wa Thang'wa nayo Nyandarua ikarugamirwo ni mundu gwitwo John Methu na Kabaga Murango karugamirira Kirinyaga mundu gwitwo ndagitari Matiang'i Fred Matiang'i ni araugire nime kwirutira na ngoro na meciria na indo ciao gutigira ni mahonokia bururi ukurimbaritie ti kuhonokia bururi kukura kuma thina-ini Mithika Linturi ni umwe ni aroririo atiriri we nawe na bataraitha ri gwathire atia tondu ni urakiona hau ni haragia maroro ma bataraitha ni aroririo ndwende tono igukiario uyule wa bataraitha amekuja pia haya aroigire inyue araugire ni gukana maratathi mothe muone ati uhoro wa bataraitha warugeirwo State House we ni gurehererio ndeto no ndeto cio umire ku no hindi yo meko Njoroge ri hindi no me wa Munyoro thikiriria ri ni ndiraguthikiriria ega biu Mathira ri Musalia Mudavadi ri na abunge atano kuma Mount Kenya ri na kemarare kanitha wa IPCA Kathidro Uthaya na meko Musalia Mudavadi ni arariria arauga atiriri inyue Agikuyu tigai kuma thirikari ni yanyu tondu riri inyue Agikuyu ithu andu a Western twetereire kanya na tigukiga kanya kau niko turenda tuingire kumura umari ni kwithio turenda guthie gutonya kuo inyue Agikuyu tigai kuma thirikari na kesho mwarauga tere tathoma hau the MPs led by majority leader Kimani Ichung'wah aragire ndaraiga sorry ona Mwamuruma guthi na mbere na support President Ruto na arauga Rigathi wa Gachagua ni ahiteirie region ino itu ni undu wa gutongoria andu kuma thirikari ne Njoroge thirikari mwathurire mwacoka moima mugathondeke ngi unaigwa andu a Western maroria atiriri mutikire nginya ma minister mangi mwena mo hau mweherei tuingiria itu ona mapiesi maria twina mo ri meherie itu ingiria itu mundu wothe mugiko wi thirikari ni akiume ehere biu ithu twi tayari kuingira nigetha mugeterere gwathondeka yanyue ya 2027 Njoroge mutige kuria ndegwa he said other regions including his western backyard are waiting in the wings to fill the gap left by the region inyue moima ari hena ngimetereire kuingira Mudavadi kwaja aria Shararuku danahitha ni mundu ni akihithaga miario aiga jitu tereire mwehere ona turakena muno mukehera thirikari tuingire kanua ni ikahu araugire ti Mogoroki akenina kiama kiake na akaingira thini wa kiama kia UDA ni aramenya uria areka acoka oria atiriri Gikuyu fio mwimire thirikari ni mwathondekire ni tondu wa arang'ania tathie page 7 haya na kukuria kwa Raila Odinga ri kwina thina ni President Ruto eishara ni kuria mwena wa Migori kana mwena wa Nyanza ya Kianda etiguo South Nyanza no ndikuroneka atiriri kuria andu mataretikania na uhoro cio wa Raila Odinga wa kunyitana na Kenya Kwanza ita thirikari umwe wao ni governor wa Siaya James Orengo uria muthenya wira aracokerio ni muru wa nyina na Raila na niwe senator wa Siaya mumwitaga atia governor wa Siaya senator wa Siaya Oburu Oginga ni muthuri we ni muniaru na miaka itawa arerire Orengo atiriri agikorwo ndurenda thirikari no nyanda ndukure ndukiricaini gite kia governor wa Siaya ndaramwira atiriri ati
When my governor stands up and say he is annoyed, Hidiria governor wako ekurugama na kauga ni murakaru. I don't know with whom. Arakaritio no. And claims he just want to speak the truth. I ask myself, what truth? Na riria arauga terenda kwaria maari ndiuragia tere ni mere kwino governor uregwa arenda kwaria. Those who think this broad-based government is wrong are vomiting on us from within. Andu aria mareciria ati thirikari ino nyandanduku ni mahitiari ni gututahikira maratutahikira. Why don't they step out and vomit out there? Matikiume magatahike kuja matigo tutahikira. Tondu uria gwakoretwo akiuga atiriri Raila ni ahitirie nundu wa kuingira thirikari-ini. President William Ruto ne arathi na mbere gutetera ndugu yake na Raila akoiga atiriri maikarire thi na Raila Njoroge makaiguithania gutire hindi ingi bururi wa Kenya ugaikara wi mugayukanu kinduriri gikabira kimatura kana kiwikia wa kura. How kiada ni kwa kamauga waku ni wora mundu aku agithie tondu riri atagicokaga riu ni kwanjia gwikio siasa cia no kuya gite kiu gia Kasipul ona atari muthike tarora headline mathukire ona matigeterera thiko ngondo headline irauga atiriri Kasipul succession race shapes up before slain MP's burial nginya tare rathiko ni manjia kurania no guthie no kuya kanya kau na rikana giciko kia mbunge na mbunge ngani muikarangu mbunge Charles Ngondo were tere geta Kasipul Kabondo geganyo gigitigwo Kasipul na kigigitigwo Kabondo Kasipul no tukanirwo uigwete atiriri gwe Kasipul na gwe Kabondo Kasipul tena cieta Kabondo Kasipul na Kasipul yani tena etagwo Kasipul Kabondo ikigayanio igituika Kasipul na igituika Kabondo no etagwo Kabondo Kasipul. Haya riu mubunge wa Homa Bay wetagwo Peter Kaluma arauga ati mwana wa mundu uyu uri anengerwo tigiti wa ODM tuike MP. No raiga uguo ni mubunge Peter Kaluma wa Homa Bay town aroiga atiriri wakinya hindi ya githurano tondu ni gigugikwo ri murio wa mutigaire ri akorwo ni wo gathurwo nikora tiani gukugia mucemanio gatagati ka I have no powers of making a final decision but as it will be decided between Baba and Wanga. Makauga atiriri ati ona kuria makueni ri mutura Kirozo Junior ndathurio thutha baba wa gukua. Okay. Page 8. Haya. Andu aria mathondekaga indo mundu othe wina kiganda na njira nguhi kuma muthi mweri cigana muthi mweri 5 wa 5 mundu ucio nekoja kurumira watho mweru wegie kiria wathondeka kuria githiaga kuma wagithondeka ri giko kiria giothe kionekaga kana waste ire yonekaga kuma ugithondeka nginya kiahuthirwo. For example netuge uthondekaga cuba cia mai. Haya cuba ya mai ri igikorwo etetwo na uku farari niwe ukua murigo ucio we ni ugatwira etetwo faranu na niki. Haya tuge uthondekaga menyore tunataitwa menyore kangikone kafara na kandiko kako karikitwo Kamau and Sons ona tuika thu cia kono ciike uguo thu cia kono ciandike kweli ni thu no ciandike ni ga Kenuku Holdings no kwambiriria umuthi watho ni urokire na ni watho mwega wakwira wewe na factory wewe na kiganda uthondekaga indo urumirire kanyamu kau wathondeka nginya disposal yako kwa ndona atiri uthondeka kindu kingithondeka gituika recyclable watho ucio ni wa nema kindu kingituika recyclable nema ni omokite no horo ucio na no nginya ukahego license o mwaka Dagitari Ayubu Macharia niwe uraheanire ndeto icio Njoroge ndakora atiriri twina thina munene muno wa giko niwe o muthenya turutaga giko kigana atia aca turutaga o muthenya tani 25 cia giko Kenya ngima na no andu milioni 50 na reke ngwire na by the muratagu athire ku gitago better best ari yoku to kuhorera ndimwirigite riu twakuithirio hema njigo gikori giko ni bia giko ni bia giko ni mbeca na niko kandikite waste tumite waste kindu indo iria itiagwo ni giko tondu weta mahutire ni makuma mite-ini. Haya ni kwarirwo atiriri giko kiu ri gigekiragwo maratathi mithemba igana 3 iratathi ria green riri gekiro giko kihana atia organic ni kindu kingifutha. Haya ria blue recyclable kindu kingihuthika ria black general waste ni giko iki kawaida na kuma umuthi waruta giko gwaku waga gukorwo ugicotete na marangi mau gitigukuo ugutigirwo hau na ni uguo ni wega
giko kire kuagwo na maratathi na rangi wa iratathi ya ti ore andu mekiraga giko giothe iratathi rimwe acha nitukanite giko giothe mithemba yothe haya ithu ambe tigani ndukambe kwera hau okay turerwo producers must take full responsibility for the environmental impact of their products. Aiko kire thondekaga nikio kirathukia kana kirathukia environment na gikori niwe uri kuaga murigo ucio. For example, kwa muhiano iyo tukoyanite ya cuba ya mai kana menyore cuba ya mai ingikoneka para ina ritwa broad based supplies ni ugakinyira na ni ugacokia ciuria na taragecoka hadidi wa Monica Kariobangi ni aruta wira mwega muno wa kuya indo icio Kulisaiko no na gokwenda atiriri na ndeci cia cia maeri ikwenda thondekagwo handu ikiro katathi ga kire iguru ri ikoro thondeketwo tari cia soda ikoro thondeketwo kamenyekaga ni yaku ona gakuniko gagakorwo na kiria na muhuri ucio no ri gakuniko ri gakora ikamenya kate na no iguriko ciothe ni hanaine Kenya ngima riu tukuga atiriri sufa ri umenya iguriko ciothe iko ciganaine cia sufa ciothe riu kira kinene haritha na gukianda no ha iguru ri riu ngugaga riu sufa ri na ukumwena rikoro ina ribo yaku stiketwo neguo uguo neguo gogothie tamenya ne tukunina giko ta kiria bururi o witu ngwiciragia tuthi back page no ndo wa matha tondu ndona ni muraruire muthenya wa ira ni kurari na ngucanio gatagati ka Gor Mahia na Shabana ino yari ngucanio ya ligi kana ya ligi ya bururi ire koragwo itagwo FKF Premier League tungitua kwaria hanini ge kabira ri tondu bururi ni uri kabira muingere Gor Mahia no tuge ni ta Gor Mahia supportagwo muno ni Ajaruo na yo timu ya Shabana supportagwo muno ni Agithi yes koguo haha no tuge ni Raila na Matiangi asa dinda sport ni nda turire maundu macio ma ukabira tondu ni ukora ni ukora kaundu kau ringi niko karatumire kurwo asa timu ici ni ciranaga andu agithi manjiriria kwira Gor Mahia ni mugatukora gwitu kuria githinjiro riu kurati wa mbere twambe tutikire atiriri kwena mashabiki maingi ukirore kiharo kiigana wa keri gutirai no usalama wa kuigana no na ruraya gukuturwagira mubira ri ndi kuri kindu gitagwo maafitha metagwo marshals kamau ine agone timu ya Arsenal thakana timu ya Manchester United dire kaingĩ ithotie timu ĩrĩa ĩmuciĩ timu ĩrĩa ĩmuciĩ harĩa mashabiki ma timu ĩno ĩngĩ moka rĩ haigagwo thigari mwena ũyũ na mwena ũyũ cimarorete itiroragĩra mũbira no kũ thigari cia Kenya nĩ ciroragĩra mũbira na ikaugĩrĩria bao yaingĩra andũ agĩrĩirwo rĩu rĩ taru haha urona mwena ũyũ haha urona ũngĩrora na uniform rĩ kwa Gor Mahia ũkoragwo na green na kwa Shabana kwĩna red riu undu uri ukiri hori Gor Mahia ni rakihotire ngucanio ino na gahe haira betie before ngucanio yanjie na nigukwenda kurorwo maundu meri tondu ndionire andu a FKF maruta ndumiriri yao kuratikire atiriri mubira ndwagire ukorwo kirehe andu mubira ndwagire ukorwo gitigithukania andu kana kurehe muku wagire gutuma andu moke mashindane kia wega uria wahota inuke na uria wahota kungwire wagire kurehe andu hamwe good no menya kiria kiuru ni online banters kama online banters yeruo fans from both teams have been engaging in harane rajire guthondekerwo kuria social media ni mugatukora kwanza nyinyi wa na nyinyi wa no anyita ndite kuhuthira ritwa ruria area nijugaga ukabira ukoragwo wi mwega irio riga Mujaruo ni ahota guthondeka ngari wega agagwikira panel beating riga Muikamba ni aguthondekagira tairi wega riga mundu ngania ukiaria uhoro wa kabirana na wega wayo no hindu raria uhoro wa kabirana na uru wayo ni handu kanyona haya good tukinye hau nigetha tugena hinda ria The Standard ino tugemehiukia na ndaka 10 njaga nigetha PS yakona time nyingaingi niguo amune ndona ciuria ni nyinge muno kwi PS wa farafara engineer Joseph Bogwa no twina kerucine rwa muthi na ciuria ciranyonia atiriri andu ni manyoteire maendeleo andu marenda kuigua ndeto cia maendeleo ndeto cia ukuria wa bururi Njoroge siasa ni cia 2027 na twi haraihu nigetha bari na gwireta Timotheo ni ndaigwire ni taraga Timotheo Timotheo ikana kora ngurume thaini ri ometio irehi etio irehire ni kureho yareho arafu ri mangegeta na merura ri mangegeta na merura makera na atia haya kiuria kingi ugakora andu eri nyina omwe nigithwari kiuga atinie ukikuta ndugu wawili wakipigana chukua jembe ukalime ukikuta wamerudiana
Nanyita? Enda ukavune. Yeah. So katweterere tuone. Haya. Nige kuiga. Nika siasa sigagirira hai kaibira hai. Kana mugitira mutenya. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Petals Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ni turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital. Now atagathi guthi in the media industry in our state-of-the-art studio. Weandikithia omothe in our Facebook page, Petals Technical College. Kana utucerere Kiambu Petals Plaza. Intake no irathie na mbere. Hura thimo 0707 490 390. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu inyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Tanagira gathiti ya The Standard wega guthoma ndumĩrĩri cia andũ Henry to nyumba itwara njũria atirĩrĩ Njoroge na Kamau, which maendeleo are you talking about? Is it SHA? Is it Hustler Fund? Is it taxes? Don't be vague. Ithu turaiga maendeleo turike tugwita andu a thirikari matarĩrie. Umuthi ri turaria uhoro wa barabara. Muthenya ũngĩ turaria uhoro wa SHA. Muthenya ũngĩ tukaria uhoro wa icio ngĩ nĩ kwa gweta. SHA, taxes na Hustler Fund. Nĩ turaria uhoro wa Hustler Fund, nĩ turaria uhoro wa taxes na nĩ turaria uhoro wa SHA. Umuthi nĩ muthenya wa kwaria ndeto cia barabara. Reke tutikanyitithania maundu. Haya, ũngĩiga atirĩrĩ etagwo Dan wa andũ ũyũ nĩ marandĩka YouTube. Nĩ njega mũno. Aiga atirĩrĩ tutirenda maendeleo. Tutirenda no nĩ ũmwe wandĩka tutirenda. Koguo angĩandĩka ndirenda maendeleo. Handũ haku ndakaugĩre andũ angĩ eyugĩre we mwenyewe githĩ tiguo. Thoma maoni macio mothe nĩ mega mũno. Haya, maoni mega. Ici ndirona nĩrĩa ndona rĩrĩ angĩkorwo angĩ mandĩkĩte ũndũ ũmwe rĩ ndũgĩkĩrania nĩ ũrona nĩ ra shape narrative. Na nĩ wega mũndũ akeyugagĩra hake. Ũkauga ndikwenda ndũkauga tũtikwenda
uga ndikwenda nie ndauga ndikwenda barabara yakwo gwitũ niguo nie ndauga ndikwenda thitima gwitũ nie ndoiga thibitarĩ yakwa ndikare we tiga kugira andũ arĩa angĩ na ndũkanathi handũ nge ithuĩ agĩkũyũ tuoiga nĩ niĩ ndoiga nĩ niĩ ndĩrenda yes haya no ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Amos Ndung'u wa Karanja harĩa handũ hetagwo rĩrĩ Knoxville nĩ hega mũno Knox Garden nĩ Karanja wa Ndung'u ithe wa Ndung'u akĩrĩ mũndũ mwega mũno agĩtheke rũcinĩ mũndũ eyugagĩre hake Njoroge ithuĩ twathoma ithuĩ tũrateithĩrĩria mwĩrori itũ mwaria njarie yes tugaga ũrĩa kwĩrĩtwo na mwaria njarie ndarumagwo na atumũraga ngĩrima ĩhiũ na ndahe ya moko haya rĩu hena maũndũ merĩ mekĩrirwo ũritũ ngathĩti-inĩ ya The Standard wa mbere nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ kwĩna president araikirio kĩratũ ira ona mbica haha page 1 araikirio kĩratũ kĩrĩa kĩramũgũthire akĩarĩria andũ kũrĩa handũ hetagwo Kĩhancha no nĩ arahotire kwĩgita Edward nĩ arekirio ũguo na guoko ararĩ kũrĩa kaunti ya Migori araikirio kĩratũ no ndũ nĩ ũrarigithirie tondũ rĩrĩ kũratuka nĩ kũramobilizĩtwo wega mũno ona ciringi nĩ ĩrahũthĩkĩte ona gũtirarĩ na ĩrĩa ĩragwo njugĩrĩrio nona gwĩtagwo atĩ kũgambĩrĩrwo gũtirarĩ kũgambĩrĩrwo koguo nĩ kĩndũ kĩramanyitire na surprise ona ngũcio ona arangĩria mũnene rĩ mararigirwo matironete ũndũ ta ũcio tondũ kaĩ gwathiĩte na gũtirarĩ na marakara gũtirarĩ na gĩtũmi kĩa gwĩka ũndũ ta ũyũ wa gwĩkĩria president page 9 hanitwo nĩ ũhoro ũcio wa kĩratũ nyuguto kĩratũ nyuguto page 9 kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ rita rĩarĩ mũthenya wake wa mbere tondũ arathiĩ mwena wa Migori thikũ ithatũ na nĩ arakĩambire gũkĩrũgamia kwaria harĩa araragia nĩ ũndũ wa kĩratũ gĩkĩrwo na gĩikĩtio kĩramũkoraga page 9 ngathĩti-inĩ ya The Standard na nĩ arahotire kwĩgitĩra ũguo na guoko na president aracoka arera security team yake atĩrĩrĩ ũcio waikia kĩratũ ndaka arekererio Ngatho moria gathiti yandikite by the way mutikanjie kunjukirira aramerire matigane na mundu ucio taigwe gathiti yandikite atire mwiroreri na ndikana hihi thirikari ĩyo ĩngĩ tiga rĩu thirikari ĩrĩa ĩkoragwo ya gũthurwo kana thirikari ĩno ĩngĩ no ĩkũrekererio gũthĩte mũnene wake na kĩratũ tondũ wa mbere Kamau rĩ ũngĩtia ũgũthera kĩratũ ndĩ president rĩ wanyonithia security yakwa ndĩrĩ wĩra erutaga na rĩu wanyonithia security yakwa ĩrĩa ndĩrĩ nayo kũrĩa rĩ ndire wĩra rutaga na nigetha proof nĩ rutaga wĩra no nyonithanie nani I'm only using myself as an example nĩraigua rĩu ũkũranjĩka atĩ the president instructed his security team to release the shoe thrower nĩratheka nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩndĩrageri kwĩyũria atĩrĩrĩ we ũgũikĩtie kĩratũ gĩkĩ ũngĩnyitwo nĩ thigari icio rĩ ekejuge atĩrĩrĩ nĩtwambe tweherie Ruto tu wa mbere wĩkĩrio kĩratũ na president wa America etagwo atĩ ũyũ Bush rake kwanja ikĩirio igĩrĩ na kwanja ndona ageragia gũcidoge ekejuge atĩrĩrĩ he tofauti ya kwa Bush na gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Africa no reke heane maoni makwa na ndikamenwo njuge atĩrĩrĩ ti mũtugo mwega wa gwĩkĩria president kĩratũ kana kĩndũ o gĩothe ti mũtugo mwega rĩu nĩ woni wakwa ndĩta Njoroge I called Reda President Ruto which is within your right rĩ 2027 hena rĩrĩ he hĩndĩ ĩrĩa ũgaikia hena ithandũkũ rĩgakorwo rĩandĩkĩtwo hihi nakona no konda karũgama hena ithandũkũ rĩake haha na rĩo rĩa we wendete we ucio wendete rĩ ũgathiĩ wĩkĩrie ku na arabu rĩ in fact ona nĩ gĩconoko mũno nĩguo atongoria gũkũ maroiga tondũ president aranĩrĩire maũndũ maingĩ mũno na Njoroge president rĩrĩa athiĩ handũ anĩrĩra ũndũ nĩ ũgwĩkwo rĩ mũtiganage ta itherũ ti itherũ rĩkoragwo ho ũndũ nĩ wĩkagwo ta rĩu aratigire auga maũndũ ma ciringi birioni 2 na barabara 15 cigokwo mwena ũcio kũmerĩra maũndũ ta macio macoke mamũikĩrie kĩratũ rĩ niĩ hakwa ta mũndũ rĩ no njuge ti mũtugo mwega Edward nĩ rokire gũkũ gwitũ na andũ matiarĩ atĩ akenu no andũ nĩ mamũthikĩrĩria gĩkũ kĩ mũtugo na itĩo the president security team kama ũhandenda ũthikĩrĩrie wega mũno arangĩri president swiftly kugatia na ihenya muno na mĩtũkĩ pursued the suspect marathanire na mũndũ ũcio ũraikirie kĩratũ who was within the large crowd ararĩ harĩa kĩrĩndĩ-inĩ harĩa thĩinĩ he magĩrĩ the man was apprehended nĩ arahuririo president arauga areki but the president ordered his release ngwĩhoka nĩ arakĩrekirio
ngwihoka nerekire atia na ararekiwe mugima no urekio no itusuje ne ararekirio ne mugima no ti mutugo mwega reke tuiguithania atiriri tuhe president gitio na tutia wabici iyo githurano gioka ari ni mukamenya uria mugeka no kwa hinda riri uria wi wabici aheo ki gitio arafu joga he kaundu kangä ndä amenyire ira nä tå thiä page 4 he kaundu kangä ndä cia raira kahä ndä araira kå page 4 na 5 tå cigutie tocio ngå rä kaundu ndä amenyire ira he kä ndå gä tagwo supplementary budget ono ti ugo ndä rakwä ra supplementary budget yukaga rä twakå kå rä kia mwaka wa thirikari haya wa kä gä na yukaga nä kä yukaga nä rä rä ko kwä na mahoro mata kana kwä ndå tarä kä tie gwä kwo ona gå tuika nä wabangä irwo mbere haya tarä u rä kana mbeca ikinyiha nä gå carä rä racaririo mbeca haya tarä u kå ngä rwo atä rä rä thirikari yuge atä rä rä ici ndeto ndehirwo nä må ndå å racimenya thirikari yuge nä gwaka barabara kilomita 10,000 for example yuge gwaka barabara iciko ndä na iganä kå no cigwakwo thä inä wa bå rå ri wa Kenya nä å ä no ä thamio ä rarä yakwo Ramu ä thiä gakwo Vihiga ä thä inä wa jamhuri ya Kenya as long as yakwo Kenya gå tina thä na supplementary budget nä no mwehererio mbia itwarwo kå ngä nä må menyaga å guo atä no mwehererio bilioni 5 cia kahåa cithiä kwa igwa andå akä he må ndå å raiga tå tino na riga nä we tarä no kwä rwo gwä thitima gwä kä rwo tuge kå ndå ta Kieni no gå kinya handå gå tuä ke he rä u ti Kieni thitima ä kwamba gå thiä kä hanja akä rä jamhuri ya Kenya na thirikari nä ĩmwe na ndangä å rio as long as yakwo Kenya ona barabara kilomita 10,000 cingĩakwo kaunti ĩmwe hatirĩ mũndũ ũngĩ ũria ciakwo thĩinĩ wa jamhuri haya tå thiä page 4 nä ho ndä page 4 rĩ nĩ ũhoro wa Raila na nĩho ngathĩti kwandĩkĩte headline ya it is our time to eat rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe Raila rĩ kana Raila Odinga kwage areha ngahĩha na andũ ake nĩo macokaga makagunĩka agacoka akagunĩka we mwenyewe ũngĩrora Raila Odinga kuma hĩndĩ ya Nyayo kuma hĩndĩ ya Moi hĩndĩ ya Kibaki hĩndĩ ya gũtuĩkaga itinga rĩameririo nĩ Njogoo rĩgĩthiĩ kũrurumĩra nda ya Njogoo tũke hĩndĩ ya Moi wa Kibaki tũke hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta na rĩu hĩndĩ ya Ruto Raila no kũgunĩka kwa akĩgunĩka Raila nĩ mũhonokia nĩ kwendete bũrũri kana nĩ no menye Raila rĩ na ndũgathake nake tondũ andũ maratua atĩ nĩ athirire rĩ ngathĩti iratwĩra atĩ na nĩ no ya Standard with a formidable mass following ũguo nĩ kuga atĩa atĩ nĩ arĩ arũmĩrĩri ake matengĩenyenyeka capable of paralyzing the country at short notice na no aharaganie maũndũ ma bũrũri ũyũ kwa kahinda kanini mũno in fact kwerirwo atĩrĩrĩ nĩ Francis Atwoli mũndũ ũrĩa tuongĩtia holiday mũndũ kĩũmbe no Raila taigue even the most powerful regimes ona thirikari iria nditũ atĩa including the current oneno ĩkuo political juggernaut assembled by President William Ruto have struggled to rein in him onao nĩ maremetwo nĩ Raila nginya makamwĩta nĩwe Njoroge tiga nĩ Raila gũtingĩrĩ thayũ nĩwe tiga nĩ Raila ona Gen Z matingĩakorire gwĩ bũrũri oneno thirikari no menya tarikana tũcoke harĩa thutha biũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano last yetagwo Tuesday yetagwo na Thursday nĩ gũtiarutĩkaga wĩra nĩ tuokaga gũkũ nĩ yahingagwo yothe gũtirĩ wĩra warutĩkaga taigue instead andũ othe makoretwo thirikari icio kuma tũrari ũhoro wa Moi ithenya-inĩ rĩu tũgoka Kibaki tũgoka Uhuru na tũgoka Ruto they have sought to appease him with government jobs and opportunities methaga Raila makamũhe mawĩra ma thirikari ahorere either we andũ ake kana andũ a family yao ta rĩu githĩ matirarehire makao mũtua no cigĩte nginya ndaratambũra Ruto Kamau abu ndonire rĩrĩ nona ũtuĩka ira ngogoyo ndĩraiguire kanua nĩ ikahũ mũndũ akĩaria rĩ nĩ kwenda kũrora matukũ maroka ciugo icio rĩ ta rĩu ona Joho ũyũ wa Mombatha rĩ anipe nini mimi Wilbaro nimekuwa nayo tangu mtoto Wilbaro mimi umuthi eti waziri mimi Joho anipe nini mimi Wilbaro nimekuwa nayo tangu mtoto haya na kayo wetagwo Makau aigĩte atĩrĩrĩ I do not recognize aragia atia kĩhingĩragwo gĩthũngũ I do not miss Ruto I do not recognize him
Umuthi uyu arairwo special advisor ni advisor mundu ambaga kwirora utanamba kuga ati ndungika no wikore na njoroga gagitige kiga president ri nige kwendwo mundu wi ngoro nene etiguo tondu no imagine uri ikaraga thi na andu mauga they don't recognize you. I don't recognize Mr. Ruto. Oraria take ngoma dikagiria kiari ndikusi ndio jikete ati kama I listen to this. Ndio kwa jara hetore Jeff Koinange today Ruto regards Raila as the savior who helped him restore calm during the youth tempest that nearly brought his administration to its knees in June last year. Nomenya jenzi magia ni ndio forori forori no athiete forori no athiete ni kwa jariran forori atiriri Raila riu niwe njoga na atio reherwo na timu ndo ta kumutim no muheire wira no he aratake tukuratika gwake muciiri andu ake ni mathiite na mbere na kugunika tarugo atika tancoke page ya mbere ngetha tondu ni ho ona tugithia page ya mbere ri turerwo atiri ni wakiri Ndegwa Njiru Lawyer Ndegwa Njiru argues that some families treat politics as a personal enterprise. Rugodera forori tari biashara yako ni iko biashara turerwo atiriri Oburu Oginga ni brother ya Raila Odinga ena miaka 81 ni senator wa Siaya na ni one of Raila's trusted emissary ugenda ukinyira babari mutumire muru wanyu no gwetwo Oburu Oginga na afu thaici ire ona na miaka 81 ri niwe chair wa committee ya energy thini wa bunge ya Senate no taratwika senator ri ni athire guthurwo eta mubunge wa Bondo agicoka akinominatwo ta mubunge wa Iyala nanje ku ndari hindi ari karanja wa urugari wa thirikari makoretwo utongoria-ini na kuma 1981 nginya 1994 ri asathite wira eta economist Ministry of Planning and National Development na kuma 2008 nginya 2013 hindi ya kwarehire no arikana mena Kibaki haya sister assistant minister wa finance sister ya Raila wetagwo Weno Akinyi niwe chairperson wa riri Kenya Marine and Fisheries Research Institute niyo Kemuri Ashono ni ya Marine de Kemuri okay haya na koro wale wa Homa Bay County Revenue Board ana shoka ukoro kuma 1996 ginya 2009 ire hindo netwe Gen ire ari lecturer UN University of Nairobi haya hena mwari wa Raila wetagwo Winnie Odinga niwe kana gake niwe kihigada kihigada gikiri ni athuritwo ni thaici arathi na mbere na gutungata eta mubunge wa Iyala one na ni ndamukorire anominirwo ni ODM riria ndari kwa Raila ri uyu ndeheraga hau na njiguaga niwe baba niwe ngoro ya baba riria twari kuo ni ndathire kuo maita meri hindi ya mbere ithurano nigetha munjite Azimio ndakwire rithi kioni ru ndehereire siasa andu aria maigaga o uri umuthi meu ndetagwo Kamau wa Azimio hindi yo but it was a choice na kaini jira mundu atiriri na kaini kwaria mangoro yari hau we tareke ngurie mundu wathurie Ruto ri na wathurie Raila ri it's only a choice umuthi mabati ukome hamwe mekindu kimwe it was just a matter of choice kana rikyo jugaga atiriri choice yakwa ri na choice yaku ri tikuga yaku niyo njega gukira yakwa nie ndigukana Njoroge riu reke wacha initoke haya ru Winnie Odinga wakorire ni amuheire gacai cai ni mukunywa kwa Raila haya na tosha ni mukuria tu indo twega kwa munene ni kuri tu nyamugu ogwo moko maruma anominirwo ni ODM haya hau kienda hena ru uratumire ndeto no ciubuke biu aretwo Jaoko Oburu mwana wa riri wa uria mukuru wa Raila uyu brother yake Oburu Oginga mbere atana hewe ro araheirwo ni Ruto tondu tukwira mwirore ni uriku ri ni ari atwika CEC wa barabara kuria thirikari-ini ya Kanora Sanga ni Siaya ari si governor wa Siaya riu thaici ni araheirwo ira ni President Ruto eta advisor wa economic affairs ni ngoria kiuria uria kai president ana advisor ingi atia giki ni ngoria ke watho kena advisor ingi atia ogwaki advisor no nyende kumenyagire ukoro tukira twagire kwirwo ni limit ya aria tagikiria riu ndakigena advisor wa Kikuyu broadcasters ni wogitu
matikeingehire muno ni yongitwo umwirage atiriri munene mulima iko hivi mulima raigo ukamutumagira 224 raigo munene kaundu ngeneana iyo ni gukorwo ni kuna watho wa data no riri advisor ni maingehire muno no president arauga atiriri akathome hana githungu taure kaira PS ingirite president history is going to judge you fairly. History ni gagutwira wega for what you have done to this nation. Uri ugakorwo wikite bururi uyu. I'll make sure that you have respect in Kenya. Nigutigire ati nwagia na gitio guku Kenya. You are an elder and the contribution you made deserves respect. Na maundu maria waneka ma bururi uyu witu wa Kenya ni magire gukorwo makiheo gitio. And that's the relationship I have built today. Ria mageithania ni gwirire Raila. Ati maundu maria wikite mundu gwitwo baba ni magutura maririkanagwo. Kiuria ni riri Raila ni bururi ahonokagia kana niwe wigunaga. Ona ni gukororia ati kuragia atiriri na kama twabe twitikire atiriri siasa ni interest aikoro ni nginya acio maigaga nie recognize president nie ndingiheo kindu ni president ngendo thi back page turikie tucoke back page yore back page ne tuguthie horo ni horo rari muno tarekereria hau kugaga ate aikoro nginya ndira mataigaga maigaga matingi recognize president na matingiruta wira nake Ruto thaisi maretirwo wira mundu akahiuka ta mutego mutego wake hiuko ihenya muno bita mutego wake hiuko arathi henya na nginya ndangibucia na rege ne kuma maroima siasa ni interest ni mafataro abe we uri atiriri mundu ucio utetagira ri kana mundu ucio ungikua nake ri niki agigwikira kana ugikorwo na kaharambe no oke ugikorwo na gathina ka umuikie WhatsApp group no oke one siasa ni mafataro na twina thina wa atongoria by the way na muno guku gikuyu-ini atongoria ni guthondekwo mathondekagwo na ngwire atiri na gukwe muhiano tondu ni ndironio Matiang'i okari Matiang'i ni worerehe kana ni kureho arareho ni ndio mundu ucio kiuria ni ndeto cia mundu ucio ndiciwe ona ndiciwe wega no ni ndiraigua kigania kurugama ni kuona ndiro na gikatia akirehwo ndenda gukwira atiriri ithu turega guthondeka atongoria itu niki ithu turita atwaragia ugo twaragia nginya ruthimi turaria ri do we make our own or we destroy we rujoroga no ati kama wiki gwani wenda kurugama kwanyu Nyandarua wita governor tha ici uguthi guthia gweje ku kama we ari no ni ure Matiang'i mukirirwo kwao makwa mukiro na gike githweri kiugaga ni githweri kiugaga uguo mcheza kwao hutunzwa gwenda riri tutanathi back page ri tuthi page 18 yes tondu ni hendeto cia makia mundu gwitwo Peter Abae former head of na arariri ararutaga wira gwa thirikari kwa delivery kuria kuonanagia uria thirikari itite wira ari MCA kuria Naikuru waka gwitwo Kabazi tamenya ndarenda barabara ya Rironi yako. Former state officer moves to hold Rironi Mau Summit Road project. Tatobe tuhe mwiroreri kurigana na gatheti yandikite uhoro wa barabara ino ya Rironi Mau Summit. Barabara ino yari yakwo ni mufaraja bakihitania na thirikari na contract igikanjwo. President araima haha arathie China, araria na andu a China aramera ati ndenda gwaka barabara iyo nego akona kindu gitwa PPP, partnership ya thirikari na andu kiumbe na niri rihagirwo tondu tutingikomba mbia gwaka bara iyo niguo thirikari iraigire ndega uria thirikari iraigire riu mundu gwitwo Mbaya araiga atiriri arenda kwambe kugena clarification kana gutherio on why the initial contract with the French company was discontinued. Riu bara itige gwakwo twambe tucoke thutha tukamenya niki kiagiririe giatumire itagwate yo ya mbere contract ya mbere kanjwo njorogeta karatathi hau nyandike kaundu tondu riri Dito kuri gitu mwaria jarie we say what is said tuthi mathako acha ndiraigua araiga atiriri araria handu ni handu ana Ikuru mamwirite farade gako andu ana Ikuru ni marenda farade gako andu othe ana Ikuru arathire areta andu ana Ikuru andu ana Ikuru muretirwo handu mucemanio muraera ndagitari Mbae arugamie barabara no mugambe kumenyeka kire gatumire contract ya mbere kanjwo. I have two questions. Fareno iragera kuna ku barabara no njorogero ima Rironi haha Kiambu. Rironi ni Kiambu, andu a Kiambu maraiga atia jigwete tondu uyu araria handi ni hau ni tuki assume let's work on his assumption atakire muthure araria handu ni handu ari ku atakire muthure ai
ndugatumenjarie uru twasiumwa atiriri andu ana Ikuru macamanĩtie othe makamũtũma makamwĩra matigwenda bara ĩke atia tukanĩtie kũnakũ ĩroima rironi Kiambu andũ a Kiambu marauga atia ĩhĩtũkĩre harĩa haitũ kanuthu gacereke hau ka Nyandarua kau andũ a Nyandarua nĩ mwarĩtie ndigwĩte no ndĩreciria nĩ megũsupport barabara ĩyo nĩ gacere kanyamu ke soko mujinga nĩyo ĩyo ĩthece rĩu na Ikuru na Naivasha ĩgereire gwa Karanja wa Mariamu yambate barabara ĩyo wa Gĩthĩnji nĩ kũndũ rĩu kũu ndĩkũĩ mũno ethie ginya Mau Summit icoka no yume hau ethie ginya Marafa ethie ginya na kuria Central African nona mabũrũri manakuwa Congo na nĩ bara ya bata muno ĩturia yetereirwo nĩ andũ rĩu mũndũ ũtarĩ mũthure nĩ mũingĩ nĩ amĩrũgamia andũ ana Ikuru aracemanĩtie atirĩrĩ nĩguo nĩ andũ ana Ikuru maroiga ũguo haya ndathikĩrĩria construction is expected to begin in June. Mweri wa kaigana thaa ici. Mweri wa gatano bararajia mweri uyu ungi Njoroge tuone mawira. 2 months ago, mieri iri mithiru, the cabinet instructed the finalization of the groundbreaking. Cabinet ni ahitukiria muthingi wenjwo for this multi-billion shilling project which had previously been on hold. Yeah. Riu re barabara no irakwo ri ni thathatu. Njoroge wa Gĩthĩnji, do you know? Tandora ngure kaundu nona kuma haha akatuge ta kuma Kinari endu Kinari ndahona tuthie nginya kwi Naivasha micio wonaga kando ya bara micie mingi tufuri nindu wa kuguthirwo mundu to andu manaringwo barabara we niwe tukiuma na Ikuru tugiuka kwanja weekend ni turaraga barabara iyo thigũkũ andu matithiaga na thayo ni undu wa kiria ni thigũkũ ndironire ona taru wa Ng'ondu akiuma huko Nairobi agithikwa Nyahururu ni ndageraga ya Nyeri no acokire Nyeri ni undu wa barabara ĩyo ni nini ngari nyingi barabara ĩno ĩranjia gwakwo mweri wa 6 mundu umwe arauga ndi gwakwo ni takika ni muingi uramwirire barabara ĩyo ĩrũgamio barabara ĩno yetereirwo miaka igana yakwo Njoroge ni ndi na cuguri gwakwo nu ni ndiramakio no gwaka ona no ĩneyo Kinuku contractors bora ni barabara yakwo bũrũri ũhingũke ikaya andu amutonaga barabara uri hinguraga bururi bypass yako githitiguo kwa hingukire nigatuona nikwenda ndona line up ya undu agithithingathĩti-inĩ no ri nĩ twakinyire gĩkĩra kwa ngathĩti-inĩ nĩ wahuthia ũhoro ũcio wa bara aca ndĩthikio ndakũria atĩrĩrĩ ũyũ ararĩrĩria handũ ha andũ a Naikuru tondũ araiga he is speaking on behalf of Nakuru residents maramũtũmire andũ a Naikuru nĩ marĩ kĩama marathondekire andũ a Naikuru mwena kĩama mũthondekete kĩgiĩ waki wa barabara ĩno so nĩ mũretĩtwo handũ mũracemania mũrera ndagĩtarĩ Mbae arie ũguo ĩtiguo kana nĩ andũ a Naikuru mamũtũmĩte ĩkogũkira ĩtiguo ndĩrageri kwĩyũria atĩrĩ Kamau waria handũ-inĩ ha Naikuru ũtũmĩtwo nĩ mũcemanio ũrekire guothe barabara ndĩgakwo rĩu Naikuru ya AMP igana 11 kana 10 Abuge na Nakuru tareke tumatare ajiana Naikuru ni eri Naikuru town ni eri Nakuru ni arama na mundu gwitwo Gĩkaria thie Girigiri kwa Matha thie Naivasha kwa Jane thie riri thie Rugai kwina Rugai kwi Rugai kwa Mkarabati eto Chebo ikanet Chabor ni tuikuruke nginya yenda maravini Naikuru beotige ravini ne Baringo haya nitugeikuruke kureso icieri kureso igere tukinyeta cigana icio nĩ 1 2 3 4 5 mũgwanja hena Moro na Njoro Njoro haya icio nĩ kenda njĩkĩrĩra rĩrĩ Thubukia Thubukia na Bahati Thubukia mũmbunge Thubukia etagwo atĩa nĩ gacobekane tondũ Bahati nĩ kwa Mheshimiwa wa Njoki Irene mrembo anachapa kazi kweli kweli Thubukia nĩ kwao akaniguo gacobe iniguo tanjira ya ndo we mere no mando njire mũmbunge wa Thubukia etagwo atĩa gacohia ngari wa tene thaa ici nĩ gacobe we tanjira ndikahĩngĩce no nĩ aciko niko ngucia nĩ 11 Abuga nĩ marĩtio tondũ aya nĩ mathure senator wa Naikuru githĩ ti mũthure senator nĩ arĩtio ndipeji ya mwisho you know mũndũ tarĩ mũthure reke ndeto cikaragio nĩ people's representatives duly elected to the back page
Uo ni uhoro wagire gukumithio na njira nene muno Kamau. Tondu siasa ni tiga kuingirio mathako-ini. Mathako matige kuingirio. Na kuratika atiriri kuna mafans maingi muno marambire maragurara muthenya wa ira mashabiki na ciuria nyingi muno ni irorio ciigi uhoro wa security tondu timu ici cierire Kengwire Gor Mahia mashabiki maingi muno na makiria kuma ruriri rwa Jaruo nayo Shabana mashabiki maingi taruni ni shabiki ni nyarete Gor Mahia fio ni dirajiri komeza bot tene muno 87 ni ya shiride Nelson Mandela Cup kuko nona timu dendete kuma dekana kogo ni dira me support demo iko kana demo Jaruo dira me support ta timu igitha kana timu cia nanja ni dime supportaga haya riu ri kuratika atiri Gor Mahia ri mashabiki mayo marajirie kurumio no thina wothe wambitie social media na kama social media tondu ni njega muno ni ndimiendete muno tondu thia kuna gathoma maundu maingi muno ingia kurorwo ni rirehe thina tondu niki marajirie kunyururania na guthirikania online ruko guo na gikinya kiharo irari irari ngahehera hetwo kanyaga gwika atia ni kindu kiratherukaga kirakundukiire kiharo ira tarura haina muthuri wi haha no ni thakame araura ndikani kurora ni thakame araura ni mashabiki mage makiruga woro kana ruthingo no nakini shabiki ha na shabiki ha uguthitwo mitwe uyu ni mutihie ni mutihangio aria ngina ni kuruga mararuga makiura unake ni kwaja ni muiritu no ni muiritu ni arutirwo nguo ukinya ni murute ona ndikuonete ino ndikona we ha mutikonanie ni mwaure nguo ndari na nguo ni murute nguo atigitwo na riri na mwengo utithekagwo no riri mitugo mioru muno ya mubira no he timu itu etagwo Muranga Seal Muranga Seal tamaka muthenya wa ira ri irageria ndikeherio ngucani cia Premier League na ni irageria muno ira na irahota timu ya Nairobi City Stars namba 1 kwa noti good mugeni oketa muno oketa muno thwa ndagika ta 3 inyogo 5 cithiete muno haha oketa muno nigetha akiariria andu PS Bogwa no orore message cigana ona kama wala neti aranjira aca tutiaritie na neti ni Naikuru atujaulizwa matiaritie turenda bara ucio ni kama wala neti ati ona koni yanjitio ni mangietereire avu no wagure undu wothe no kuhura undu wothe no kuthia undu wothe no kuregana naguo ni njoroge ndekenja kirwo bara barabara ino yakwa ni kuhingurira mithiire na kuu ningota guthia Kongo kugira mbao ningota guthiaga Rwanda kugira tunyamu ningota gutwaraga indo mabati na uko Western rekenja kirwo bara ni ndiramibatara tondu riri maundu mothe no ngarari nginya ri riu ninge ngirugamira haha bara ino rigacoka yaku ri Kengwire Akenya ma ndero mweshimwe citagwo Gacobe Gacobe ni ritwa ririganagira tondu no bahati ri bahati wira ni urarutwo kwa murembo tareke njoke hanini no creative industry sports included tondu creative na talent no yandike andu ingi muno mawira gukira nginya sector ici cia thirikari nona hindi yothe wona mubira wa ta Premier League kule Ruraya wathakwo mubira ucio warutia kuma TV rights nginya andu ara mendagia tondu irabu ici ni iri nginya merchandise mbeca iria irabu icio cingiragiria bururi wao nginya kurenganwa na igoti ni mbeca nyingi we are talking about billions of pounds ithuĩ bururi wa Kenya ri tarukia roike kira na mashabiki kwatika Shabana regiria ciringi milioni 5 ngitara uguo ni kindu ta andu 5,000 kindu 20 kana tuge 10,000 tuge andu 10,000 andu 10,000 kambuni cingi korwo gutiri na ngahe hari ni kambuni cigana cingitikira guthi go sponsor na mubira ni kambuni nyingi muno cingiyumiria na timu icio cione mbeca nyingi muno athaki acio makorwo na mishara miega muno no ndiria kambuni cio na mubira ucio ni ngahe hatherire gutie mundu ungigira mbeca handu hena ngahe ha Njoroge ni mekurega koguo ri thayu wendani na urumwe na gwika maundu maya kwina mitaratara yake watho no gutume tuone mbeca makiria gukira ndia turarehe ngui Jeff Daraka na niguo turaria reke tumutige Jeff araiga atirirwa kana ngathi turathoma kana kwaria ndeto citu ni ngatheti tuguthomaga Jeff twacoka twatariria twina mugeni uguka PS wa barabara Engineer Joseph Bogwa oke kwaria uhoro wa waki wa mabarabara guku bururi-ini amucio ni umwe wa mawira ma thirikari guciare ciria atwirwo ni tukurakara
Acha. Uhoro wa kurakara ucio ndatigire. Riu ntwaimire kuu. Na ndacokire ngimenya undu ungi. Mundu mukigu. Niwe wikaga atia? Warakaraga. Na tindana marakara. Yes. Yeah. Riko uhoro wa kurakara. Ndugitura rakarite. Ni nda athagire tuko tukirora uhoro wa riri. Uria tungihota guthondeka micii itu. Twina Pastor Kinyanjui. Pastor Kinyanjui tugukorwo nake tukiaria uhoro wa riri. Niki kiratuma andu makiranire muno micii-ini na ni atia tungihota kuriukia uhoro ucio wa kwarariria iri ta njira imwe ya kuramata micii itu. Niguo ucio ni undu mwega. Uririkane Njoroge bururi tukoragwo andu milioni 50. Maoni ma mundu ni mega o uria arona. Tuli mathomaga uguo nigetha ona ngathi cithomaga uria ciandikitwo thiri ndo itu tuyongagirira. Muico wendi wa aria aingi niguo rehingagia. Aria aingi marenda atia. Wendi wa aingi niguo rekaga atia. Urehingaga. Anini ni mekuigua mugambo no undu uria urehingagio ni wa aria aingi. Action na githugu kwiragwa atiriri. Let the majority have their way and the minority have their say. Mugambo kaiguika no kire kuhinga ni kia aingi. Niguo na kungihotekeka guku Gikuyu-ini mukorwo na ciama nyingi. Cio teti. Kungihotekeka. Niguo wega. Kungihotekeka Ndindi Nyoro agie kiama. Gathoni wa Mucomba agie kiama. Niguo. Ona Eric wa Mobino agie kiama. Niguo. Tuamwe. Ona na ni kuri kingi gagabogo. Ni ciuke ciama nyingi biu. Getha tugathurania. Ona eno ugie kiama. Ni siasa cingagirira haha. Kaivira na hau. Thondeka kiama Njoroge. Acha. Ndore mugirie. Good morning, Kamau. Good morning, brother. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Muthenya wa kana tariki 8/5 mwaka uyu wambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni director wa Silverseed Properties Limited Samuel Bogua nderetini ya wendia wa migunda ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya. Uge waku. Oyo ni uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twakua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Kwi mwiroreri riri ng'ombe yake ni anjia kurugira na ndoi ithaa riria riagiriirwo gukorwo ikiheo ndume riria wona ubatie heo ndume ihoreire he mathaa tutaraga hau riria yanjirie na riria ikurikiriria twanjirie na rita kenda hindi iyo na riu twi rita 250. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies.
Muriega gitagwo Peter Gichuki chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Joma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio Mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩwenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ubataraga mũrĩmi maita matatũ o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku. Ithuĩ tũrarega kũheo massive fund nĩkĩ? Tũrarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determine kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi, harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo, na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtambata mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩcite maigua ithuĩ tũrĩ Mombatha ng'ong'o, bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene, o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3, tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Good. Nĩ wega na nĩ ngatho mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV o rĩngĩ amũkĩra ngeithi cia rũcinĩ, na nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti ta ũrĩa mandĩkĩtwo nĩ arĩa maciandĩkaga. Twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ tũgũkwĩrĩte ona ndĩragwetete o ira ndĩ kũrĩa Inooro FM Gogoyo atĩ rũcinĩ rwega tũkorwo na PS wa farafara kana mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya farafara, na nĩwe engineer Joseph Bogua, na nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio nĩgetha twarie cia mafarafara. Na ũndũ ũmwe nda notice nĩ atĩ kuma rĩrĩa tugire nĩ tũkorwo nake message nĩ ciũkĩte nyingĩ mũno cia andũ makĩũria ũhoro wa farafara, kĩonania kĩ atĩ andũ nĩ manyoteire ũthii wa na mbere. Tũkĩrĩ nake ũngĩkorwo na kĩũria nĩ cithiĩ na mbere gũka kana mawoni 22488 nĩyo namba itũ ya SMS jetagwo Kamau wa Kang'ethe. Engineer Joseph Bogua, gĩthĩka rũcinĩ, karibu sana Inooro TV. Thank you muno. Kwega muno nĩ kwega. Kwega ũkuona rũcinĩ. Yes. Ndũreke ngwenda ĩkĩamwe ũgeithie mwĩroreri witũ na ngũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka ndirĩ ndakuona gũkũ rũcinĩ rũu. Ngatho cia mwanya engineer. Thank you muno Kamau wa Kang'ethe. Nĩ ndakena onani. Ndiroya mweke ũyũ no hũthũ. Nĩguo. Nĩ tondũ wa we
ku identify njuke nigetha twarie uhoro wa uthii wa na mbere wa mabarabara Neguo. Kamwa kangethero ya ukeithia andu agwitu Nyandarua wagaithie ukeithia andu kuria Kinangofu ni yakwa Biginano na andu agwitu Muga kuria ngiikaraga na ngagikena ni kumenya wega ati twaranite wega nao ene wega oguo hindi ria president arokite guku Gikuyu-ini ri engineer Bogwenda kuonaga wari hau muno na president kinya he andu akinyire ni kuria Kiambu Githunguri akiuga engineer Mbogo umesikia hiyo maneno ni tugioka hari hiyo maneno kana ni wasikire hiyo maneno no ri utareke twajie na riri ki maundu ma farafara ki project cia farafara ri tumete ha engineer na twiha thengio muno kama wakang'ethe ni wega ona tukiaragia uhoro wa haria turi gwiciria kuria tumete neguo ruhonge rwa farafara ni rukoragwo rwendetwo muno ni andu nigetha magathi magikuragirio matura mao na miaka ta 10 na kindu nitukoretwo rugithegea kuma kilomita 2000 turorete kilomita 10,000 na wathani urari ho hindi ya Uhuru na mheshimiwa na honorable Uhuru mena Ruto ni mari na meririria season yao gwaka kilomita 10,000 na undu ucio ugituma twandandure muno maundu megie farafara tukiambiriria fara nyingi muno iria ciatumire bururi uyu woneke we no thiu mweru makiria 2017 no ru ni hari undu umwe utandandukire woni wa icunje ndwandandukire uguo ugakora ati twambiriria farafara twaheana advance ni mbeca iria mundu aheagwo 10% agacoka riu budget ikaga support marihima certificate iria ngia guthia kirutaga na hau no twambiririe thina witu wa pending bills tondu budget ya farafara ringi ni milioni 100 no certificate iria cia generate kihinda kiu igakorwo ire makiria ya milioni 300 riu ngitara wina project ta 60 kana 100 iguthi kiogekagirira thire uria tureigirira riu contractor aingi magithire aheo advance agaka 10% na niwe ringaine na gicunji giake kia mobilization fee aka areana certificate imwe igire arega kurihwo akakuja mashembe akaumiria akaheri indo cia tondu no arangetia kona budget iria mwinayo na rucio gigithie tutindikanite naguo o tugiakaga kumwe aria mataremereirwo na aria mena kahinya ta Chinese companies magathi na mbere na kwa accumulative bills na thirikari no kiambiriria ri mwaka wa 2022 thiri uria wa kinyaneire wa mafarafara wari bilioni 173 iria ciaroretwo na igetikirika ati ni irabatara kuriho budget iyo twambaniririe nayo ri yari ya kindu ta bilioni ta 60 riu ngiringithania wina thire wa 173 na wina budget ya kindu 60 no na icio 60 iria ciokire ciari kindu ta 37 riu ningi ukawarikarika irima irikariku ukira kuria ukumite undu ucio gituma mutongoria wa bururi ambiririe mitaratara ya uria tungihota kuona mbeca na tugikiambia gwiciria uhoro wa kuongerera maguta niga tuone bia cia fuel levy na tukiambiriria na meciria ma ciringi 7 twambiriria na ciringi 7 ciakoraniriire na finance bill riu hedeo finance bill na nikura no mathire igoti-ini andu ni matiraigua magikenio ni uhoro ucio tugitirikana no uhoro ucio nginya mwaka uyu rathirire wa 2024 na ni hori utheri wajirie kuoneka ciringiria 7 macira ni mathira igoti-ini ni twambiriria kurogota na igutuhe gicunji gia bilioni 32 mwaka-ini umwe tukirora tukiona tutongoretio ni muthamaki no tongoria uria wikuo ati ona tungiuga turihage na ici 32 tuongereire budget itu thiri uria ugikarihika twahata guthie miaka ta 10 na ni gukire maundu maria thirikari no yeraniire thiini wa manifesto yayo yaugire atiriri ati undu umwe gwika ni kurikia project iria ciothe ya kurereire githina mbere uguo riu thiri uria na portfolio uria gitwari nayo ya kindu bilioni 600 riu ungiruthiriria woni waku no coke uringithanie na maundu maria urendwo wike kia gutwarana niho muthamaki wa bururi atongoririe ruhonge rwitu na meciria ma kuhota gu securitize ni kwendia ciringi 7 nigetha twethe mbeca nyingaingi ta roni nigetha ituteithiririe kwamba kwiruta irima riria ria
bilioni 173 na hindi yo tureka uguo riu ni haicite yoka 175 tondu twakorete ire 173 billion na tondu matuko no marathi na ndomo no maraka ri igikorwo ni cikinyita 175 riu kwa bahati ya Ngai teithio wa Ngai no tongoria uri ukoretwo wikuo mwega muno wa muthamaki witu na aria tukoretwo nao magitutungatira munyinyi wa bururi uria wikuo na ona minister witu na sector itu yothe no support ya treasury na bunge attorney general me hau makituhotithia ukinyaniria kuoya roni rweregereirwo ukorwo rwi 175 nigetha mote kuriha mathire budget itu yukeri kunyitirira certificate regi ukorwo igioka riu turaria nawe uguo ri ni tukoretwo mutaratara-ini ucio na mweri urathirire ni turahotire kuona gicunje kia mbere kia mbeca iria cia 175 fegi kiamba kuheana ona tweka mitaratara ya kwendia bondire niki mangikorwo nao makombe mao mangituteithia turihage andu macokerere mawira thutha wa mweri umwe kana iri tuone mbeca cingeire iguru tukirie andu tukiona bilioni 62 na bilioni cio 62 ri ikiringithanio ikioeka no ihote kuriha gicunje kia 40 harĩ 100 cia mathire maria tuwite andu maria me verify tu gukinya December riu turari uguo kama wa Kang'ethe andu ni arihe tigare mena tumori tunini tondu kuri ungi ukorwo ena thina wa KRA gicunje kia 40 na wenda kumuriha no coke murihe 40% ya 65% ya interest ya mbeca ciake giko uguo niki nitwamerire atiriri tondu na inyuĩ no murenda utungatari na mbeca ni kwendia turendi na turacigura na thogora ri ni mugutuhekera twitaga haircut handu ha interest tukurihe 100% witikire nayo tuhe 35% migetha riu tukurihe principal yaku ne mbeca iria tukuwite tucoke 65% ya thiro waku wa interest ona no uciarithio wa ciarithagia na ithuothe twakire biacara-ini riu andu ni makirihitwo 40% ya principal ya mbeca ciao magacoka makarihwo 65% ya gicunje 40% ya 65 ya interest ciao ile ya accumulated aria magikorwo itamakinyeire mera mena tundu tunini ungirige KRA ne rugamitie account yake kuri mundu me igotini na mundu na riu mundu cio angikirehe horo ucio office itu tutigikamba kumura tuthathaurite maundu macio thengi muno engineer Joseph Bogwa nego gitutariria wega ugu haria tumite president ni arari China na turaigwa na rokire na mbeca ni cia gwaka kunako ni wega kama wa Kang'ethe ni kuria kiuria kiu na no ndakia company te president twina waziri wakwa ku China twari delegation ine ria yathiete na maundu maria matumite ithuĩ tuthiire ni maria wa mbere me muigwa mururu muno thini wa tungata witu no mweri ni barabara eno ya kuma Lironi guthie Mau Summit eno igotine na ngenda kuga atiriri tutithiete igotine tondu ndirenda gwako ni tondu andu mariona matanya mariri angikorwo kuma airport guthie Westland ukuriha ciringi 350 ri hihi ino ya kuma Lironi ithie 175 kilometers ri makehurira maita makona ta igakorwo igicunje kinene muno gia kurira undu matakahota kuriha magithii goti no ni tondu wa riri thini wa matanya maitu ma public participation tutigete na mwekio tutikinyereire hau nigetha tumatake through tumonie barabara eno gwakwa atia ikuhuthira bia cigana na nigetha mataukwo ri magie na guthererwo ati barabara eno ndiroka kumanya maria iroka kumateithia na ngenda kugweta uguo ri ni wega kuga ati barabara iyo twambire kurugamia ria mbere ni tondu wa garama ya waki wa barabara iyo tondu mbere yari yakwo ni mufaraja na twaringithania thirikari no twaingirire thirikari-ini ri twaringithania thogora ria barabara iyo gutucost ri yoka kindu milioni 400 pa kilomita riu twaringithania twakaga barabara na kilomita milioni ta 100 ri tukiona tari andu aitu turaikia iria-ini riu ri tugiciria atiriri tucoke ringi magomano ma njira twethe uria tungihota gwaka barabara na thogora withi riu twikoretwo twi process ya contaminate na ni twitukirio makinya mothe ni PPP committee Attorney General treasury na kuria guothe tubatarainie na riu turario uguo ri ni tukuhinga
kuhota kuriha andu aria faranja matuhorere farafara nigetha tumineane nigetha mumineane turona ta yagirwo gwakwo kuma mweri wa 6 mwaka uyu no ni watwira ati mutithomithitie muingi hena hinda ria guthi kwira muingi ura farafara ino igwakwo na ndona ne ciumia ta 3 guo tuingire mweri wa 6 ni wega gutia atiriri undu umwe ugutuhotithia gukinyaniria undu ucio ri ni nyamu turatwarire parliament ya ira twitaga ya tolling policy. Tolling policy ri ni tondu andu matikoretwo makirihira farafara ri na ni turenda twanjie kurihia ni gatuonage biacara ku maintain tondu waigua oni witu duratwara na mabata ni twina nyamu yo turatindikana nayo ya tolling policy neyo niwe twaritwo igotini tondu andu marauga mabe marege ithuiri twagite gutwara andu tondu farafara eno no nginyerekio ni mufaranja tondu ngingiria mundu kana weke undu ungi mutaumanitwo nake na riu ri uteithio ngwirire wa mbeca cia roni ri nicio imwe tukuruma turihe mufaranja aumire na twina cio haya mufaranja uyu ri by the way gukanja ya mufaranja ri ni gugusevera bururi mbeca ona mukimurihaga icio muramuriha wega tondu na tukorwo twahuthirwo na kono bilioni 5 ri ainukeri na tuhote kuhonokia bilioni ta 50 ri ndukuona twi biacara hena faida kuri bururi riu uri ungira niguo afata muno ri ni andu gutaukwa atiriri farafara eno turingithanagia nayo ri yakitwo ya ngorofa expressway kuma airport guka nginya ABC hakuhi ABC gitina kiria kinene kiayo ikoragwo iriera-ini uguo ri utungata wayo wa mwaka uri wari na goro muno no ere ari ndirahaicio iguru irakwo ground twakera ini ithatu mwena uyu na ithatu mwena uyu na tugacoka tugacuthiriria atiriri tondu ni gukorwo utungata we competitively ni tukuona thogora ugukorwo we affordable kuri andu aitu meciria maria twinamo mwathani ateithia na ni twikite some feasibility study ni turona korwo andu marihio ta ngiri imwe kana ngiri na magana meri guthi na ikurure kama waka ngethe handu ha urare na Ivasha haria kikopiri ngwiciria ndungiona undu ucio wi muritu riu ri mutigwa kabarenge ya mundu utarenda kuriha ni tukorwo twina faraidia ciothe ingihotekeka tota riu ri ona ukorwo urenda guthie na ikurure ndona no umire haria hanyuma gumu ugere ya gutu engineer umire orukarao jehere eno ya gukuri no anyita ugatagate-ini ri no gukungetio ni ha ungithemera aikondu kwenda kuria keriri angikorwo kira tukurihia ni gukorwo ki friendly gitikiriku kwina uhuthu wa riri ati andu na matigati na magithinia tariu ninge ukarucine ri ndakora express bituyurite na ngeciria atiriri turayura tondu ni twetikirio undu uriku na tukiyukia handu hocererwo ri rutangiri iyo kinya na ikuru na ithaa rimwe tondu ukorwa ni kiurasi urongina ni wabata muno ndigariganirwo ri faneno ni gutuaira farafara ya mai mahiu kuma haria kama ndurari ni kuingirira mai mahiu yumire na Ivasha uguo aturi aitu amwe na nginya wa Naroko mundu kuigwa ndekwenda kurihira no agere Ngong Suswa aumirire Suswa arore Naroko neguo good the giayo gwe engineer Bogwa hihi ni uteithio ngi kana ni bata ngi uriku bururi ukuguneka naguo na gwakwa gwa bara eno kana andu aria me miene iyo wa mbere utungata uria wamba ukawe instantly ni mawira maria mekuoneka tondu wira uyu ukirutwo ri no ri korwo wina andu maratungata ucio ni umwe keriri kwi mundu wina kware yake barabara-ini riku agurirwo material ri nake ndagiteithika mundu wika hardware ri ukugurirwo cuma 2-3 na mihuko ya thimiti ri ndagiteithika hari o andu aitu matari mawira ungi egutua ahingure kamukawa ona ege awika atia gya kuri riu undu ni kugarura maundu tondu ciringi ino yoka guku ri igukorwo ri teithio witu na ni wega ninge kugweta atire kama u atang'ethe ati barabara ino irakuona PPP public private partnership uguo ni mundu ukaigirira indo ciake tutikuigirira murigo uyu thirikari mwena wa budget egukake otoguo ino yakirwo ndire thirikari ndire kindu irihaga niyo ikarangaga na mayo okay iratanywo kurikare hihi ajia tureririria by 2027 mwisho-ini ikorwo ihingure gitina ke kuhotithia gukorwo magithimena gitina aya good iyo ni Mau Summit riro ni Mau Summit iriangi murari kwa ni barabara iria onawe kunyamaragia muno Kiambu Road ri mutura muhinganagiriria na Kiambu Road ri ni imwe ya iria turatanya onayo ni gukwo Duoring
kuma Muthaiga ethi hituke junction itu ya Northern Bypass irorete na mwena wa Ndumberi nigetha riri andu aikaria mwena ule wa Kiambu na mathinikaga muno ri monage gwa kurira ikorwo i duod iyo ni ngi tukorwo tugiaka iria ngina neyo ya gatatu ri ni barabara ino twakire ya Western Bypass twambiriirie haria Gitaru tukimikinya Ndende Rwaka riu ri ni rendwe inyitithanio haria Rwaka ithie nginya haria Membri nigetha riu ugithi na mwena wa nakuria Eastern Bypass ri wi mwena uyu ri ukugerera barabara iyo ne korwo ino huthu na andu monage ningi still mundu akiuma airport ukororoka mwena wa Rwaka ndugwitinda ugithinika ni uko no ndakiguite haria Runda ta hari na kaishu githe ndatuika ni ku Runda hendi ndiguite ta hena kaundu hau reke ngwire atiriri gutire kindu gitari thogora neguo no tungata wothe wa barabara ri gutire kindu kigoro tondu angikorwo iguka gutungatira andu 10,000 ri na aria marahinyiririo ni 5 ri itikaboke marutire thogora urihe ya 5 ni urihe andu 10,000 no niguo mwikaga mathabu macio ni tondu rira ikorwo nyumba yaku na ni flat ya nyumba twendire niwe kugiria tuhingurira andu 10,000 ri niyo ni tukweheria engineer Bongo thank you riria nge ni wega ukigweta ni twari uhoro wa Rironi Mau Summit twari uhoro wa Duoring ya Kiambu Road twari uhoro wa Northern Bypass hena barabara ingi Eldoret town ni koretwo ina mathina muno na ni part ya kuria tungienda kuhingura Eldoret bypasses nigetha andu mahingukirwo na mahote guthii matakunyama riu bara icio ciothe ngicuthiriria ri ni cia kuhuthia ukui na gutuma andu mahuthire mathaa manini utungata-ini wao good bara ino ya kiria muticirite wayo mau mau ndwitie mwe roti ithatu cihana atia icio wa mbere no twambe tugeru ni ithiete wega tondu ta riu barabara cia mau cianjĩtie Kĩnjabi kuria mwena wa Maĩ Mahiũ ikambata igoka guku gwitu Kirenga igatuĩkania gatoka igathie gukiumĩra Nyeri na ndĩreciria hihi riria irirĩka ri onawe mithenya ĩmwe ya thigũkũ ri ũrĩtuaga tu gũthwarithia kũu in the countryside ukerorera ũgemu wa bũrũri witũ na icio nĩ ithiĩte wega tondu ona aya nĩ amwe arĩa mararĩhirwo na nĩ metikĩrĩte gucoka maruthi na mbere ona gutuka matirarugamite muno nĩ mbura ratũhĩngĩte no ona gucoka kwa andu kuraga kuiguĩka wega muno tondu turamarĩhire hĩndĩ ya mbura riu ona andu marĩhwo na ũingĩ bilioni 62 ri ukona mutiramona tondu amwe nĩ matigĩte ta mĩaka 2 mithiru uguo nĩ hĩndĩ megũthi kũrora matinga kũrĩa matũraga meke service ange ni mafutete andu ni kwandika mekwandika riu nakuona na guo ruo tungata wa bara iciri ndungithie no nyoro kwenda mbura ine okona andu makoneka ta menathie no ni irathi na mbere uguo rera ni ria bata muno hi mungi augite kwambe kware nigetha mumariha matikae ku riu wa mbere ni wega gutia ati nayo mbura ni ya mwene na turi yake na mahinda ni make haya good nigetha tuhomuke ri njiriga kuigua andu makiuga ati barabara irako ni bara tukuria ni bara tuguikia ikumbi ni bara igo tuteithia naki niguo tuhinyireirio ni magoti niguo twikite ati DPS ugicokia atia andu aria moragia ni barabara cia naku ni barabara tukuria ni wega kuga atiriri mundu wothe na wiathi wa rurimi rwake niguo undu ucio wi bata muno ona gikuyu gira kanua na ikahu na tariu ri hindi ndaikaraga handu hetagwo Kahuho ri na gutiarira mihinde yo ri twauga tumire mundu turute mbeca twikire handiko ri maugaga amwe matiri ngari no riria arwara ri aguthuka kwa mundu wina ngari agakuo agatwarwo Nazareth agatwarwo kuria kungi no riria murauga mucange kana muke mutinde mugithondeka barabara ri ya Kaibari oigaga we ndari ngari arathondeka riu ri ungirumanirira na gikundi kiu kinini kia andu aria meno kunderu wa meciria ri wagakwaga gukinyaniria kioneki kinene kia maundu maria wendaga gwika niguo thank you ni anja njega yo watuhe undu ucio ngigwenda gukuria ni ngucanio no turona iho gatagati ka magavana na abunge uhoro wigie mabarabara wika undu ngiuga ni wega kuga ati undu ucio ni urugamitie gicunjĩ kimwe kia mbeca citu tondu thiini wa mbeca iria tuheaga ruhonge rwa kera na rwa kura ni turugamirio bilioni 10.5 ikarugamio ni igoti na undu wothe wi igoti-ini ri ni twendaga kuithema gutamburukia tondu nduri na
ndũrĩ na ũhotani wa gwĩtĩkĩrio kũũtenderia wĩ igoti-inĩ no nĩ tũretĩkia atĩrĩrĩ tondũ mĩena ĩno yerĩ nĩ atongoria rĩ magavana nĩ atongoria ambunge nao nĩo manyitagĩrĩra rũhonge rwa kera na kura rĩ na nĩo manyitĩirwo mbeca rĩ andũ acio rĩrĩa marĩikarania rĩ nĩ harĩoneka gatogo na ũndũ ũcio wagĩrĩra. Asante. Haya, hena message iroka haha ya handũ hetagwo rĩrĩ Shugamari, the other parts at Shugamari na were PS Engineer Bogwa road network all over Mogoga is superb courtesy of him. Nekrete tamak ginya kodo remote yani wera ni muruta ko no wamenya ya Shugamari haha na iria ono ngona bica ici munene ri ndiro no re haikaire ni ta nĩ demo nĩ demo ukuga atia hau wa mbere nĩ wega njokerie aikari acio a Mũgũga ngatho tondũ tukirutithanĩtie wĩra nao ona rĩrĩa tũkoretwo tũgĩaka Mũgũga kũrĩa kũbataranagia kwandandũra wari wa barabara nĩ meheanaga na nĩkĩo maũndũ maingĩ mahotekekete atĩ matikuga tũrĩhei akorwo hatirĩ mbeca we tũthondekere barabara ingĩkoneka nĩ wega ingĩkaga nĩ wega ũguo nĩ tũkĩhotete gũkinyanĩria makinya twĩna ũtongoria wa Jumbe arĩa makĩrĩ kuo tondũ ndikĩrutaga ndĩ wika na ũndũ ũcio wakĩgĩa na ũhotani haya tatheria rĩu rĩ na to kabete ona Gĩkũyũ rĩu no wega ona matũra mangĩ arĩ mũno koguo no gũthiĩte wega rĩu rĩ ũhoro wa barabara ĩno ya James Gichuru Rironi nĩ ĩmwe ya iria ciarĩ ciakwo nĩ World Bank na ĩgĩkĩambĩrĩria wega no ĩgĩcoka World Bank ĩkĩ-withdraw na rĩmwe nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ mwaki ũngĩkĩra rĩngĩ nĩ wĩtunyaga nyama ũngĩririkana Kamau wa Kang'ethe andũ aitũ nĩo mathiaga kũ-demonstrate magakĩheana masharti haha ngwenda gwĩka atĩa rĩrĩ ngĩrĩ World Bank rĩ ĩkĩa mbeca treasury kĩeherera mbia ikũingĩra ikũmbĩ rĩa treasury rĩngĩ nĩ ithiaga ikona mahoro mangĩ ũguo rĩ mbeca iria ciatanyĩtwo kũrĩkia barabara ĩno imwe igĩthi mabataro mangĩ na ingĩ gĩaka rĩu tũraria ũguo rĩ twĩna thirĩ wa China wa bilioni makĩria ya 3 na nĩkĩo ngĩrora nĩ ararũgamĩte na ũrĩa ũngĩ rĩ gatagatĩ ka mbeca ici rĩ nĩ kũrĩ andũ magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo mĩgũnda yao tondũ barabara ĩno rĩ ĩna service lanes na no kũrĩ makinya marĩa overpasses iria ciagĩrĩirwo gũkĩragĩrwo nĩ andũ ikaga gwakwo tondũ ene mĩgũnda ĩyo tiarĩhe rĩu mbeca ici tũraria ũhoro wacio rĩ gĩcunjĩ kĩmwe tũrekĩra bara ĩrĩkũ nĩgetha tũrĩhe ene mĩgũnda tũhote kũrĩha mũcaina ũyũ China Ui nĩgetha arĩkie gwaka rĩrĩa twĩrĩgĩte gũcokerera barabara ĩyo rĩ twacokire na mbara nene mũno ya andũ a Kangemi mahũthagĩra lugha ĩrĩa ya kuga atĩrĩrĩ we will occupy you magiwa nĩ mekũhinga highway nĩ twacokanĩria nao rĩ tũgĩikarania na minister witũ David Chilchil na andũ atongoria Kangemi atũria itũra rĩu tũgĩikarania nao tũkĩrĩkanĩra tũkĩra mũcaina atĩrĩrĩ tũgwethere kanyamũ kanini wambe ũrĩkĩria andũ a Ndarasha tondũ marauga marahoboka na nĩma ũngĩririkana rĩu rĩ mũcaina tũbĩa tũtũ ni twamũheire rĩ acokire Ndarasha yake ya Kangemi tũgatũkĩmũra tũra tũngĩrĩ gĩtarũ nĩ harahingana mũno ĩkawega uko tũrĩkĩrio na akoo nĩ mwena ũmwe andũ matige kũnyamarĩka na wĩ mũira Kamau wa Kang'ethe rĩu gĩtarũ ndũringanaga na twenda gũcokerera mwena ũyũ gwa kuma na Sigona ũgereire mũtego ũkeumĩre rĩngĩ nĩgetha rĩu gũcokia harĩa wa Njũria harĩa rĩu mũndũ tondũ ambĩte gũconcentrate na gũkũ rĩ underpass ici ingĩ ta cia Zambezi rĩ ona andũ moragia atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nageragwo haha gĩũka kwenjwo na Paris ino ĩ Zambezi rĩ kaĩ gũthiaga atĩ ndonaga irima rĩa Zambezi rĩu rĩ akĩamba kũhe priority gĩtarũ na Kangemi no gĩtagatigĩrĩ tondũ ningĩ wa mwene nĩ agĩkĩra kĩrĩa gĩthondekerwo underpass ya Kĩamba rĩu hau naho akĩagĩra rĩu rĩ tuorotete acoke Kamandũra acoka Kamandũra rĩ nĩgetha arĩkie underpass ya Kamandũra acoke oke Shugamari tũrĩkie tũkĩrĩkagia gwa Gĩcini tũke Zambezi tuikũrũkĩte tũrorete na Kĩanda. Thank you ngũcia tũkwamba gwĩkĩrĩra nĩgetha PS kunde tũmaĩ twacokereria nĩ gũtwĩra na kuo Gĩthũngũri mwatigire mwera andũ atia na president Giona Kurota na akiuga we Engineer Bogo uko hapa angalia hiyo maneno twambe tuikirie muroreri ndugathie haraihu twena Engineer Joseph Bogwa PS wa farafara ino nĩ thirikari ya studio.
irio to githeri. Ubataraga murimi maita matatu o muthenya. Thoko ikaragwo iri tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kuigĩrĩra irio metha-inĩ yaku. Ithuĩ tũralega kũheo massive fund nĩkĩ? Tũralega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determine kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi, harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Na nĩ wega mwĩroreri nĩ ũndũ wa mahinda hihi no tũremwo kũũria ciũria nyingĩ cia nginya barabara ya gĩcagi ya gũthiĩ gwa Kamau. No PS Bogwa thengiũ nĩ twacokereria. Niĩ ndaiguire president mwĩ Kiambu akũgweta na rĩtwa he barabara yarĩ ya kuona yanjĩtio ũhoro ũcio ũgatindĩkwo mũno nĩ Mheshimiwa Kagwa Arĩndia hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũmbunge wa kũrĩa Gĩthũngũri. Tũkinyĩtie haha ndeto icio mũnene. Nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũgweta maũndũ marĩa ndathirwo nĩ mũthamaki. Ikinũkaria nĩyo barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩ mũigua kũrĩa ikaria kũndũ kũu, na rĩrĩa ndatungataga Kiambu rĩ nĩ twamĩthondekete tũkamĩkĩra maramu, no rĩu nĩ ĩgĩthiĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa mbura ĩrathiĩ ĩkiuraga rĩ ĩgathiĩ ĩgĩthũkaga, maĩ rĩngĩ makagerera gatagatĩ, drainage tithondeke wega, ĩgagĩthũka mũno na ĩgatuĩka kĩrĩro kĩa andũ a Gĩthũngũri. Na hĩndĩ ĩyo twĩrĩgaine na mũthamaki kũrĩa Gĩthũngũri rĩ nĩ anjathire ndigĩrĩre barabara ĩyo nĩ yagĩrĩra. Wa mbere nyambe njethe mbeca nyinyi cia kũmĩkĩra maramu andũ mathiĩ mategũthĩnĩka, wamũira tũcũthĩrĩirie project nene nene tondũ bara ĩyo ĩna kilomita 6 na nĩ gũkĩenda tũbeca twega yoka nĩ rami, no rĩu twambe twethe ona akĩnjĩra njĩkĩre 50 million nĩcio rĩu ndĩramatha nĩgetha tũmathondekere ĩgĩtuĩke ya kũgereka mategũthĩnĩka. Ũguo mũgambo ũcio wĩ ngoro-inĩ yakwa na nĩ ngũũkinyanĩria nĩ tondũ nĩguo wĩra ũrĩa hetwo. Na nĩ njũĩ Mheshimiwa Kagwa Arĩndia na aratindĩkana nawe biũ mũno ndakomaga mũno nakoma nĩ acoketie thing'a na nĩ wega na twatungataga nake. Ũguo rĩu tũkĩrĩranĩra rĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa aroiga. Nĩguo he barabara ndĩrerwo Kabati Kariũa kũrĩa Kandara yarĩ thondeke no nĩ yanjĩtie kũgĩa rĩrĩ marima. Nĩ mũkona mũbango hihi wa barabara gũthinga marima marĩa iragĩa gũthiĩ gĩkagwo atĩ ta twĩrĩ ũguo. Thengiũ mũno. Thĩinĩ wa wĩra wothe wa waki wa barabara cia rami rĩ yakagwo ta mĩaka 3 ĩgacoka ĩkaheo mbeca cia nyamũ twĩtaga performance based maintenance, ĩka-maintainwo ningĩ mĩaka igana 3. Rĩu thĩinĩ ũrĩa tũkoretwo naguo rĩ ũngĩkona andũ mekwanjia gwĩkĩra thurua rĩ iraka rĩ menyo na mbia cia bithi no ciage. Rĩu rĩ rĩrĩa andũ aya othe mara withdraw-ĩte rĩ ona ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka performance based maintenance rĩ onake ndararuta wĩra ũrĩkũ. Gĩcunjĩ gĩa gwĩkĩra bara ĩyo nĩgetha ĩ-maintainwo rĩ ĩkahana ta kĩaga. Rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ macio megũcokere tondũ akorwo yarĩ na contractor wa performance maintenance rĩ egũcoka rĩu tondũ nĩ akĩrĩhwo thirĩ wake athondeke ndeto ĩrĩkũ. Akorwo matukũ mayo ma performance based nĩ mathirĩte rĩ nĩ imwe iria tũkũhe gĩcunjĩ nĩgetha tũgĩ correct mathĩna marĩa makĩrĩ kuo andũ mathina thĩna. Rĩu ĩhana ta ĩrĩa ya kũrĩa kwanyu Kĩraca kũrĩa Kenyatta Road tondũ ũkĩrĩ wa magumu ona yakĩtwo ũguo na wĩra wa moko river based yakwo rĩ ndĩakĩagire mbia cia maintenance na andũ rĩu kũu mararĩrĩra kĩoro na nĩ kaũndũ koru na rĩu harĩa mũndũ wangweteire weekend aranjĩra barabara ya Kĩraca mũjumbe waku aranjĩra bara ya Kĩraca ĩna thĩna mũno. Nĩguo rĩu hena barabara njerũ hihi cia kwanjio njerũ mũkwanjia njerũ tiga kĩrĩa ũhoro wa kwanjia bara njerũ rĩ tũgũthiĩ na uangalifu. Wa mbere tũtingĩanjia bara njerũ nĩ tondũ rĩrĩ tũngiuga twake iria ciothe irathi na mbere rĩ nĩ kũrĩ kaunti imwe itarĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ya mbere. Rĩu ũngĩra andũ acio atĩ megũkirwo nginya 2027 rĩ heane rĩu ta rĩu tuge nĩ kaunti ta ya Lamu makorwo gĩcunjĩ kĩa wĩra ũrĩa mahetwo nĩ mũnini mũno rĩngĩ nĩ wa mirioni 500. Ũngĩmera atĩ meterere mũkarĩkia mau na kũrĩa kũngĩ rĩ no nginya onao marore na ritho rĩa tha kũndũ ta kũrĩa mwena wa Samburu
wakora andu acio ri gutina bara nyingi ciaramire katia irathi na mbere andu ta acio ri still no nginyo marwe na ritho ria tha ati ihinda riri uramera makiriririe urikirira thi na mbere ri o enyewe megukorwo magikungwira ki tondu mundu wothe 2027 agakorwo akirorekeirwo atia ne thirikari uguo ni kuri kundu tukwanje tari barabara ya Ruiru Uplands Ruiru Uplands ri mucaino na waheirwo ni aremereirwo ni turamitaminate uguo ni ukuona twa me advertise riu ri wata ukiuga hi iyo wata gutarwo ni njeru no iria nguru turariukia niguo na ukiri na mabataro ta macio ungikora kundu kwino hinyaru ta Narok kundu kungi ukina thina tungikimanyunyizia kira kingioneka budget-ini ri ona korwo mekuona kilomita 10 ri ithe ndukiona ta andu arumuruti no makene niwe tene engineer Mbugua ndi munini ni ndeciragia thirikari niyo yakaga haso ni ndeciragia ati ni kundu gwethagwo kambuni ya gukagwaka ndeciragia ni kundu contract egwethwo agame kumana nginya ruraya toguo marauma China ni ndauga ni thirikari yo yenyewe undu ucio ni wari ho tondu ngiririkana hindi ya MW ri ona thirikari ni yari ngirenda ciayo ni yari machine ciao cia kupatch bara ni ngiruta wira Thika ri mwaka wa 2003 ri ni twapachaga barabara ino ya Nairobi tukagira Kagoto Wilson depotito ukaheo Ramina Duramu ugathie ugathinga marima twana receiving unit uguo thirikari ni yarutaga wira no riria undu uyu wandikani wathire ukunderaga ri riu arutia wira thirikari mathia mekete atia manyihito ringithanitie na mawira maria marenda kurutwo na nikyo riu goko ukungi kwa mundu uyu ngi extra ri kwa ingirire nigetha wira uhotekeke uguo maundu macio ni marutikaga no coke uririkane hindi o kilomita miaka yothe ya hindi ya Kenyatta guka Moi na ki ciari kilomita 2,000 igire uguo ri 2,000 guthiuruka nacio ri ti umuthu urari uhoro wa 12 nona riu undu ucio ni muritu kumaintain riu receiving unit ni githiete ikunderete na igagitigira riu na wandu magikora andu aitu nao ni manjia kuthoma uhoro wa urutungata wa wira wa majire na gwaka na moko amo make upgrade magituika contractors ya rami riu ndungicoka wa mabundithia mohigo mere maikare muci niguo thank you uhoro wigie kuria gugwikirwo bumps itwa riu rituagwo atia tondu tariu ndionaga andu makenegena Kiambu Road ni kiritwo bumps muno wacoka kuma Kirigiti guthie nginya Ruiru bara ni yakwo ni njega na ni arama no ru bumps ici nacio igacirwo andu muno na kurehe mitino riu urio kama wakang'ethe ungeyukia ri bump ikoragwo yo opposite ya pothole tondu mundu uyu uroka gwikirwo bump ri ni wacirwagwo ni pothole ukimuthondekera barabara ikiagira riu yatuika nywere nduthithia andu moete moko iguru riu ningi makeria na murio wao riu ri makambiriria ningi muraumire haria hakuwa bara ino turahuthika mathaa maingi muno riu ningi ni yagira riu ningi kirai bambo andu ni meguthira ta riu ni turekirite rabo strip haria maguo tondu no makwira hau ta mburi andu makiwa twikirete mutwa gukiria andui tondu hindi no kwina thigu kwa andu marakoma muno maka hura na ngari riu ri wa mbere ithuĩ twendaga highway tigakorwo na bump korwo ni mathikaga no riri na andu aria turatungatira ri maundu mao no mahana atia tondu kuri umire na meciria maingi aroka akirite ndangirwa mwena na mwena twi primary kama wakang'ethe twathomithagio uhoro wa traffic rules mwana akerwa atiri wakinya bara-ini ukarora right na left ugakira riu andu aria twi nao ri ni undu wa moritu maria ringi angi maragerera ri uhoro wa gukiririria nigethe terere ngari hituke ri ni ukunderaga riu no nginya ukimekirire bump to nake ongera atwarithia na uria ngari yake njega ungi ena Subaru ni mwanake mwithi arenda kurora ngeji ikinyaga nona ona ni guturuma rege na thutha uyu akiuga slow nigetha mundu ahituke ri aoka murihite riu bump ningi ni iteithagia igatwa kimondarite thegio tatheria riri bona PS Mbugua public participation ya barabara ino ya Naikuru igwikwo ri tondu ndona ucio ni undu murarehega thina kuo ni turekirite advert ya Pauline Tolise kuma mweri 3 na tuko twi bururi wothe ginya guca ni ginya mweri 9 ku 3 ni tukorwo na igwikwo Kenya ngima paretarange kwa Kenya ngima Pauline Policy de kuhutia o Rironi Mau Summit onawe twahata gukuhambata njira ya Thika riu no nginya undu ukorwo wi wandu othe tondu ningi mundu uragerera bara ya Rironi Mau Summit ri kana ni njaka na tijake ri no mu Kenya uikara kundu kungi na no atuheage ciringi ta riu ndongo kundu ri turegete kumihingura
nĩ tondũ tũtirĩkanĩtie na tolling policy nĩgetha ĩkĩrwo tolling ĩtũrehagĩre kanyamu ĩtondũ angĩkorwo nĩ ũrĩhaga ferry-inĩ rĩ ũrarega gũtũrĩha mwena ũyũ ũngĩ nĩkĩ rĩu rĩ public participation ĩna thikũ ithatũ twa advertise kuma mweri 6 na andũ othe nĩ ma-invitĩtwo makeheo maobici marĩa mangĩthiĩ ndĩrathura gũgĩtinda ngĩhingũra andũ wa mathaa no ĩkĩrĩ ho na no cie nawe kũrĩa guothe wakorwo matũra marĩa andũ makaheo mweke wa kwarĩrĩria ũhoro wa tolling policy. Asante tukirekereria Joseph haria Muguga arajira Kamau please oria PS engineer Bogwa about Thika Garissa highway tondu na one yaragwo ne gwikwo duo. Nĩ thengio nĩ wona andũ aitũ nĩ makoragwo mataũkĩtwo nĩ maũndũ maingĩ tuhana o torĩa mahoya makoragwo mahana many are plans no naguo rĩu rĩ kĩrĩa gĩathaga maũndũ rĩ nĩ woni wa issue wa icunjĩ na nĩkĩo tũrehaga maũndũ ma priority ona kũrĩ the Greater Eastern na ici ciothe rĩ nĩ iria ci mũtaratara-inĩ wa maũndũ marĩa mangĩenda gwĩkwo no rĩu ndagĩka ĩno rĩ no twage kũhũra gũkindĩra ũndũ ũcio atĩ nĩ wa rũciũ kana oke nginya tuone ũteithio wa icunjĩ no nĩ mwa iria tũratanya kwa Dandũra no ugaga bara ya Dandũrwo kana bara yako wa mbere nĩ twĩkaga traffic count tondũ ta rĩu rĩrĩa ta rĩu Kiambu Road rĩ ona mũndũ layman nĩ oĩ bara ĩyo nĩ ĩrabatara kwaramio tondũ wa mbere nĩ arona ũrĩa ngari irahatĩkana na nĩ arona ũingĩ wa andũ ũrĩa ũratungata rĩu ũgagĩkora andũ makiuga atĩrĩrĩ ĩno rĩu korwo yararamio rĩ ngari ici nĩ ikũhũthahũtha ũguo yathagwo nĩ ũingĩ wa ngari na usage tondũ usage nayo rĩ ta rĩu ĩkorwo nĩ mwaka mafactory kũndũ rĩ nona nĩ kũgũya makari mangĩ ma mũthemba ũhana rĩu ũhoro wa na tũgacoka tũgagĩathwo nĩ projection citũ cia mbeca rĩu planning itũ ĩtwaranaga na maũndũ marĩa tũngĩenda kĩrĩa twĩ nakĩo na kũrĩa tũngĩona ũteithio tondũ tungata wa barabara rĩ wa mbere nĩ mbeca cia exchequer development partners iria tũngĩ twĩtaga ANA ta ici cia fuel levy iria tũrĩhagia tolls rĩu maũndũ macio marehaga gĩcunjĩ thĩinĩ wa ikũmbĩri. Asante no acokio wega tũkĩrekereria tondũ ndĩrenda Njoroge ũkĩa kũũria kĩũria daraca ya Nithi kĩũrio nĩ kĩrorio haha mũno ndĩrenda Njoroge akũũria kĩũria gĩa Kiambu ndakahũre wathiĩ Nithi rĩarĩtwe gwakwo na thikũ igana hĩndĩ ĩrĩa andũ othe marenda maũndũ mega rĩ me matanya ithe tiguo no nĩcio wakora maũndũ mangĩ nĩ magũteng'ũrire tondũ ta rĩu rĩrĩa twaugĩte nĩ tũgwaka ĩno ya Lironi Mau Summit rĩa mbere rĩ no andũ marĩ na wetereri mũnene no tũkona kaũndũ gatũhĩnga Nithi Bridge rĩ rĩu nĩ ĩmwe ya iria ningĩ tũtanyĩte atĩ harĩa tũkuonera kĩgĩna nĩ gwakĩrwo ha ona o ĩmwe iria tũranĩire na ici cia Kiambu Road tũtigĩrĩre nĩ twaka tondũ na kĩrĩa mũthamaki tũrarĩ kũrĩa rĩ amerire yo nĩyo homework yake na nĩ egũtigĩra nĩ eka atĩa nĩ ekũhĩtũka kĩgeranio na rĩu engineer Bogwa tondũ kĩanagĩria kayo na tũrĩa Nyandarũa rĩ ndũngĩona kanyamu ũguo tũngĩikĩria andũ kũrĩa Nyandarũa nĩkuo gwitũ na rĩrĩa mũthamaki okire igongona rĩakwa rĩa homecoming rĩ tondũ mwathani nĩandeithia nĩ ndarĩ wa mbere gwĩkĩrwo rĩ mweri wa 5 2023 rĩ anjĩrire nyanjie Jerusalem na Nyandarũa nĩ tũtindĩkĩte mũno barabara irathiĩ na mbere nacio ithiĩ ikĩrĩkaga ta bara ya ta Captain Demi gũka Ndonyo Njerũ Boyman Pasenga contractor rĩu site kũringia maili 10 ciothe nĩ igũthiĩ ikĩrĩkaga na njoke ngwĩre atĩrĩrĩ ta rĩu nĩ tũrĩ barabara ya kuma ha Chove tũrambĩte gwaga kilomita 2 na nĩ tũrathonga na ingĩ 44 rĩu tũrariuguo nawe rĩ nĩ njethe tũnyamũ tũnini twa bara yakwa haraka gũthiĩ rwa Nyambo tondũ njũkũ nĩguo mũigithagia rĩu matũra makĩhana ũguo rĩ tũkĩrĩ na mĩbango no rĩu kĩrĩa ũtangĩka rĩ ndũngĩũka ũkĩguũria kagwace gakuha thengio Njoroge nĩoka nĩgetha ndigatigwo na haro rĩ reke akũria gĩa bara na ndakoria gũthiĩ Kino bana PS kuhana atia na thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka na tũrika tukĩmwĩtaga mwema PS nĩgetha mũtarĩrie maũndũ tondũ nyinyi mũtaragĩria mũndũ kũringana na point of information rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ bwana PS twĩkorwo ithuĩ tũrĩ andũ na rĩngĩ mũmbunge witũ kana mũmbunge wa kũrĩa rĩngĩ ngoragwo nyumĩte kana mũndũ kũrĩa imĩte ndaramũkinyĩra rĩ kana ndenda gũka mwena ũrĩa mũrĩ wa thirikari rĩ tita aikari no tũke tũrie thirikari twakĩre bara wa mbere nĩ thengio mũno Njoroge nĩ tondũ wa kũnjũria kĩũria kĩu obici ta yakwa nĩ ya mũingĩ ona rĩrĩa ndatungata kwanyu Kiambu rĩ andũ a matũra mokaga obici gwakwa makauga atĩrĩrĩ hana
na hana tutirathio wega nigetha ona ni ri agikorwo mujumbe default yo ndimukinyeire ri kana ndamekireire mukonde ri gukire maundu marajagirwo ni gwika ni undu wa wagiriru wamo uguo ri raia ena rutha ona kutwandikira marwa yuge no rukira gikaga muno ri raia nyingi ri yandikaga farashi ya mivutiti na ndi cia county ukere ngo ndawe kwira tikana ni kanini fiesta ndorere ikianageria kayo ru bara itagwo riri yaibite haria githiga tondu wagikara kia mundu ngirigwo githiga igaikuruka nginya karia haria habari ya githire haria riuki igiakwa igikinya ikino tauni hagitigara kuma riu ikino guikuruka nginya haria karia uikurukitie oguo iyo ina 6.2 kilometers na riria ndirari turari githunguri na muthamakire andugamirie hau good akijera wambe wikire 50 million wekira 50 mathondeke na maramu ucoke wikire mubango-ini wa mwaka uturorete uria tungimikira ikino karia koguo andu akaria ni uguo kiurite ni ndacokia thengi muno na ni gutugikara tugikuragia ciuria nyingi muno ciige mabarabara kama urikia nake toko ino ndungenda kurikia naguo PS koguo ni ndacokia ngatho muno wa mbere ni kuhe kanya gaka niguo na no nyende tari tukinina mweri umwe kana iri ri uhe mweke ungi njuke tondu ndatariria andu ni turaheanire biari tuke tumere atiriri impact ya mbeca icio ri ihana ati na ngagicokia ngatho ni undu wa inyue gunyamura rucini rwa muthi muthenya wa Jumatatu njuke twariririe utungata wa barabara thini wa bururi witu ru ni ruhonge rwa ndungatete matuko makwa mothe uguo rukoragwo ngo wena utauku na umenyo wa maundu macio riu hindi ngire no turemwo muno gukuhe ndo ngicoka muhuko ri tondu ndio no murakiona kanyamu kuria gwa bara riu no wike ati ukeru nigetha riu ni tukona umemerekia murihire tukona andu akwa tondu no igwa client yakwa marutitie karia ri kama ndio gutwara karia thank you PS thank you very much ndacokia ngatho ngai witu amwike wega na mwamukire gikeno giakwa ni undu wa kuhe asante yes engineer bogwa jorogwa githijio erera niwe wiku tugukorwo na mundu witoke Kenya Njui tukira uhoro wa kwaraniria thini wa kihiko gya karia tari kuraya shukran thank you ndire mutumia waku ati waumire kwa nyumba wakwa urona undeithĩtie na njĩra nene mũno riu nyumba ĩno nĩ yanu pam ndirenda nyumba ĩyo niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyumba ĩno ona nginyagia kavia tũgũikara nake gũkũ anupa makomete rumu-inĩ yaku vi nĩkĩ ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku ndirageria kuga nupa mati ti mũtumia mwega ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire vandari nĩ ndacoka nigetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku Anupama kuma Jumatatu nginya Juma thaa 1:40 cia hwaini. tabarĩra ya wathire kũ ngiko haria hothe uri na mundu hothe wina mwana urite muthenya mwa mithenya Ngai niakamure gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ muturire ukimurituhira na akiona hihi gutiri mundu mwiciragia miaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cera nyua mũkawa-inĩ rĩ ndacokire ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ nĩ ndĩmũcaragia na nginya meciria wakwa ingĩmũria o harĩa rĩ acoke mũciĩ aciari marabata nake coka tu mũciĩ njĩtagwo Simon Kibe tabarĩra ya wathire kũ Karen rekia wĩra ũyũ tũthiĩ mũtumia wa Joma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio kũiyũrĩte hitho haha wĩna mũragani nĩ mũragire rĩa Esiu Mandala Jerry ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki we ũgũtigwo matawa-inĩ Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa amuka nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana niĩ na tũtingĩcokana na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai ĩhi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atĩenda gũtuĩka mũtumia kerĩ na nĩma nĩwe woragire Lea kĩama nĩ mwana wa brother yako kĩhoto nĩ gĩkonekana niĩ ndirĩ mũtumia waku
ati waumire kwanyu tondu wakwa urona undeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia Kavia tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Nĩ ndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatu nginya Juma thaa 1:40 cia hwainĩ. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na nĩ mwakĩrĩkia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũthii wa na mbere mwena PS Mbũgua. Reke rĩu twambe tũingĩre ndereti itũ ya kerĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 5 mweri wa 5, na tũracoka kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ tondũ Monday ciothe nyendaga tũkarĩrĩria maũndũ ma mũciĩ. Ona ũkorwo wĩna maũndũ maingĩ atĩa ndũngĩriganĩrwo nĩ mũciĩ gwaku, na mũndũ wothe harĩa aimire, ona ũranjĩndorera kũrĩ itho ũrĩ mũciĩ kana umire mũciĩ, ona nĩ nyumire o kũndũ mũciĩ, na kũu kũngĩaga thayũ reke ngwĩre gũtikoragwo gwĩ kwega, na nĩkĩo ndĩrenda twarĩrĩrie maũndũ macio na njĩra ya kũrĩmĩra wendo na njĩra ya kwaranĩria. Ndaiguire andũ aingĩ makĩaria ũhoro wa kwa ndoa, kwa kina ndoa mararia ũhoro wa kĩhiko-inĩ, magĩkwa kina ndoa nginya matatũ iria ciathiaga kwitikinyaga atĩ rĩu kwanyitanire biũ, ona gũtirĩ mũndũ ũraigua kwenda gũthiĩ, ona nĩ kũranyũrũrio mũno, ona muono mwendanĩte ũkarigwo kana mwĩ sawa. Yaani gũkorwo nginya andũ maratigana pastor, tondũ nĩkĩo ndĩrenda twarĩrĩrie maũndũ macio, nĩ arĩa maroneka matiganĩte kana matekwendana, acio nĩo mangĩ trend. No ndĩngĩona mũndũ mara trend nĩ ũndũ wa kwendana. Kũhana atĩa pastor? Nĩ kwega mũno Mr. Njoroge. Ndĩrĩ okuo wega. Ndĩrĩ kaũru. Nĩguo. Rĩu ndĩreciria atĩrĩrĩ, twanjĩrĩrie ũhoro wa kwaranĩria mũthenya wa mũthenya. Njũ wanoka ha maita maingĩ na nĩngũkũhe kanya hihi wambe ũkĩgerie mwĩroreri. Tuke tũingĩre ũhoro ũcio wa kwaranĩria. Ita njĩra ĩmwe communication, ita njĩra ĩmwe ya gũcokia wendo gatagatĩ-inĩ ka andũ endwa. Nĩguo. Yes. Nĩngũkũgeithia mwĩroreri wa Inoro rũcinĩ. Njĩtagwo Pastor Kinyanjui na thengiũ nĩ ũndũ wa gũkorwo hau nigetha tutwarane tukirunge ici ciĩgiĩ kĩhiko. Asante sana Mr. Njoroge. Karibu sana. Rĩu rĩ kaingĩ communication nĩ tondũ twana kĩmĩthoma ithuĩ tũgĩthoma communication ya tũthomaga ĩta wĩra ũyũ tũrutaga wa wandĩki-rĩ, ĩragwo atĩ nĩ kwaranĩria, nĩ gũcaria message hakorwo na mwĩrwo na mwĩrani tũgereire kĩrĩa tũkũgerera, no ũgerere nĩyo channel, no ũgerere thimũ, no ũgerere ciugo cia kanua na nĩvamo icio ciothe nĩ twĩragwo. No wathiĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ anga mĩario ya mũciĩ nĩ tofauti. Nĩguo. Ti teno ithuĩ tũhũthagĩra no nĩtũraria rĩu nawe na mwĩroreri. Nĩguo. Na nĩkĩ? Ngwĩciria rĩrĩa rĩothe nĩ kĩhiko ti mũndũ wambĩrĩirie, ti idea ya mũndũ. Kĩhiko nĩ idea ya mwene mũndũ, na mwene mũndũ nĩ Ngai. Na tarĩu computer teno ndĩ nayo rĩ, mũndũ ũrĩa wandutire kũmĩhũthĩra rĩ nĩ mwene yo, na niwe wamĩrehire ĩna manual nigetha ndamĩoya rĩu niĩ na niĩ ngĩ improve maũndũ makwa, mũtũrĩre wakwa wagĩre, akorwo nĩ gũthoma kana maũndũ marĩa mangĩ. Kĩhiko maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria atĩ Ngai nĩwe warorire mũndũ warĩ mũtongu mũno wetagwo Adamu. Adamu thĩ ĩno yothe yarĩ yake, thahabu ciothe, indo ciothe. No Ngai amũrora akĩona gĩkeno gĩtikinyanĩrĩte, akiuga nĩ ngũmũmbĩra mũmũteithia. Na njamba ĩyo nĩ yakenire mũno, tondũ maandĩko matwĩraga atĩ ona nĩ ta rwĩmbo ainire okĩroigire ici nĩ nyama cia nyama ciakwa, mahĩndĩ ma ihĩndĩ rĩakwa. Ũguo Ngai nĩwe wamenyete atĩ mũndũrũme nĩ arabatara mũmũteithia. Na thĩinĩ wa gũteithania rĩ, nĩ kuga mũtumia, tarĩu ngari ĩrĩa yũkaga kuoya ngari iria igwĩte rĩ, ĩtagwo twamĩtaga breakdown, ĩkoragwo ĩna hinya gũkĩra ngari ĩrĩa ĩroya. Ũguo mũtumia okire loaded gũteithia mũthuri thĩinĩ wa vision na agenda iria nacio cia mũtũrĩre. But today kĩrĩa gĩothe kĩambĩtio nĩ Ngai, shaitani nĩ akĩatakaga. Tũngĩrora andũ arĩa magĩtĩkĩtie Biblia nĩ atĩ ona mũtumia wa Adamu nĩwe wambire kũatakwo nĩ shaitani, akĩgũra maheni, agĩcoka makĩhota kũ-influence mũthuri na magĩkĩhia. Ũguo nĩ kuga kĩhiko kĩrĩa gĩothe kĩambĩrĩirio nĩ Ngai nĩ kĩgĩaga na attacks. Na attack nĩ kuga atĩrĩrĩ, computer ĩno ndũĩ nĩ ĩgĩaga virus. Virus ĩyo ĩngĩaga kũheo ciĩtagwo antivirus, ũkorwo ndũra-update antivirus rĩ, kũronania virus ĩyo no ĩgũ-collapse macini ĩyo, macini ĩyo no ĩkũgwa. Ũguo rĩrĩa kwaga communication, na communication nĩ yatakagwo nĩ maũndũ matiganĩte.
ugakora kuri taru toguo woiga ati message iri ra trend ni hiko iria iragwa no iria irugamite ri itirarugamio na rĩngĩ no kore iria iragwa nĩcio nini yes no nĩcio irahuthĩka kuonania ta kwa ndoa kuguretwo kwa kina ndoa wathũkire iyo niyo virus ira ndiroiga niyo virus ire ra attack kindu kiria gibati ukorwo kirugamite ha tareke njuri atiri tugithie na mbere no horo wa kwaranĩria niki gitumaga ugakora andu eri me kihiko-ini hindi iria uyu arenda kwariria ni araria na andu angi akenete yes no gwake mucii matiraranĩria yes no gakora ati nginya ndi arahura thimu ri ndika ni ora kendo giturwo yes arathi hau balcony ni akahura thimu agithekaga ni message ira ndiratumirwo haha gutiri undu uthukaga ugithi na mbere ni kwanjia wanjirie uru mugikoyo igaga atiriri muti urungagwo urio munini no ungigeria kurunga wi munene ri ni kunika unikaga kihiko giothe gitahetwo foundation iria njega na foundation ni kuga atiriri mugioka kumenyana na muiritu waku kana mwanake uria wakuhikagia ri mweranire atia mwambandiriria oriria mwambiririe kihiko kianyu ri what were the pillars cia kihiko kianyu ni mweranire nuri aragiria kihiko kianyu ni mweranire maundu maria makenagia mundu na mundu uri ungi tondu aikorwo ni ndakwirire na nie ni ndithina wa temper nie ni struggle na anger ucio ni undu umwe uria ufati gukorwo ukindeithia tondu kihiko ni guteithania ufati gukorwo ukindeithia atiriri ingihiukirwo kana ndakareri we nduri wa gunitriga hiukirwo na nduri wa kuongerera feturu thini wa kuhiukirwo gwakwa uguo ikorwo ndambiriria gukwira ciugo ndito ufatie nawe guthiki the position ya gukorwo nduraria no uthikiririe no ukorwo nduraria nigetha tondu ndakwirire my weakness no agikorwo tutiaikarire thi tukimenyana uria turateithania kuronania everyone is guessing no kugesi ndiragesi ngona reke ngure kindu giki mutumia wakwa ndari thina na mbeca ukeciria ugikinya muci yakuria atiriri kiraturi na kuriha nyumba kana kugurira mwana kinari niki kina bata nawe ukamuria atiri ndagura kiratu kari njohi ndanyua no communication yo ni arora riu ni mwambiriria gutindikana tondu mutire handu murathoma page imwe no taru ndoka kuri we Mr. Njoroge no twi wira-ini uguo turaria grounds ni cia wira uguo kinya ni tuku make jokes na tutheke ngoigwa ndi comfortable no ndakinya muciiri gutire na comfort iria tondu communication ito in terms of uria twagirire twaragieri tutiraria uguo thini wa mici mingi there is a lot of compromise thini wa maundu maria twaritie no ndwanjirire ni gwacenjirie ndiwe gitwaritie ati bia ni citu no ru ne gwakinyire handu tugiuka tukiarie na Mr. Njoroge kana mundu ungi around akiuga hey muthuri ko disclose agambia irie nacio ri heto mutuhithagwo hanja gake heto mwe tuhithagwo ndambia kuhitha ri ti kaingi arume mahotaga kwihitha mutumia no akwihithe miaka yothe lifetime no mundurume ndangihota kwihitha mutumia ukoraga during an guarded moment ne umerire na woiga ni wengathirie kidogo na udu wa attack tondu mundurume ndari hinya munene wa kwi defend especially thini wa kukaya niari ni ukoraga kinya ni wahingura ngoro yaku yothe thiri ciaku cio tondu uracaria hari ukwinyitirira tondu ni kururire tondu mutumia angikwerekera nake na ndeto mundurume ni ndu wa ukorwo arume matiaria ciugo nyingi tatumia ni mahotagiririo uguo akora kinya no wakianika uma waku o uri uranika uma ri ukerwo githe duona ino waregire kunjira niki ino wagurire wiritwo nu githe ndutaragwo ni mwari wa nyogwa kana uguo ugakora communication hindiria andu eri mendanite ma compromise uria meranite mari aranagiria urikoragwo kenaga na gukunja tondu icio ni agenda iria ciroka taru uguo turaria nawe uhinda-ini ritoke tutigane no ndakinya muciiri tondu kwina a continuation ya haria turataria tutiganiire rucine na my wife kwina continuation uguo ndigũkorwo na gĩkeno no gũkũ ũguo njĩratonya mũkawa-inĩ kana tũhũranĩre thimũ ndĩna gĩkeno no ingĩ base kĩhiko gĩakwa na gĩkeno gĩkĩ gĩa gũkũ nja no ngũthũkia kĩhiko gĩakwa tondũ ici ingĩ nĩ temporary na ona korwo mutumia waku nĩ tuge mutumia waku tuge arutaga wĩra Mombatha Mr. Njoroge for example no kaga often ri kindu ta thikũ igĩrĩ per month
murikoragwo na gikeno kinene muno tondu mutionanaga o muthenya no muona no muthenya mathano ameke undo kimwe ni mathiaga magakongorania uguo mundu na mutumia wake kiria kingi mahonia nigetha matigae gukenera communication ya ageni na arata na guku uguo nja ni kwira kihiko kiao atiriri tweranire mundu tutaneka undu major wa investment ri ni turiambaga kwaria. Thank you. Rekenya mbe guthomera ciuria nigetha turore riri nigetha wone communication maundu maria rarehe. Njoroge mwina pastor geithikai ni twaciamukira nie hikete miaka 6. We have been married for 6 years now and we have 2 children, but my husband has totally changed. My husband has totally changed. Like now it is 2 years since we got intimate. 2 years, We sleep in the same bed every day, but he has no feeling for me at all. I just feel tired because he also never helps me in any way, being that I'm a housewife. What do I do in this situation? Leure abe acokie ngatho tondu muthuri ni okaga na kahamba oriri iyo ni plus. Every cloud has a silver lining. There is a positive. Maundu maria positive in that situation. Tutanathi negative. Ni okaga na kahaica oriri na miaka ni 6. Riu ni ri maikanitie 6. Koguo ina tutire rohoro wa ngweci na kwari sawa. Ino iri ni yacenjetie no kwinena yothe ni 6 na ndamu introduce ire undu ngeni na kihiko tiga riu undu uyu araripoti muthenya wa umuthi uguo ena muthuri ungithondekwo icio ni positive. Riu tucoke tuke atiriri angiteithika atia angiteithika no uturaria muthenya wa umuthi communication tondu ni abati gukorwo agitwira atiriri muthuri uyu uroka kahamba oriri na ndegukorwo intimate nake ri for 2 years ri there must be a cause na no nyende gukwira Mr. Njoroge kuri maundu maingi ona makoraga athuri na tondu ni de counselor na ni interactaga na anduri ni ukoraga rimwe muthuri ona mwiri wake ri ni agia na mathina na no thitima ni igwaga taro ira korwo irire ibitura ritu ndatigo na stari ciracoka ngwiciria Kenya Power ni guturorera thitima regen gutire na thitima thitima cia mwiri ni igwaga niguo ne wanyi waigo andu ni mekomenya nati orauga that's it riu uguo ni kuga atiriri angikorwo hihi ni thina wa mwiri ri ucio ni undu umwe mabatie kwaraniria na mutumia wake amwire atiriri nie ndihotaga kwihura ta mundurume thitima ni ciorire na nigetha riu kumagia na hau ri moe ikinya ria guthie thibitari na nigetha mambiririe process. Secondly no wega kwiyuria atiriri ria muico nigetha mwambiririe gutigana uhoro wigie intimacy ri ni atia gwathiete nigetha trace backwards haria thuthari niki gwathire to gukorwo warumire muthuri waku ciugo ndito na kethini wa meciria make agitua itua kiuga ni nanie akorwo gukuria njikiona niguo atuma unjite uguo ni nani ni ndatua itua na arume hakiri cio cia shati ni njigua ni cia shati fio cia shati no ndo wagatatu ni atiriri to gukorwo ni ari na option tondu kiria ndiraga kuri we agikorwo no ndigikione kuna ri riu tikaba ngithia gucaria kuu ngakiinukaga ucio naguo no possibility igi no ndo wagatatu ri ni muri mwathie kuona mundu ngimwariria uhoro uyu aciari ni level imwe aiko mwina relationship njega pastor ni level ingi agikorwo muri ahonoki counselor ni level ingi agikorwo ni muraki uhoro wa kihiko kianyu nigetha mu unlock tondu no we uri atiri miaka iri turathie ku tutari intimate ri where are we going haya sio kindi kiega hello Njoroge na pastor ni ungi ndathoma maciurire andumira 22488 mimi tumekaa 1 month na hatuongeleshani na ni kwa sababu niliambia my brother ni mudhuri wake hanunui chakula. Sasa hadi kwa sasa anasema hata mimi naweza lipa nikiambia wazazi wake hawana shughuli niko jobless nisaidie. Tutirana litonda murire ndaragura gya kuria ni besha ino ni financial problem ndio tutiraraniria. Riu ni besha atari
kana nĩ mũtumia nake uta appreciate-aga mbeca tondu thĩinĩ wa rumeri kiugo thengio kana nĩ ũratũgũrĩire irio ira na thengio mũno nĩ ũtũbindaga wega naguo ũmũthĩ rĩ nĩ ngũkũragia kana nĩ ũtigĩtie kĩndũ. The way that you ask for this money nĩ kũrĩ entitlement mũndũ aiguaga ũkaiguaga atĩrĩrĩ katarĩ ciana ciaku irarĩa rĩu rĩrĩa na no ũkorwo mũthuri ũyũ nake mĩonere yake ya mbeca rĩ nĩ kũrĩ andũ Mr. Njoroge marutaga wĩra mũritũ mũno nĩgetha ciringi 10 cikinya ciringi 100 na nĩ kũrĩ niĩ na nĩ nyonaga andũ tondũ ngĩikaraga mwena wa Waiyaki ũkona andũ moimaga Kangemi kana Mountain View magũrũ na marutaga wĩra taũni. Tarĩu ngĩũka ũguo nĩ ndamona tondũ nyumire thinacara ngĩũka ũguo kamona matembete nĩgetha make on time. Mbeca cia mũndũ ũcio rĩ ona korwo ena family mũciĩ atigana athiĩ gũthũkũma rĩ cikiuma nĩ harĩ a level of appreciation. Arũme nĩ rerwo nĩ wĩra waku rĩu irumi icio ũcio nĩ ũndũ ũgũtura ona no athiĩ acinyue na he kũndũ kũngĩ arathiĩ agaturĩrio maru arute he kũndũ kũngĩ na rĩu gũkwa inũkire tondũ nĩkuo kwa mũtumia wake na gwa ciana ciake. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ hihi nake mũndũrũme no akorwo nĩ arũme arĩa stingy kwĩyo ndĩtindakiga mũrĩaga gũkũ ta mũthũa kana agathiĩ agakorwo andũ arĩa aceraga nao rĩ no gũkorwo nĩ andũ arĩa matindaga makĩario ndeto cia atumia ũru wa atumia akoiga atĩ mũtumia ũyũ kũmũhe irio thĩinĩ wa nyũmba ũmũrere rĩrĩa harĩ kahũmĩra kana wage wĩra rĩ no gũgũtigaga gũtiga ũguo meciria ma mũndũrũme ũrĩa rĩ nĩ marogirwo ũguo akĩinũka ndararirikana atĩ nĩ mama ũyũ wife ndarĩ wĩra tondũ ĩyo nĩyo reality na no mũhaka kũrĩo na kũnyuo no ni at least mũrathime nĩ ndĩroimagarĩra handũ ũguo angĩkorwo the company ĩrĩa mũndũrũme aigĩte nĩ ĩrĩa hũraga atumia muthuri ũyũ no akorwo akĩbuy idea ĩkona ke mutumia company yake nĩ atumia arĩa matarĩ ahiku ona morĩte kwao. That's it. Nake mutumia ũyũ rĩ no akorwo nake ona ikara nyũmba ĩyo rĩ nĩ atĩa onanagia corona no harĩ hĩndĩ mutumia angĩikara nyũmba na nĩ nyonete maũndũ maya Mr. Njoroge mutumia ndarĩ wĩra no kwĩna mũirĩtu wa wĩra na ndarĩ thĩna wa mwĩrĩ ugakoraga muthuri aragũra irio na akarĩha nyũmba na akarĩha house girl no mutumia wake ikaraga nyũmba ndarĩ wĩra arutaga ũguo muthuri ũyũ rĩrĩa agakinya handũ atrigwo correspond akahingũrwo maitho na maũndũ mama oria atĩrĩrĩ mutumia kana mũirĩtu wandĩkĩte rĩ nĩ wa kũhũra nguo na nĩ wa kũruga mutumia waku no ahũre nguo ndani thĩna wa moko na no aruge no rĩu ũrarehe burden nene mũno thĩinĩ wa mbeca icio no kũrorwo na ũguo woria kana hihi mutumia ũyũ rĩu nake muthuri agĩthiĩ wĩra rĩ nĩwe nake ũgĩtindaga boroti na tiga ũguo ona to gũtinda broti mũndũ tarĩ wĩra araruta rĩ rĩngĩ tuge nĩ akĩrĩte wĩra wake wa nyũmba ta 3 thaa 4 rĩ rume ndũngĩ gũtinda nginya online na kũrĩa kwetagwo TikTok nĩ kwegwĩka atĩa nĩ kwekuona nĩ kũrĩ ũraigua gũkĩdiscuss kwa kina ndoa rĩu ũgoka hwainĩ ũrakora mũndũ agwetereire watinda wĩ mũnogu ũrabatara tu ũke ona korwo kĩhiko-inĩ nĩ kĩega ona to ũgĩetererwo mana tũmasaji baba witũ Kenya Bengure nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ wageithio nĩ mwarimũ waku wĩtagwo Miss Karanja kana mama Nelia harĩa handũ etagwo Rwambũri nĩ ndaciamũkĩra mũno mwarimũ na Ngai akũrathime Rwambũri nĩ kuo ndakũrĩire kanitha kũrĩa ndahonokeire nĩ kũu nĩ mwarimũ waku wakuona nĩ Miss Karanja haya niĩ mũtumia wakwa atindaga thimũ-inĩ kwaria na aciari yake na arata ingĩmwĩka atĩa tondũ ona tarĩu ũguo tũraria na inyuĩ rĩ ta mwarĩrie ta mũtare akĩiguaga tondũ nĩnjũĩ arĩ o thimũ-inĩ akĩaria na aragia na aciari yake na arata tondũ gwake gũtirĩ na lifeline ndĩgua nona mũthuri mararia nake menake hau no tha ici andũ atwaranirie nawe rĩ ũkona ndĩraria na Masi ndĩraria na Jimmy no ndirakwarĩria na nĩ andũ thimũ-inĩ nĩ thimũ tũraria nayo ĩno ĩgĩthira nĩ yũkire ĩngĩ angĩkorwo kũrĩ kĩndũ tũgũbatara kũmanage ihinda-inĩ rĩrĩ Mr. Njoroge na arĩa othe tũhikanĩtie na tũkahika nĩ kũmanage social media na technology tondũ thimũ rĩ nĩkĩ kĩratũma ndakinya mũciĩ na ndingĩhota kwĩgirĩrĩria atĩ thimũ no ndĩmĩtige bedroom nyambe njuge for 2 hours ndĩrathaka na ciana na njarie na mũtumia wakwa ndĩrenda kũheo updates cia gwakwa karĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ emergency atĩ no kinya
kawi ndagitari ati niwe ura consultwo temperature cia mwana ikinye brother yaku ku gicagi urakihura ni temperature sikinyete haha nake baba ni ambiria kuhamba thakame na kindu kina marifa mahe namba ya ndagitari ni marie na ndagitari no wakinya gwaku ri family yaku niyo ibere priority tondu na ni guka woka mathaa macio mangi mega ri maingi ukoretwo wira-ini tulikanire turaririria uhoro wa kwaraniria yes na nitwaragia no njage gukwira undu no uria ndireka ugakorwo he undu uraugai yes ta giki tathikiriria when I'm sick demurwaru my husband hawezi niuliza nasikiaje but when our house girl is sick yes he is there for her yes so mi nashindwa what wrong or what is happening yes tucoke haria ha communication mwero ni turariria horo wa communication yes mundu na konda ndu muru aragwika no he maundu mangi areka no igwa niere ndi murwaru ri ndi mutumia wake ri ndangejoria hana atia no house help kana man maid witu kana man domestic manager ule mundu agenda kumwita akirwara nginya kahoma igwa he is there for her iyo ni communication ni hana atia niki ndita mutumia niki ndira communicate ro ni gukuringana na riri Mr. Njoroge yes muiretu line cia kwanyu boundaries cihana atia tondu ni kuri relationship ya introduce ro atia muiretu wa wira okari no thini wa kwanyu tondu no kinya aigwo haria he hake ni mukumwenda ni mukumuhe supply ya kiria arabata tondu nyumba kwanyu no ni hari level utangikira na mutumia level yo ni afati gukorwa akimimenyerera muno rimwe ni nyonaga kundu kuingi na ndire na thina no uri andu mabangaga kwao ugakora muiretu uyu ri niwe uroka kamuserve niwe uroka agakuria dadi ni ukwendaga cai wa macani kana ukwenda atia na mutumia waku ikarite ha umenye mundurume athiaga na site kiria arona kaingi mbere yake agacoka akaigua maundu maingi akiaririo kiu nikio gikuaga nikio kiformaga mwena wake wa wendo na relationship yes na angikorwo mundurume ni endete gwathikirwo kwa farm ni una no ngwire kwa farm kwirwo sawa that's it ati akingirwo guo murango-ini muiritu niwe wi hau akamwira daddy step on this slippers ni droya iratu wanja wititwo daddy mundu aiguaga muno that's it aiguaga wi mwene ku wathie kitchen yaku ira hey today is a great day you showed up in the kitchen mutumia waku nada kuiguaga uyoga gwikia iratu na thutha muiritu athiete off December iratu no ngitiga murango-ini mutumia waku no korakuria atiriri guku no ngombo na sira ndari aracoka ndegire atiriri no na hindi ya Christmas kuma mweri 24 nginya mweri 1 kinya mweri 2 tondu andu mathia thiko kuri kingi muthuri atigagwo mucii atimia magathi kwa kiria ri niguo menyaga no mwene ku bas tagwa na ndirerwe ati ni muthuri wakwa ni arwarire depression na ndendaga na ndageria kumwariria ri kana ndamwira tuthi start ni aregire gwika atia na ru ni amaketie riu ri ucio ni murimo ona communication te ru ati mundu no etikire gukorwo vulnerable ati nginya no ngwire kaundu karangia na ndietigire ati no thie thibitari thimo njirwo ndina cancer kana njirwo na murimu ungi utagihonwo njuke ngwire wi mutumia wakwa nyaruigana mangira na meke hiko-ini mera ni horo wama communication ingithie igwe ngorwa ati ndimenyaga mutumia wakwa riria acenjia na muthuri wakwa riria acenjia that is a disaster tondu mundu uria uspendaga na unguhiriirie muno thiini wa gwakwa ni mutumia kana muthuri kuri mutumia wake uguo agikorwo muthuri ni arwarire depression na aikara thi ndararirika kana ndarataririka mutumia uyu ni abatie kwaria na either family members tondu ino is about health kana aririe brother ciake kana aririe murata ungihota guka ateithie muthuri uyu tondu muthuri uyu wona depression ya ikorwo hi ni kinyite stage ya depression ni kuga line iri ingi arorete ni gutemeciria no horo cio tuike no wa muthukira na ona no akiehere no Ngai ni ukimuteithia but communication very key menyaga muthuri waku temperature ikihamba mutumia waku home kimunyita tondu you are closest na toge perfect uhoro wa kwaranagiria na kuri andu kinya riu matuire marriage very official nita riria ndirathie thabari tariu akorwo ndirainũka umuthi hindi yo niguo ngumwira na umuthi ndugakinjeterere ona thimu kaingi yahurwo ri taruna na mwiko mwikarite andu na handu ihurwo ni the significant other ri sema
Ongearajira gathi. Kigo bebere kana babe. Gitihutagirwo kaingi muno kihiko-ini. Gitiukaga. Tondu kana ni andu aria marahikanirie very soon. Yes. Kana recently, very recently. Gigathi ugakora kihiko ni giakura na to uguo twambiririe na kuga atiriri. Kugwa gwa kihiko na guthuka gwa kihiko ri ni maundu maria maratrendithio muno. Uguo kinyo ugakora atiriri ona ni ndingienda gutinda ngituma mbica ndina mutumia wakwa on social media. Na ndingienda ona gutinda the public ni ngimu introduce tondu it is not popular. Na ni ndiretigira muno tondu guku nja kwambire gwasetwo mitego na kuonanio ihiko iria tureciragia nicio uria iguire. But what we should do, perfect your relationship. Mutumia waku uria mwambaniriirie nake thie na mbere gwika uguo tondu guku nja ni public. Gwatuka ndihaga rent nyumba iria ngomaga ndiaga kiria thukumire mutumia ucio nowe ingira ndirario ni mutwe mutumia ucio nowe ungithie akombe tugie na capital ya gwikondo abararia mutumia waku abararia muthuri waku nona guku guo nja acio angi turaigua tari significant ati naki muthenya uria ugafutwo wira Mr. Njoroge ahikia ciothe makurigiceirie ona andu aya anyu mokaga nigetha umahe kindu kina na kina makehera na mone ungi mutumia waku nowe ungirugama nawe na muthuri waku taguo mathama ko ni mathira no tacokia ikena second 30 ati mutumia wa murio ndu akahiukirwo akaruta haro akaja gukurikania mahitia maria wekite na kumbere nake muthuri urio kaundu okagathiite bedroom na ndenda kwaririo. How do you solve such a stalemate? Darenda kwaririo uyu nake oni akuruta murera mugo solve a communication crisis. Undu mwe ne atiriri igwithaniriai undu uria wothe woka guthukia kihiko gitu irikoragwo ithu iria tuhuraga twi hamwe. We are not fighting, we are fighting the enemy. The enemy. Na enemy ni mundu ciroka gututhukia. Mundu ria ri akorwo we ni ndirakwaririe uru ri ni ndiritikigira ati kanua gakwa kena thina uguo ino ni othu turikaraga thi tukoiga atiriri ni uranjokeirie nawe ukaga gutake offense tondu ni gutreat muratreat thina uria mwina. Namba yaku ya thimu pastor tondu mathama ko ni mathira 07 0725 743 631 631 07 25 743 631. No le hare kino. De hare kino opposite Mama Ngina Primary School. Kanitha wetagwo Voice of God Church and Ministries. Asante. Tuma na mundu gitwa Pastor Kinyanjui tukwaragiria maundu megi horo akwaraniria. Njuku mundu rarora mundu ria mariganetie nake kari ru ni ndimwaririe kana na data roria njikite ndimwaririe no nginya mwaririe nigetha mucovu baga kwaraniria gutire kindu kingi ikara hatere ndukwarania nikyo ndituraniria nawe no kanjigua na nikyo ndenda gukwira handu-ini haka magu aka ngetha na timu thaini oro cio turakwendera muthenya mwega kira kiracokereria ni tabarira ya Kimuri. Good morning. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience a 7-night stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Joy Milas athodeki mutu muhotani wa Raha Premium Kafagara ni turakunyita ugeni giathini gia kwa dada ura kiganda na mashini njero ya mutu wa kano tariki 6 wa gatano mucini wa Kutus Kirinyaga County. Mugeni wa gitio igogona riri ni governor wa Kirinyaga High Excellency Anne Mobi wa iguru oimagaritio ni minister wa iganda Lee Kenya Ajui na ageni aingĩ a fata. Joy Milas, usiseme unga, sema Kafagara.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku, hihinya *860 *287#. Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma ni oragire mwiritu ucio. Kuyurite hitho. Ha wina muragani. Ni uragire ria? Esiu mandala. Jerry. Ukunyaneri na andu mang'ang'anaga magicaria uthamaki. We ugutigwo matawa-ini. Karen mathitangitwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Nindeciragia ati gikuo kia Lea ni gigutuma tucokana na gavana. Nie na tutingicokana. Na omwe wao arageria uria angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twena wĩra wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atwenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kiama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ubataraga murimi maita matatu o muthenya. Thoko ikaragwo iri tofauti. Ni hari dawa ciumaga thiini wa muguĩ wa njuki. Nimetungumania marĩkũ arĩmi mageragira nĩguo ũhote kuigĩrĩra irio metha-inĩ yaku. Ithuĩ tũralega kũheo massive fund nĩkĩ? Tũralega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determine kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi, harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ya wathire kũ? Ngiko haria hothe uri na mundu hothe wina mwana urite muthenya mwa mithenya Ngai ni akamure. Gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ? Mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia. Mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ? Auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cera nyua mũkawa-inĩ rĩ ndacokire. Ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko. Bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ. Nĩ ndĩmũcaragia na nginya meciria wakwa. Ingĩmũria o harĩa rĩ acoke mũciĩ aciari meragata nake. Coka tu mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya wathire kũ? Mũraiko waku mũrekia thiĩ. Samirwa nĩ mwago. Ngamuona ũcio pasa. Akanjira nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwari wĩna ihu. Ndukunye gũtũguo, ndukunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia cio angĩ njogo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe. Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩrakwa ũrakwa. Nĩkamũndũ karangia. Utatoka. Niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigo mese gĩbaũ. Nĩgũra na muonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga. Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV. Atumia nĩo ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe.
kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inooro TV titagũkũ kumagwo kuhungura nituhungurite ngongo na ngongo Tharaka Nithi County Kikuyu Sub County Meru County kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria macira ni mariaga mbeca even emotionally no twekaga drain tabarĩra-inĩ ya menya kihoto giaku uria twikite na uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabarĩra ya menya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na nie kihara wa Mwangi njamba ya watho na kihoto mwigari urire wa maundu kiumia giki unichukue mimi nikuwe personal advisor wako Salasia maria mahanikite marahanika na makahanika maria marakuhutia we andu aku ona aria muriganitie mimi ni mtu ya kusema ukweli mwathanire wa bururi kabiro-ini ndereti cia ukuria uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini thiini ona nja wa itoka cia Kenya nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandi cia kiumia nĩ mĩaka 10 rĩu mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tuhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtikiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ the later you wait mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak tukahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa mũtumia onagĩa kana onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete niĩ Wambui wa Muturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo ni ceceni ya Inooro TV. Nĩ rũcinĩ rũngĩ muthenya wa mwambĩrĩrio nĩguo muthenya wa Monday tabarĩra itũ ya Kimũrĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Derito Ihũra aroma 12 kamũharika 2 aroma 12 igĩrĩga tigai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ rekei Ngai agarũre mwĩcirĩria wanyu nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake nĩguo mũhotage gũkũrana maũndũ marĩa mega na marĩa mamũkenagia na makinyanĩru njũĩ masa nĩ ũkĩhe ngathĩti cio mothe ngwenda kuona tũmaũndũ tũigana ũna
turia twagitinda thiini wa weekend nganyita ageni akwa muthenya wa mothe na Njeri wa Kahiga. Njeri, karibu sana. Thank you muno. Uri okuo? Ndiri okuo. Ni urakiumire wa Munyoro? Ni wathiete? Ni ndirathiete. Gutire mundu urathithite. Andu aria mendete kurugama na bururi ithuothe turari kuu. Ni hau ndona mukihurirwo mbica? Hau handikitwo I love wa Munyoro ni kwa munene nja. Hau hari gathija. Hau no mureka selfies? Okay. Niki utaroneka tori muchanja muku? Ndire muchanga muku. Ndirota asa ntondu wa njuri riri. Totala to ndino naku ngende. Yakwa mbica remwe kiroko ira ni ndirami postite. Turakinyire kuu kiroko tene muno na muthenya urari muthenya mwega na ni turacokeria Ngai ngatho gutinaura koguo turarikirie igongona mathaini ma hwaini biu akuhi 11 hetukite na irari Sunday njega ni turambiririe na kuhunjirio turarikia kanitha turaingira magongona macio mangi. Koguo mai magongona meri tofauti? Aca ndikuga uguo irari church service twarikia church service ri turari na ageni marakite gutucerera. Inyukatare gucera muracerete kuu ni mucii mundu acera kwao. Ucietagwo Njeri wa Kahiga, kiama muraguria ri? Mweri uyu wa Mei. Ndakuria mweri cigana? Kuma mweri 15 niyo twina unveiling ya kiama. From 15th? Yes, 15th niyo twina unveiling. No mothe ni mweri cigana? Kuria guku Nairobi. Kurorere mothe ni mweri 5. Kumwe na kindu thiko 10 ya unveiling. Amya ni kuri unveiling kuga giki nikio kiama. Riu ni kuri delegate guka. Kuko tiko kurugoria. Nikuo kuga giki nikio kiama gitu. There is unveiling and there is the lounge. Kugweta na tone ngwetire ri kiretwote. Eke tutige gutengura irio stari sira toti muhagiri. No ni owe no haria utarenda kunjira. Ndienda kuga ni njui tondu riu kwambia kunjira ndira gukuyanikina ni njui. No tondu mwene nyumba ari kuo ri no erigathi wa Gachagua ri. Mwene kiama. Rucio niguo wira wake. Okay. Yes. Asante sana. Ucetagwo Njeri wa Kahiga na ningi no ndiragitanya kimani guciria wa Njiko. Nika Francis Ijine, karibu sana. Thank you sir. Uri oho mundu? Ndiaga muthuri. Ithayo. Uri oho? Ndiho. Ngai ni nyambe ndimugeithie mwena Gaceri. Ni ndacokia ngatho muthenya wa muthi ni guka. Okay. Nyambe ngeithie mwiroreri wa Kimuri wa Moro TV wa Inoro TV rucini ruru na makiria andu akuria Kandara Muranga itureta ukari morokeire na ngeithie mami eto nyina wa Serine hau na he muthuri ukujite ngugeithie witagwo Githinji akoragwo kuria Mombatha ikaitha maundu ma clearing forwarding. Okay. Murata wa madam witagwo Macepedo muno ya Uhuru Market. Ndimageithie na yothe magitwirorera. Ndaka ni kumukora ngukuria kiuria okira ndoria Gaceri njuria ndikana igura Gaceri koiga ati mundu utanathi ndendete ruriri ati kundu igura Gaceri oiga we ndathiete wa Munyoro? Ndinathie tondu ni thuire ku brainwash ati mundu utendete ruriri no kinya aume utha mundu fulani. Njui mundu endete ruriri ni mundu urwagirira matakwa kana issue cia ruriri. No Gaceri ni atwira wega muno ati ndangitwira kiama ni kiriko to ti giake tondu auga mwene ahuthira kiugo mwene kiama eho. In other words, kiama kiu ti kia ruriri kina mwene tondu agikorwo ni kia ruriri na Gaceri gathako na mundu ina kioneki na mbeu njithi tondu ni mutongoria wa mbeu njithi ni afatari njithikiti ni afatie gukorwo ena thauti ya mbeu njithi eta stakeholder. No kiama kiu atwira ti giake na tweterere mwene akagweta. Riu nie ndingithie gwikaria mwene agithondeka kiama giake no ko ni maundu ma ruri maragio no ngoro ndio ko kwa njira nguhi wa njira we ndonathi ni hakwa ndinathi. Okay. We ri tondu Gaceri no mwena wa Munyoro we uri mwena uriku? Ni ndiko ndi mwena ndi nyenda ku address issues we na rai wa Jubilee
No. By the way, di wa Jubilee. No wa UDA. Ndari wa UDA. Oh. Ndari wa UDA ona die ndari saini kuma UDA but as we speak maundu makwa matire thini wa UDA. Tonyambite kwirorera. No kindu itarenda kuga ati ni kuma mundu thutha blindly atari ara address niki arenda gucenjia. Okay. Uguo thaici ndingiuga ati ndikuna kana kuna ndi mundu ingienda kuhura. Okay. Njiroreire tondu ndina miaka 2 nyambe thikiririe mathina maria mararia a Kenya ri no ogwa kuma address. Hindi yo ningaingira ngari iyo no thaici ingiingira ngari kinya itari ndiramenya kiama kirauga atia na manifesto ni iriku de neana ati o kiria gikauma thiini wa undu ucio ndiri ndikubodi. Okay. Jerry ndamurora uguo ndirona mwimbe ujire ni ndi gathuri ni ithuĩ twina Kamau na twikarangite Kenya ni mbau murotaine no Kenyatta twainira Moi ani Moi ndamuinira muno amuina Moi ngiro ta 45 wita korio bade ore rungu rwa ore bracket ya youth ni ndina miaka 24 riu ureke tugie na discussion wewe ugae na 45 no ndina 43 ndina 45 43 yo ni mega ni kundeithia riri hari discussion iri ya ndina tajira tirega gaceri hari mundu mwithi tariu mwana wakwa kahi mwana wa injini onawe we kurai iho ni njui no amenya ndirakuria guo niki bethe no nduike thoguo na ni fio kogo only addressed after your father for the discussion ya obuthi hari mundu ureroreire principles yoguo ri mundu mwethe aronire atia nyambe njuge undu umwe ni kuga ati twikuga namenya principle wa kiama ri ni wakoragwo maita maingi ari party leader na maita maingi twauga kiama kia Martha Karua ri tutimaanishaga kiama giake tumaanishaga kiama kiria kiratongorio ni Martha Karua. Principles aria othe mari haria Martha Karua, Matiang'i, Kalonzo ekatumatare auga Martha Karua nyongerera ciange Matiang'i Matiang'i na kiama ndari na kiama giake no ni principle in his own by the virtue of ona kina ukorwo agitindika mwena wa Githii we ndakigwa no karugama na Jubilee niguo marauga okay eketuge atiriri Jubilee ona ndikiri ya Uhuru okay na Matiang'i oya Kalonzo yoge nyo dwarire papa cia andora matarakire ku Rigathi wa Gachagua Rigathi yoge Jubilee was represented by the chairman na Modoke ha niguo Eugene ni arokete yes Eugene Wamalwa was there okay DAPK former speaker yes Lintuli na JB so any principles na aria na ndoni andu a Farmers Party iria ya Nyakera marari okuo Nyakera principal wao na mnyari wa kikiri thiini Nyakera was in their meeting okay yes Farmers Party was there na ciama igire ithatu I can't really remember the name but their principals were not there but their SGs were there for purposes of discussion then we then represented her mundu uria mwithi tu wina kiama Kenya no Murara Kebaso no ndogate beu njethiri tuga ndoi no wa ngeithia na ngeithia wa Munyoro na ni ndakenda gwithathahura ndakuria atiriri hau hatire na mundu mwithi principles ni na aya mariho or rather the party leaders average age adu aya ni ta miaka igana maybe 50 to 60 so aspirations cianyu igukira ku otoria family setup ikoragwo aciari na ciana ri tikuga ati family ina ciana stari na aciari ndikoragwo no tongoria na tikuga ati family iria ina aciari na ciana niyo no tongoria ria best principles aya riria moka na ciama ciao metha-ini ri
o kiama according to ORPP ni koragwo kihetwo instructions na regulations no ginya ikorwo na kindu gitagwo youth league tariu ira kurari na youth league acia maicio ciothe marari kuira DAPK babu arari kuo PLP SG who also happens to be a young person marari kuo. So the representative of the young people ciama-inĩ ciothe tariu ya mabangora-inĩ mahũrwo mbica yao haha rĩ no tũbangia youth arĩa matongoretie ciama icio haha tũmahũre mbica tondu o kĩama nĩ kĩrĩ youth league na gũtirĩ kĩama gĩtĩkĩrĩtio gũkorwo na youth league na kĩage principal kana gĩkorwo na principal kĩage youth league so they are intertwined. Youth league nĩ marahũrirwo mbica principals ya mahũrwo mbica rĩ youth league nĩ marahũrirwo mbica ciĩkuo ciĩ social media. Okay. Yes. Ona ungirora in the aspect of uria tuikaraga ri sai ko narorire mbica iria cirari haria ri ni ungironire principles maraikaraga hau na ithuĩ twaikara haha thutha a youth. Yes, koguo nĩ kuga atiriri tutirari ate youth mwemwe no ria wanja nao principles me thiini magika micemanio yao in as much as trenda kuga ati the young people can be in the front line. We are in the front line tondu ni ithuĩ turatongoria youth league tondu youth league ndĩgĩtongorio nĩ mũndũ ũkĩrĩtie mĩaka 35. Yes. Koguo gwekwo mũcemanio wa principles na marenda aspect ya youth league, their youth league chairs o kiama wa Mathakaro agoka wa DAPK agoka wa Rigathi agoka magaikara thi tugacira. Tondũ kiama kia Munyoro raheo gĩtĩkĩrĩku. Niĩ ndikwenda kuga tondũ twetereire mũnene na kiama gĩa make official announcement mweri 15. Okay. Iji nĩ roigua kĩũria kĩhũthũ mũno nĩ twerwo the principles na ngwĩciria ona ũngĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ principles are of the same age bracket. Age bracket ona ndona ta hi mũndũ ũngĩkorwo ena kĩndũ 60 wanga mũndũ ũmwe haha maybe is between there are two Kalonzo Mathakaro no ndauga 60 and below. 60 and below. Yes, by then agamodo mwe. No agoma hitanya kera kana. So gorage kwa teno do demographics. No atuonire be ujire. No igua gaceri ndarathera biyo bitikiria kaheo. Yet nyarauga ati nimekwa makiruguria. Ugukarega kuyoria terere. So of both fronts cia siasa ri kana formations ri. Ni kunania mundu mwethiri eha irora haha ungirora ri ni ugucitara no gucitara na andu ukua kiama Martha Wangari wa Karua kiama ni Matiang'i kana Uhuru kiama ni Kalonzo kiama ni Rigathi wa Gachagua kiama ni Eugene Wamalwa kiama ni JB mundu mwithiri tono tukurora nginya demographics hari maundu maya ri ne kunyita itemi kana akugiriria o uria aturaga augagiriria muthitire ritu kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ arehe observation ndĩrabusafire ira na ndarora mbica ĩyo he mbica yaumĩte like a week ago ona gaposti gakwa nĩ ndandĩkire ngĩũria voice ya mũndũ mwĩthĩ ĩha hau na nĩ ndĩreciragia ira nĩ nguona change na rĩngĩ hihi mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkũheo platform tondũ kũringana na mũrengo ũcio ũrarehe ũgarũrũku thĩinĩ wa Kenya na andũ ethĩ nĩo mara expect nĩo mekũrehe change come 2027 tondũ nĩo mena wave ya revolution but it's unfortunate muthuri gwĩtwo Ndiritu rĩrĩa nguona mũirĩtu mũthomu ta Gaceri mbeũ njĩthĩ mũndũ ina future magĩtĩkĩra o matikinyanĩire maikare second row no nĩ marerwo oyai kura mũgaikĩria arĩa me first row nigetha turehe mogarũrũku ma andu a second row. By the way Masere sorry nĩ gũtinia hanini Mase nĩ andorera ajira mundu otari kinyetie miaka 60 no nyakera nĩ Mase tini ndio kuna andũ mangiuga ati no ihore nĩ Mase ajira ndũĩ nĩ tutonyaga ndũĩ makire hai matia marĩ thĩinĩ wa miaka ya wĩkĩrĩho ndũĩ miaka nĩ kĩndũ public so ngeyũria atiriri no agĩkorwo nĩ tũnyoteire ũgarũrũku rĩ ni ugaruruku wa maritwa kana ni ugaruruku wa leadership tondu young people ni makoretwo makiuga atiriri ni turabatara andu mara advocate issue citu andu magereire maruo maria turagerera
andũ moĩ atĩ thikũ ici maũndũ nĩ digital ti ũrĩa mekagwo mbere. No ndarora face ĩno rĩ ndĩrakora o andũ arĩa makoretwo system ya hau mbere no meho gũtirĩ ona ũmwe tondũ ona Nyakĩro ngĩratiga no mĩaka rĩ no breed ya system ya mbere. Kwa akũrĩtio no andũ aya kuma software na hardware are the same. Exactly. No fiu ni murata baitheti gwitũ nĩ murata wakwa. Ubutete thiki Nyakera yo nĩ mĩario ya engine twacha bari tukarege kugurira cai tuthiĩ thotana atĩ ndũ arĩ PS wa thirikari ya Uhuru na ararĩ chairman wa Parastato igĩrĩ thukuru ya thirikari-inĩ ya mũndũ gwĩtwo William Samoei Ruto. Ambĩrĩirie na nyamũ ĩno ya ndawa Kemsa asafu miaka 2 rĩu ningĩ aroka 2 months or 3 months KICC. Ũguo rĩ miaka nĩ mĩnini no breed kana utongoria wake akũrĩirio nĩ utongoria ũcio. No ngarora atongoria ta Gacĩri na mũthuri ũyũ nĩ andũ anini na ndarora Gacĩri nĩ gagate atĩ nĩ mũtongoria which is true nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. No gwakinya nĩ harĩa rĩu kũrehe issues ciao metha-inĩ rĩ makerwo ikarai haha thutha ithuĩ tuikare mbere. Marakĩrwo mũkũrũ gaya ũnyaria mũgaya. Now the question nĩ atĩrĩrĩ akũrũ makoretwo makĩgaya na niho mbeũ njĩthĩ yumĩrĩte kauga atĩrĩrĩ nĩ matũgaire ihinda inene tukona nduma. Kiuria ndĩreuria nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩa Gacĩri andithara ingĩ mũthĩ kũhũthĩra tukiugo Gacĩri ti atĩ specifically as an individual akĩrepresent mbeũ njĩthĩ. Ũguo ndahũthĩra Gacĩri ndakaigua ta ndĩmũtonyire mũno. Niki gũtũma Gacĩri andithara ikĩmone tutiganĩte atĩ kiuria gĩothe wa mwĩrĩ igatĩrĩrĩ twetereire mũnene auge. Mbeũ njĩthĩ ĩkauga rĩ mbeũ njĩthĩ nĩyo ĩrarĩkia thukuru ĩkaga mawĩra. Mbeũ njĩthĩ nĩyo yaimĩrire last year nĩ ũndũ wa finance bill. Mbeũ njĩthĩ nĩyo ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ithuĩ Gacĩri arorete kũgĩa mũciĩ anditharaiki nĩyo maiga ũhoro wa Shana K. Ona no kone yarĩ nĩ agũtheria no ndauga rĩthima public library no corona na mũciĩ nĩ akinyĩte mĩaka kũgĩa mũciĩ na gĩthomo nakĩo. Ngeuria atĩrĩrĩ niki mbeũ njĩthĩ yagĩte atĩ turorete gũthiĩ kuga turenda ũgarũrũku wa mbeũ njĩthĩ no mbeũ njĩthĩ ĩraiga tutikinyĩte gũikara first row reke tuikare second row tutongorio nĩ ababa. In other words rauga atĩrĩrĩ ona arĩa makoretwo meho rĩ ti mahĩtia makoretwo magĩka. Kĩrĩa tũrenda no rĩrĩ no gũcenjia marĩtwa tondũ niĩ ndarora mũthiũ mau wa gweta mũthuri ũgwĩtwo Nderitu ndĩrageria kũ associate mũndũ wothe hau na change the real change tondũ acio othe ũngĩmorora rĩ it is either marĩ mũrengo wa Kenya Kwanza government kana mararĩ mũrengo-inĩ wa Azimio na acio othe rĩ nĩ marehokeire andũ arĩa marĩ Azimio rĩ nĩ marehokeire mũthuri ũgwĩtwo mũtongoria ũgwĩtwo Raila Odinga kuwa kĩoneki gitũ tũthondeke thirikari. No tha ici tondũ matirĩ metha-inĩ rĩ nĩ manjia kuona Raila ndakinyĩtie gũkua kĩoneki nĩyo mabatie gũkua. Ngĩũria atĩrĩrĩ nĩ harĩa mũndũ akinyaga kuga atĩrĩrĩ we nĩ ũrarĩa reke ihinda ritũ na rĩũke tũrĩe kana nĩ ũma nĩ atĩ tũrenda Akenya kana tũrenda mathĩna marĩa Akenya maratũngana namo maadreswo holistically nĩ ũndũ tondũ kwĩragwo wanakanyuĩra ũtakanyuĩra kerita na kĩratũ mwĩkĩri wakĩo niwe ũĩ harĩa kĩramũhinya. Kiuria nĩ atĩrĩ mathĩna marĩa maragerwo nĩ mbeũ njĩthĩ rĩ especially no digital era rĩ mũthuri ũgwĩtwo mheshimiwa twendete mũno wĩtagwo Kalonzo ũrĩa wambirie gũtuĩka minister 1985 40 years ago. Gacĩri atarĩ amenyeka akauma kũ. Gacĩri okire 15 years later amuthoma GHCR we no athomire GHCR fiu ni onira kĩria kwa GHCR njikite subject mũgwanja. So ngauria atĩrĩrĩ mĩaka mũndũ wa 1985 rĩ kuma etia gũciarwo thirikari-inĩ harĩa top leadership-inĩ rĩ na Gacĩri na Raithera ikĩmarĩrĩtwo na mathĩna kinya gwa kinya mbeũ njĩthĩ kaumĩra barabara ĩ gwatuĩka atĩa ũcio niwe ũmwe warĩa mangĩkua kĩoneki kĩa ũgarũrũku wa mbeũ njĩthĩ. Taboroga mena ningĩ ndena mũthuri ngũciria Kimani Wanjiko karibu sana. Asante. Thiatũ thank you mũno thank you mũno eroreri a Inooro TV kwa marĩtwa nĩ Kimani wa Wanjiko former MCA thĩinĩ wa county ya Kiambu ward ĩgwĩtwo Kino na rĩu
ni aspirant wa gitikia MP Kikuyu constituency na ndiretekia ni ihinda ria mbeu njithi na nikio ndeyumiritie nona hau nginyite ndietereire gukerwo ati riu ni ihinda ria mbeu njithi ndathurirwo MCA ndi na miaka tuge around 33 34 there yes kogo that is still in the age bracket yeah the youth ukithurwo ari under 35 I was under 35 uri under 45 they under 45 amwarithio ni wangoi wa ngereche mumoi mesimu atoitheka muno aigate ni akeneta muno nekera muno ni kiuria kiu turakoria Kimani ngodaga kuyuria atiriri yes tota ciana iria twina cio miciiri icio irare barari ne igana marari interested na conversation ire rathia na mbere ira kana ona iria kwetwo ri mwana wa thirikari Jengari akigua Jengari tukoragwo nake haha ari Jenga agigua tono ndi mufurafuriki ajiraga kama passenger waigua mwera ino na ni ureke ngikioe mithoko yakwa yothe no kinyoni haria ngwika ate tondu ngirendete kuongerera radio ni njukire na guku ndakora ndikwira mbia ndwire ngari yake kakama passenger so withiri ni ukumenya kuingira ciama-ini cia andu ni kakama passenger ati ndure no ndu munene otigana inyue mwithugundire maundu mamwigi inyue ene na aspirations cianyu thank you muno na no jitikani nawe up to 50% na 50% juge asa ndukagena ino na university tondu ariri gutire hende mundu agikunuka uguo tutaikuno within a day no kinye haria no heka rugendo ngithie na kaingi tuthomaga kuri aria mathiete gavere gaitu tukathi tugithomaga na ithuĩ tutuike better tukorwo turiega ona gukira acio matuthiete gavere na ungirora riu gi bururi ni hindi andu ethi kuma toguo turonire last year hindi ino ya Gen Z mokirite na mururumo munene muno na magetikira riu ati no nginya matuike involved no nginya riu marore maundu mauria bururi uratuika governed tondu ni monete onao riu ni mahinyiririo muno na magatuika interested gavere kau urakoraga andu aingi ethi makiuga o matire interested na politics na ni ukuririkana ona he hindi iyo ya mirurungano MP wa kuria gwitu Gikuyu ni oigire ati icio amwe ni ciana cia itonga na mararehwo maandamano-ini ni Uber na maima hau magathi KFC na to some extent ucio ni uhoro wa matondu riu hindi yo andu ethi moimirire othe all social status aria moimite gwi family iria little bit well off aria moimite gwi family cia thini no the makariarize undu umwe ati mena thina na bururi wina thina na nikio moimirire na makiumira na njira nene muno na thi othe ni ui ati Kenya kwina andu ethi riu mokirite na mururumo munene muno na ni maremenya na ni maramenya kiria marenda na uri ngiuga ni ati no twita andu ethi no mage ku achieve 100% yoria wothe marenda immediately no hena process na already andu ethi a Kenya ni moete ikinya inene muno makiamba makirugamia uhoro uria wari uthi na mbere ucio wa finance bill. That was a major achievement. Ona matari na kiama gia gisiasa, ona matari athure magatuika ni abunge kana ni president, already ni monanirie hinya wao. Riu ni njira imwe na koguo ni ngeciria atiriri ogwithiaga na mbere ri andu ethi ni meguthi o magithugundaga, ni meguthi o makiharagiria, no hage kuhotekeka ati this time to andu ethi marugamie a presidential candidate na igire. No, the journey is there na mugithi already ni wakurire no already ni monanetie ati nima na warora riu miena yothe ona tukirora ntuge mwena wa thirikari na mwena wa mung'ethaniro ni mararealize young people mena role nene muno na ni urona ni marageria gukimagucia miena yothe ni marenda ku associate na the Gen Z. Therefore
iyo ni movement kana ni andu matangituika a kuigina ũũ thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri ũyũ na ũrĩa governance ĩgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Koguo niĩ my point nĩ atĩ already thabarĩ nĩ yanjĩtie na he hĩndĩ gũkinyana nĩtũrĩgĩa mũndũ mwĩthĩ onake in that power harĩ igũrũ biũ. No kũhotekeke ti rita rĩrĩ, no ũrĩa andũ ethĩ maguo gwĩka na ũrĩa twaguo gwĩka nĩ rĩrĩ, kwĩta kamũcemanio na kwĩyũria nĩ hatũrona hangĩkorwo hena hope, nĩ hatũrona hangĩkorwo hena chance ona tũgĩthiaga na mbere atĩ nĩtũgũthiĩ tũkĩranaga and then rĩrĩa opportunity ĩyo ĩgũkinya tũtigatuĩka a kũ-disappoint bũrũri witũ. Ndĩrageria kũrora the average age ya Mercy ũtonya harĩa ũtuĩria hanini, average age ya president thĩinĩ wa Africa no nyende kũmenya. Kwĩna arĩa maragarũrire thirikari nĩ anake nginya mĩaka 35 na kũrĩa nake Sonko akũrũgama bũrũri wa Senegal. I think he's 44 45 president. Tukwenda kũrora average age ukieheretie muthuri ta tutulirainie tagwate M7 wambate na harongo ndio itagwo Kĩirũ. Kĩirũ nĩ moe ni Salva Kiir. Tumwetaga Kĩirũ. What is the average age? Darora ndona Gacheri 60% of Africa population average age is 19.3%. When mukwero you are thĩinĩ wa youth league na by the way tutiragweta tu ũhoro wa manyotauga ciama ciothe kana ODM kana kĩndũ maita maingĩ ithuĩ twa graduate kwehera emotions kugu ono gĩtũra tutirathi no kwenda tukũnjege kana one sawa ugra discourse to nĩ njikaraga mũno nĩ ndukanaga na mbeũ njĩthĩ arĩa maragĩthoma nĩ ũgũkora ona matirũmagĩrĩra the political satire. You know, they are not interested. Uchiria kila methagane muno ni accountability. No marĩ na conversations ciao iria irathiĩ na mbere. Kira jira utauta ta munduri ta injini na Kimani urona ari. Ndikucie kuna undu munene matigairie gwekira bũrũri onani. Ndikucie kuna undu munene ndigairie gwekira bũrũri wake. Ikuringana hihi na korwo nĩ hĩndĩ ya mau rĩ nĩ ona ngũciria nĩ hĩndĩ ingĩroimĩra tondũ ngũciria andũ mathia mau marĩ ma kĩndũ mĩaka 20 kĩndũ no tũrore andũ arĩa mathi marĩa mbere you know liberation ĩkĩambĩrĩria akorwo ĩyo nĩyo average age ya andũ arĩa marĩ kuo mũingĩ ũcio rĩ mũtingĩhota kwĩbanga mũtegwĩcukumithania na ciama cia andũ arĩa angĩ tu ũngĩrora ciama ciothe rĩ no ciama icio ciothe mĩena yothe ũngĩrora ũguo nĩ ũkũrora atĩrĩrĩ hena mũndũ ũrĩa ũrarehe kĩondo andũ acio othe me hau tondũ kwĩna kĩondo no ũngĩra mũndũ individually thiĩ wĩtie gĩtĩ wĩ wiki wakora ndũngĩhota. Ĩyo nĩyo disadvantage ya mbeũ njĩthĩ atĩ mũtingĩhota gwĩcokanĩria mũkorwo mwena tau no wagweta ũhoro wa Morara Kĩboco is it a Fred ni mũndũ njũĩ ni mũndũ we na nĩ warĩ thĩinĩ wa PNU mwena Azak na ndiũ ningĩ kana PNU nĩ rarĩ haha bethe PNU nĩ rarĩ ho. Peter Munya was not there. No nĩ aradeclare the other like a week or two ago ndarenda ũndũ wa Kasongo regime. Wĩthĩrĩ it does not matter ati kana nĩ arĩa mekuo kana manakorwo kuo kana arĩa megũka tondũ there are no new faces ya ũngĩrora atĩ itemi rĩa mũndũ mwĩthĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ o harĩa mũrĩ as passengers. Nyambe njuge atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ na njeri ingĩthondeka kĩama gĩakwa rĩ katiba ndĩnjĩtĩkĩrĩtie ngorwo na andũ a rika rĩakwa peke yake and we don't have the opportunity to be discriminatory maũndũ-inĩ ma mĩaka. Katiba itũ nĩ ĩroraga mũno na nĩkĩo wonaga watho wothe ũngĩũka kana kaũndũ gothe mũngĩthondeka kangĩkorwo na discrimination ya watho kana gender nĩ kahũragwo nĩ watho. Ngwĩre atĩrĩrĩ rĩrĩa ũkuona niĩ ndĩ ta Njeri ngĩtĩkĩra gũikara thĩ na mũndũ ta Rigathi wa Gachagua na Martha Karua na Kalonzo nyambe njuge atĩrĩrĩ tũtikoragwo tũigĩtwo ta passenger nĩ harĩa protocol ya anytime any party is seated
kwina principal, kwina SG wake, kwina youth league. Tikuga ati ndingeikara mbere rigathi ikare thutha wakwa. Let's ingira metha-inĩ ya discussions na ngwire kiama kiu Rigathi wa Gachagua aratutongoria tondu ni uramuonire agikara haria wa Munyoro rungu wa muti agika discussions na ngurubu cia kuma bururi mugima Maathai, andu akuma Isiolo, andu akuma kuria kungi guothe Gikuyu, people from all sides of this nation. Ithuo na ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũikarire nake thĩ, twaikara nake thĩ tukaria. Koguo maũndũ maria maingĩ Rigathi arakorwo akiaria 90% ni maria oete feedback from everybody else, aka filter out youth maranjĩrire ũũ, civil servants maranjĩrire ũũ, andu aria maritaire maranjĩra ũũ, aria me private sector maranjĩra ũũ. Koguo ri mundu ucio ria turuga niwe mutongoria witu ri tikuga niwe uratwira, ni kuga niwe twihokete a broadcast uria ithuĩ twamwĩra tondu tutingĩiganĩra ithuothe ayuthi andu aria middle aged and the elderly on the same platform. But ni atuheaga kanyo na ithuĩ tukarugama tukaria ihura wananyona platform-inĩ Rigathi wa Gachagua ri ngarugama ngaria ta mbeũ njĩthĩ na ngwire Rigathi wa Gachagua ti mundu ugaga ati ayuthi maigwo kuria mwisho ti imwe kana maita meri wanerorera news-inĩ haria Rigathi umokanyona ndeikarite hau kando wake kana thutha wake. Tikuga ati tukoragwo tuigitwo kundu kuraihu ati riu ithuĩ ni kurora turerorera tukoragwo hau ona rimwe twathi Nyandarua twakinya Nyandarua ni aguturia guku mathina ma andu a Nyandarua ni mariku andu a guku ri ni undu uriku wiki-inĩ ino maraigwo uramagia muno ngoro-inĩ ciao tondu we ndoi maundu ma Nyandarua no tumwirire athi kuria kungi Murang'a agakora Wambui nyuto nake nao magamutarire maundu maku. Koguo ria turuga Rigathi wa Gachagua ni mutongoria witu kana in the perspective of uria Michael Garenda guputuruga niwe mwene kiama ri turuga niwe twihokete ta ndereba witu no ndereba maguta maria aranyua mundu wothe mundu haria mundu wothe agucukithia mundu wothe akuhingurira murango ni ithuĩ turamuhe mawoni. Resources ciumako resources cia kiama ciumaga kuri ithuĩ ta members a kiama as contributors. Yes, tondu members ni mahetwo kana members are allowed to support the party. Okay. Siasa-inĩ cia US na UK ri no wonire campaign iria mundu gwitwo Obama ekire ya $1 ati o mundu othe bururi-inĩ ucio ri amutumire ciringi ĩmwe ona ithuĩ ta members ni tura support kiama gitu na resources tukona we need tondu igogona tari ira ritingihanika gutari na resources ni turabatara entertainment, turabatara ite cibango, turabatara maundu maria mangi mothe. We as the members are the supporters and the financiers of that party because negito na no nginya tugi support o toria muciari okaga muthuri okana nyama mutumia okana mboga ciana cigathi cikarogota go. You understand? Now in terms of resources, Kenyan perspective ya resources cia kiama ikoragwo iri mundu uri urehaga 10 million no ngwire uhoro uri wama ona nie ta moyuthi gukuma gwakwa ngeikirira ngari maguta ngathi location ni da fund kiama no wona tondu ni da ma fund na my presence aiko na kakari no wona nduri yuthi wa kawaida ndirauga uguo ndirauga atiriri mundu othe umire kure umire ndika ni fair arihire kana ni ngari ekirire it's a contribution to the party my presence so no ningithire kanitha gwitu kukuria thiaga JCM. Okay. No anyita no ndauga atiriri sadi ndenda guthi tuko na kanitha na JCM nereko iria ya Bishop Ben. Yes. No nyende atiriri. No kiengei. No nyende guthi kundu kungi sadio kana ndinde gwakwa nyumba no da prefer kuhe kiama resources. When we look at resources, the Kenyan perspective of resources meshiragia no besha but the time the think tanks is also resources. He mundu tangikuhe bia derito no he ciugo angikwira cithi ciguthondekere mamilioni ma bia. So when we talk of resource mobilization and who is funding the party of Rigathi Gachagua, it is we, the young people in the party and everybody else in the party. We are funding the party. Cascade hari all other parties. Tokia Rigathi oiga nginya kiama wa ngari wa Karua kari horo wa Jubilee. Ndigeria ciacia mairia ingi to ndikoretwo kuo. No to maragi ukite. Marokete gutucerera. Na riu ageni magioka ri ni matukore you know to matuge. Okay, matigioka gututuka gwitu mucii to ni wonire kwi hindi Rigathi rake athiete kwa Martha Karua riu ira yari reciprocation ni twathire kwa Martha Karua nake ni oka gwitu ni twathire kwa Kalonzo nake ira ni marokire na kwa Matiang'i twathire no nake ni arokire ku na ni chono kono muguthi na kuona tuguthi tondu kukirona mahinda. Yes.
tajiraterere ijini kuratuika transition will be 2027 na 2032 that age no nyingi miena yothe ule kuhonoka no honokire 2027 no 2032 aya marari farane magakorwo mena consciousness na kuestablish na kwimenya makiria yes that a possibility that 2032 the president will be 10 years younger than the current president. Ati thaici haha ri no kerehiragwo wonekana wake. Yes. Na ati maita maingi rika riria ri siasa-ini riria hitia 2027 mariganiro ni siasa. Ni gwite kaundu takau. Ntokaigua ni gugetekia. Is it true? Yes, ni gugetekia na ni gwenda wethekania na ciugo icio ati aikorwo thiini wa history ya Kenya he hindi mbeu njithi yanemenya in terms of leadership na in terms of advocate issues ciao ni ihinda riri tuti twakorwo na ihinda a mbeu njithi igurumukite kuma kiroto-ini ya gukuo tariri urawera gwaterere riu tikiubu ugaturwo ruthanju haria exactly kero rugithikiririe ugwakira mukaguo hau yes na to utongoria-ini kinya micini uga twina mbeu njithi marahota gukwishoni kinya aciari weko niki tene muciari angiekirio na toini baba wauga ni mami wauga ona ikomuti kumwe na njira njuru mbeu njithi ni magurumukite kumenya ihoto ciao ni ciganite kinya kuria muciari na ndi muciini gitari thukuru baba no hena ruo it is my right it is my right ndomithagia ni kwenya exactly it is my right exactly nigetha muciari ataririe nikithitira mbere na nikio uraigua ndina karuo kanini riria guona ati after kugurumuka uguo na kugia na mauigui mane ihinda ritu still twina mbeu njithi irauga ati tokinya tukorwo twi haria front line ati no tuge maundu tu representwo ni aya nie ndie mukuru muno muthui to ndirito no ni ndambirie guthurana tu ndi umwe wale maingiririe Kibaki uda meka 23 guthurano-ini thuranite tu ngathurana referendum ya ODM 2002 yari yaku ya mbere yakwa yari ya mbere ndathuranire ni ndarugamirire 1997 ndathuranire na ngirugamirira githurano na ndukire maundu-ini mothe no ndari munini ndu mase ndu ndari muciari njeri ndauga mase ndauga ciari ona ciari matiamenyete 1997 riu ngwira njeri atiriri horia maundu tukoretwo thiini wa ithurano ici tungimwira ona ikozo twakinyanira ndimwire atiriri andu aria ki thiini wa coalition iyo iroka angienda kumenyania ni haha mwecimu ari Gathigacagua ararugamire kumeta marie as principles aya angi othe maretagwo na hau mbere ni others it is either wegite-ini kana umumaga thutha kana urebunja ungiaga kwaria no andu aria moetwo serious hindi uronie muthuri uguo tu ati ndorehe kandiriri rore kandiriri kana wikie kiratu okay sasa so no ungienda kumenya ndui kaba kumera tonete maundu ma kahinda ungienda kumenya andu aria moetwo serious haria uronie mwecimu ari Gathi okira aranjia kwitira andu uko introduce umenye ria gwathio boardroom acio maingira ni gukuhingwo ukahingwo ubatie kwiyuria wi mbeu njithi atiriri haria acio maretirwo ri tondu haha ni harekerirwo mihakari no we hau ukadvocate issues ciakwa ta mbeu njithi na mathina maria ndiragerera kiria gigutuma mbeu njithi yuge tutiri na kiama no thiini wa Kenya no Muraki Baso winakio Muraki Baso ni kuria ebia nyingi muno ukira andu aria angi kana no kwihuria nake itigia kamenya it is our time muthuri murataha muto Kimani atwira ni former MCA elected MCA isn't it yes iramanisa kwi andu mamonire mwanake munini kinya aciari ake
magithie barotini na ndina matuo wari mukuru muno hindi ngwije ni wari munini muno barotini yo no magika ithabu makiona among all these people twehoka miaka 5 hari mwana kioyo bata warugamite na kema kiriko tarugamite na Jubilee na hindi Jubilee ni wetekana ni ndirito kwa na kifu kinene muno wakora kwa 2017 2017 wakoraga wadi imwe ina andu 20 mahwana tigitio no ungira to thaici ndona ari obeu njithi ni kuonania 8 years ago ari kamwana kanini no ta muthuri ungi murata wako witagwo MC wa haria Sigona mwicia masafaga nake kaingire teka mwana kanini muno iramani satia aciari ungiyumiria matire maira ciana ciao urenda kumonia ati ni witikitie na no hokero utongoria uke na sober mind no rugitumi giki gya gukorwa ati aciari matwitikia ithui bado tutie tureitikia ati kinyanie thiini wa kiama kiria ndirehoka gukorwo ndina kio future digitamuka uhoro wakio afafari amagikuite matari marauga uria mekwenda iramani satiriri thiini wa coalition niyo kana agikono mafomu thirikari ri ndiri na uhuru itamuritie mukwenda atia kiuria giakwa ni riri muthuri gwitwa Rigathi wa Gachagua as a principal ciana ciake ne nguru gukira mundu gwitwa Gaceri that one I'm very sure tonde Kimoi muthuri gwitwa Kalonzo Musyoka ri ciana ciake ne nguru 70 years now ena mwana umwe bunge ya bunge mundu tu mathakaru no ari karia mami no 1957 70 years ena 70 mundu gwitwa Maathai ri ena 59 I think 60 something ugu Maathai uriko Maathai cio onagamire tago chairman wa Jubilee Joseph Maathai okay waro athuria cio ri nie tade muke nie de transition ine ya riri kuma youthful guthie ndio na maisha makiambagiria forte ugu ni ngoretwo jamite nabirire guchama ukuru no korete miaka 3 ni ndatirika na uyuthi ndarikia ndogoretwo miaka igana ugu ndina experience nene muno ya yuthi na ni hindi nyanjitie kurwa moritu mando ethi no ndina kieha kuona ati twina yuthi mathomete mena maono maneo microphone no gwakinya front line ri marenda oturi cycle andu aria marauga nioru darwa system ino chejire tukuru tukiuga leaders moka marehaga their cronies mundu gwitwa Ndiritu na iyo niyo issue mwekoretwo ikirehe muno youth makeuria atiriri ithuĩ tutari family cina ritwa ri tukaumirira ku no ndarwa muthuri ta Kalonzo for example ngegura atiriri muthuri ta Kalonzo hindi ria aheirwo chance ya gutwara mundu umwe ER ri atwarire murio thini wa ikamba igima county ira twiturite mumite thutha onire utongoria ndungiuma nyumba yakwa no ndwarie mwana wakwa kiria gigutuma jeri kawari katore mwene UDM na ketwarire exactly so in other words we are ndio ndigatire ni kuri saiko turari saiko o andu aria maturite ni ndireba turase no do tikuri saiko kora twikate these are personal entities exactly totaru gutongoria hadithi ri ndio no ndeke research ni mas track tuthiite wega muno gite kia youth kia ODM nomination ri kia heirwo Oburu the Oburu Senate nego ne ugo muthe na